Israeli kwenye ovalilia maodo na meri maria mariho wakikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremi gwai kana moikare ikorai matu kana moike gutire wana mweru kite okai maiguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, twasema twasema ewe Mungu wangu, twasema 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 ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu, twasema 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 ewe Mungu wangu, twasema
Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. oh, wewe ni Alfa na Omega, oh, wewe ni Alfa na Omega, oh, wewe ni Alfa na Omega, oh, wewe Mungu wangu, oh, twasema twasema oh, twasema ewe Mungu wangu, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, ewe Mungu wangu. oh, twasema oh, twasema twasema ewe Mungu wangu, twasema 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 ewe Mungu wangu, twasema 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 hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, hakuna oh, Mungu kama wewe, pokea sifa zetu Bwana, oh, sifa zetu pokea, oh, sifa zetu Bwana pokea, oh, sifa zetu oh, Bwana pokea maombi yetu Bwana, pokea maombi yetu Bwana, siku ya leo pokea maombi yetu Bwana, pokea oh, maombi yetu Bwana, pokea kilio chetu Bwana, pokea siku ya leo tuwezi nena kwa mwingine, pokea Bwana biliomba mioyo yetu Bwana, wewe ambaye Bwana huwezi shindwa, Mungu wa Israeli, wewe ambaye umejaa mamlaka, nguvu na uweza wote Bwana, asubuhi ya siku ya leo Bwana tunakuinua Mungu wa Israeli, tunakuinulia madhabahu yako Jehova Njile, maana tuna Mungu mwingine ila wewe mfalme, wewe ndiye kiongozi wetu Mungu wa Israeli, tunakuinua mfalme wa Israeli, tunakuepusha na maneno majina mengine, wengine walikuja Bwana na wakaisha, tulikuwa na majina makubwa Bwana, yote yaliisha mfalme wa Israeli Bwana, jina lako Bwana limeinuliwa, jina lako limeinuliwa mfalme, mataifa yamekujua jinsi
jinsi ulivyo mwaminifu, mataifa yamekujua. Jinsi ulivyo mkuu, mataifa yamekujua. Bwana, wewe ni simba wa kabila ya Yuda. Umetenda makuu, umetenda mazuri. Mioyo yetu iko na shauku Bwana, tunataka Bwana kupatana na wewe asubuhi ya siku ya leo. Tunataka Bwana kupatana na wewe asubuhi ya siku ya leo. Tunataka Bwana kukuona, Mungu wa Israeli. Tunaacha mengine nyuma Bwana, tunaacha mengine nyuma Mungu, tunaacha mengine nyuma Jehova, ili Bwana tukaenende Bwana pamoja na wewe Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Liheshimiwe jina lako, litukuzwe sana. Wewe umekuwa mwaminifu, Mungu wa Israeli. Wewe umekuwa Mungu wetu Jehova Njile. Neno lako limekuwa mwangaza wa miguu yetu Bwana. Tumekuona ukitutendea, tumekuona ukitutendea, tumekuona ukitutendea, katika jina la Yesu Kristo. Wewe kaimode pori ya mwega mudhamaki monene, turagotea gaturomeka odhigu. Wewe hinya wito mudhamaki monene, tokelie nako mudhamaki oreda, ugete na tokeiga mudhamaki oreda, itadashito kwa goma mwadhani. You are so able my Father, unaweza kutupitia mahala pale, katika jina la Yesu Kristo. Tunaliheshimu jina lako, Mfalme wa Israeli. Hatuna Mungu mwingine, Mungu wa Israeli. Tunakutolea sadaka za mioyo yetu, tunakutolea sadaka za miili yetu, tunakutolea sadaka Bwana za miili yetu na midomo yetu. Mungu, ukaweze Bwana kutusikiliza dua ya watu wako Bwana, vilio ya watu wako Mungu. Watu wako wamekugonjea, watu wako wanakuhitajia, katika jina la Yesu Kristo. Tuko na kiu yako Mfalme, tunataka kupatana na wewe, katika jina la Yesu Kristo. Tumesimama mahala pale kwa muda mrefu, Mungu wa Israeli, lakini wewe uko na uwezo wa kututoa mahala pale, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuwa nasi Mfalme wa Israeli. Tunaliheshimu jina lako Mfalme, tunalitukuza sana Mfalme. Wewe ni kiongozi wetu Jehova Njile. Wewe umejaa mamlaka, nguvu na uweza wote Bwana. Tunakupatia sifa na adhima Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Umbali wote ule Bwana, ni mkono wako umetuleta Jehova. Kama sio wewe Mfalme wa Israeli, tungekuwa tumemalizika Jehova, lakini wewe Bwana umetushikilia na mkono wako wa kuume, umetuleta hadi umbali wote ule. Jina lako liabudiwe, jina lako litukuzwe, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu mwingine kando na wewe. Jina lako limetukuzwa, Mungu wa rehema. Wewe ulijua hii, Mungu wa Israeli, siku tutakuwa tumesimama katika madhabahu yako Mfalme. Wengi walitaka kuona mchana wa siku ya leo, ila Bwana hawajafika Mfalme. Sisi Bwana umetukirimia, umetufanya masalio katika jina la Yesu Kristo. Umetufanya masalio katika generation yetu, Mungu wa Israeli, ili tukaweze kusimama katika pengo, Mfalme wa Israeli, katika mwanya, Mfalme wa rehema, ili tukalilie kanisa, ili tukalilie nchi, ili tukalilie jamii, ili tukalilie watoto wetu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Tumesimama Bwana katika pengo Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Wewe uwezaye Bwana kuchunguza mioyo ya wanadamu, chunguza mioyo yetu Mfalme, tutendee Mfalme wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo. Hatuwezi Bwana bila ukuu wako Jehova, hatuwezi Bwana bila ukuu wako Jehova. Tunakungojea katika jina la Yesu Kristo. Wewe tahota mudhamaki oreba, wekaga maono na hoti wako mudhamakika. Tunajiachilia mikononi mwako Roho Mtakatifu. Have your way, King of glory. Have your way, King of glory. Wewe uwezaye Bwana kutenda, tenda Mungu wa Israeli.
Umetenda Bwana na utaendelea kutenda hata wakati Bwana twakungojea kwa njia kuu, mfalme wa Israeli. Jina lako liabudiwe, litukuzwe. Wewe umekuwa mwaminifu kwetu, usituachilie asubuhi ya siku ya leo. Tuko na kiu yako mfalme, tungefanya mengi Bwana, ila Bwana tumekuja tukutane na wewe. Tungefanya mengi Bwana, ila Bwana tumekuja tukutane na uso wako. Usitake Bwana tutoke hapa mara bure, mfalme wa Israeli. Tukitoka hapa tutoke na baraka zako mfalme, tutoke na neema yako Jehova Nchile, tutoke hapa na ukuu wako mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Tunakungojea mfalme, tunakungojea Mungu wa Israeli. Roho Mtakatifu, Mungu wa Israeli, tutawale mfalme, tutawale Jehova. Wewe ni Mungu suambari, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu shakarabasenda pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu pasua mawimbi, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu oh shakarabasenda na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo Wanadamu hawezi kufanya. unatoa faraja ambayo Wanadamu hawezi kutoa. haufananishwi, Haufananishwi haufananishwi na kitu kingine. haufananishwi
nawa kokendo erera doshia koro yako eshingia otira tigawanja gelio kanjera gatere Igonyone Igoro Yamaoto Modawe Enkai Ekagamba Gegandia Eyore Taina Nanekya Kara Yako Eyore Mondo waoni riengoro yako nao nicheka kotire ketokega ike haya shage tondo emo eane wainasia Jehovah Jireh wane wone kagamuno makioreda Horogo sonorote yamuno makioreda
matuko-inĩ marĩa tũgũtũũra Jehova, reke tũtikana kirio mũthamaki, kuga we mwega mũthamaki mũnene. Ũrogocwo na ũtĩ ũgatũrũme kega, we nĩwe hinya witũ mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tũrakwambararia tũgagũtĩĩa Ngai, we nĩwe hinya witũ mũthamaki ũrĩ tha. We give you the glory and honor, my Father. This sanctuary, my Father, we want to appreciate you, Jehovah Jireh. We want to celebrate you, King of glory. You have been so good unto us, my Father. We have seen you in such a great way, O God. We have seen you in such a great manner, my Father. In the mighty name of the Lord Jesus, umekuwa pamoja nasi Bwana. Tumeona ukitendea watu wetu, tumeona ukitendea watu wetu Bwana, ambao Bwana uko na warafiki nao. Hata sisi Mungu wa Israeli tunataka kujiungamanisha na wewe, tunataka kujiungamanisha na wewe, tutikwenda goikara tutare nawe. Wewe we mũthamaki mũnene, wewe we riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani. Ũrotũgĩra mũthamaki mũnene, tunaliinua jina lako mfalme wa Israeli, tunalitukuza ewe mfalme mkuu, wewe ambao umejaa mamlaka, nguvu na uwezo wote Bwana. Tusikilize Mungu dua na maombi yetu, mfalme wa Israeli. Tunakungojea mfalme, tena makuu, mfalme wa Israeli. Kama vile uliongea na kinywa cha Habakuku, ukasema Bwana, ulitenda Bwana kale, hata wakati huu Mungu wa Israeli unatenda. Ulisema kanisa la sasa litakuwa na nguvu kuliko kanisa la kale. Tunakungojea Bwana, maana ulinena, mfalme wa Israeli. Ulinena Bwana, kanisa hili litakuwa na nguvu. Bwana, tunafifia mfalme, Bwana tunafifia Bwana, tuongeze nguvu mara tena katika jina la Yesu Kristo. Funga jeraha zetu Mungu wa Israeli ambazo Bwana tumekuwa nazo awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩtuoka mbere yaku kĩroko kĩa ũmũthĩ, tũgĩcokia ngatho, tũgĩkwambararia ona tũgĩkũnene. Nĩtuonete wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega, Ngai ũtũraga, Ngai ũtũmenyereire, Ngai ũtũgitĩire. Twĩkĩgongona-inĩ gĩaku kĩroko tũgĩcokia ona tũgĩtia rĩĩtwa rĩaku ithe na gũtwĩka wega, mbere na gũtũrathima. Twetie roho waku gũthamaka thĩinĩ wa kĩgongona airathimo mũthamaki wĩriri, nĩo twaria thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Ũngĩtũtheria tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mũthamaki, nĩtũgũcokia ngatho na tũtie rĩĩtwa rĩaku itheru Ngai. Nĩ mũthenya wa Thabatũ mũthamaki wonire nĩ kwagĩrĩire tũkaũtĩaga ona ningĩ tũkawamũraga. Nĩkĩo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki tũgĩcokia ngatho, tũkiuga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Ngai nĩ gũtũmenyerera, nĩ wega nĩ kũmenyerera andũ aku mũthamaki wĩriri, nĩ wega nĩ ũndũ wa kũmenyera kĩgongona gĩaku Baba. Twagũcokeria ngatho, twagũtĩa, twakũnenehia, twakwambararia ona twatia rĩĩtwa rĩaku itheru Ngai. Ke mũthamaki ũtwarane na ithuĩ kĩroko gĩkĩ kĩega, ona tũgĩkinya gĩtagatĩ kĩrĩkĩro nĩ tũgũcokeria ngatho. Nĩ twagĩgũtĩa nĩ tondũ wa ũtugi waku Nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa gũtũikaria. Twagũtĩa mũno nĩ tondũ wa gwakũ gwaku kwa ũthingu, nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera ona gũtũgitĩra. Nĩ twagũcokeria ngatho, twagũtĩa mũthamaki Ngai. Ũka ũtwarane hamwe na ithuĩ mũthamaki, tũtarĩ nawe tũtingĩhota Baba. Nĩkĩo tũrakũnyita ũgeni kĩroko kĩa ũmũthĩ, ũke ũthamaki na ũke wĩonanie Baba. Agũcokeria ngatho, tũgagũtĩa ona kũrĩa ũtũrutĩte na kũrĩa ũtũrĩtie mũthamaki. Nĩ tũrona nĩ guoko gwaku kwa ũrĩo kwa ũthingu gũtũmenyereire. Gĩthiĩ na mbere na gwĩka kĩgongona gĩaku wega Baba. Theria gĩthima gĩkĩ mũthamaki, nĩ tondũ nĩ tũnyuagwo nĩ aingĩ mũthamaki. Andũ moka marĩ arwaru, manyua maĩ ma gĩthima gĩkĩ nĩ mahonaga. Mangĩũka mateng'eretio nĩ thũ mũthamaki, itĩrĩra hĩa cia kĩgongona nĩ matuĩkaga kũgĩa na thayũ. Ũndũ ũcio nĩkĩo tũrakũmenyererwo gwa kĩgongona, ũkĩgitĩre na ũkĩmenyerere Baba. Nĩ twagũcokeria ngatho wĩ mũthenya wa athuri, wonire nĩ kwagĩrĩire tũkarũgamaga ihinda ta rĩrĩ Baba, gũtũrathima na gũtuonekanĩra mũno makĩria. Na tondũ mathĩna nĩ maingĩ makoraga athuri Baba, gitĩra a kĩgongona gĩkĩ ona bũrũri ũyũ mũthamaki, arĩa maratuona na arĩa maratũthikĩrĩria mũthamaki wĩriri. Woya ithenya rĩaku, maũndũ mothe nĩ kwagĩrĩra magagĩrĩra. Woya ithenya rĩaku, kũrĩa gũtarĩ na njĩra nĩ njĩra kũgĩa.
woya ithenya rĩaku kũrĩa kwĩna nduma nĩ ũtheri ũgĩaga. Nĩ twagũcokeria ngatho, twagũtĩa, tũgĩtĩkia wĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki wĩ riri. Twagũtĩa na twakũgoca Ngai, tũgĩtĩkia nĩ ũgũtwarana na ithuĩ tũkĩambĩrĩria Baba, na weka ũguo mũthamaki ngumo na ũgooci-inĩ ciaku, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũ Jesu twana twacokia ngatho. Watiai matawa manyu tondũ nduma nĩgũka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩmagwatio na inyuĩ. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani akuwe gũka, matawa nĩmagwatio na inyuĩ. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani akuwe gũka, matawa nĩmagwatio. Andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka na inyuĩ. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani akuwe gũka, matawa nĩmagwatio. Gĩkona wĩtĩkio nĩcio ciagũtharia thũ citũ, twathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja na inyuĩ. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani akuwe gũka, matawa nĩmagwatio. Andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka na inyuĩ. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani akuwe gũka, matawa nĩmagwatio. Gĩkona wĩtĩkio nĩcio ciagũtharia thũ citũ, nĩtwathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja na inyuĩ. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani akuwe gũka, matawa nĩmagwatio. Andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka na inyuĩ. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani akuwe gũka, matawa nĩmagwatio na inyuĩ. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani akuwe gũka, matawa nĩmagwatio. Gĩkona wĩtĩkio nĩcio ciagũtharia
mũrĩ na wendo mũnene mwathani akuĩgũka matawa nĩ magwatio na inyuĩ gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Ngai gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene nĩ tondũ wa mogwati marĩa me mbere itũ tũthiĩ tũkĩra Ngai nĩ wega nĩ kũgwatia matawa nĩ twagũcokeria ngatho tũthiĩ mbere ya Ngai andũ a Ngai tũgwatĩtie matawa maitũ tũrĩ na wendo mũnene thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa me mbere itũ ona mogwati marĩa me mbere itũ no tondũ Ngai agwatia matawa thĩinĩ wa ngoro citũ tũkenete nĩ agũtuĩka wa gũtũrathima kĩrĩa tũkũmũkania nĩ agũtuĩka wa kũigua kĩrĩa tũkũmũhoya nĩ agũtuĩka wa gũtũhe twaigĩrĩria Saitani na mawĩra make mage kĩene nĩ tũgũcokeria ngatho na tũmũtĩe na tũtĩe rĩtwa rĩake itheru nĩ ihinda rĩega rĩa gũthiĩ mbere ya Ngai tũkĩra Mwathani gwatia matawa ma ngoro citũ tũrĩ na wendo mũnene thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ tondũ ona tũngĩhoya tũtarĩ na wendo maũndũ no mage gwĩkĩka no tũrĩ na wendo mũnene mũno makĩria Ngai nĩ agũtuĩka wa kũhingũra igũrũ rĩa gatatũ tũthiĩ mbere ya Ngai andũ a Ngai nĩ tondũ ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ nĩ tondũ Ngai nĩ amenyereire kĩgongona gĩake nĩ agitĩire kĩgongona gĩake ona Saitani agera mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho ndarĩ na kamweke na ndarĩ na bathi ũndũ ũcio tũngĩgwatia matawa twĩ na wendo mũnene makĩria Ngai twagwĩta nĩ ũgũtuĩka wa kũigua Ngai wakwa na Mwathani wakwa nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa mũthamaki nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtira gĩthithi ũkenete mũthamaki rĩrĩa rĩothe twanagwĩta twanakuona gĩthiĩ na mbere na gũtwĩka wega twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus njatha-inĩ mũthamaki wĩ riri nĩ twetie Roho Mũtheru wa Ngai athamake thamaka mũthamaki thamaka nĩ kĩroko kĩega twĩtĩkĩtie wathamakĩra ngoro citũ maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma kwagĩrĩra twagũtĩĩa twakwambararia tũrĩ athuri ona tũrĩ atumia anake na airĩtu tũgaturia ndu cia mwĩrĩ na cia ngoro mũthamaki wĩ riri tũkĩhoya gwĩtĩkĩrĩka harũwe Ngai wagwatia matawa maitũ mũthamaki baba twagũthaitha nĩ ũgũtuĩka wa gũthaithĩka nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tũragũtĩĩa mũthamaki tuona kũrĩ o tũrutĩte na kũrĩ o tũkinyĩtie o mũndũ arĩ na gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega ona kũheo kĩheo kĩa muoyo ona gũtuo na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo kwĩra Ngai nĩ wega nĩ kũrĩ aingĩ maragũra rĩera goro no we Ngai nĩ akwĩhokeire rĩera tũhũ ndũthiĩ mbere ya Ngai mũndũ wa Ngai ũmwĩre nĩ wega ona kũmenyera bamĩrĩ yaku mogwati nĩ maingĩ marĩa marakora arĩa mehokete Ngai no we Ngai nĩ akũhithĩte na agakũmenyerera ndikuona gĩtũmi gĩa gũkira thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ndikuona gĩtũmi gĩa kuga kwĩra Ngai nĩ wega Mwathani nĩ wega Mwathani harĩ ũkinyĩtie andũ aku Ngai nĩ harĩ ũgitĩirie andũ aku nĩ harĩ ũmenyereirie andũ aku nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tũragũtĩĩa mũthamaki rĩrĩa rĩothe wanatũrora mũthamaki twanakuona rĩrĩa rĩothe twanagwĩta mũthamaki twanakuona ũndũ ũcio nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tũragũtĩĩa nĩ tũrakũnenehia thamaka ngoro-inĩ citũ thamaka kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai mũthamaki wĩririo tũnyitithanĩtie twĩ hamwe na nĩgetha tugĩrĩrie ngoma na mawĩra make mage kĩene ũguo nĩguo twĩkĩte twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku o mũndũ mũthamaki wĩriri ena gĩtũmi gĩa kuga wĩ mwega ena gĩtũmi gĩa kuga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega we mũrori wa Isiraeli we mũthamaki nĩwe twautambararĩtie na igũrũ tũkiuga wĩ mwega na wĩ mũtugi thamaka mũthamaki thamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ thamaka mũthamaki na weka ũguo baba ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai nĩ twagũtĩĩa mũthamaki
kanilo niwe gai dohana mudu dugigana nigewe imwe hokeku neo higaya ire kanilo niwe gai dohana mudu dugigana nyo akedona ke nigewe fafa imwe hokeku neo higaya ire kanilo nitabo jiwe gai mutana Jehova nisi unene waita Jehova Shalom Jehova Shammah Jehova Rohi wewe gai niwe gai dohana mutu dugigananio nigewe baba wimwe hokeku neo higaya ire kaniro niwe gai dohana mudu dugigananio nakedonake nigewe baba wimwe hokeku neo higaya ire kaniro mawiko maku ne magegetie gotire modo ugikatawe kanagererie dagikinyira maria wikaga wewe gai mawiko maku ne magegetie gotire modo ugikatawe kanagererie dagikinyira maria wikaga wewe gai weniwe gai dohana mudu dugigananio nakedonake nigewe baba wimwe hokeku neo higaya ire kaniro. Amen, amen, amen. Rekei tucokie ngatho nĩ tondũ wa Ngai. Ngai wakwa na Mwathani wakwa nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩa, nĩ twakũnenehia mũno makĩria nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku Ngai. Nĩ twakuona na gĩkĩro kĩariĩ mũthamaki wĩriri, nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku Ngai. Twahoya gũtũra gũkũ gwaku Ngai nĩ tondũ wega waku nĩ ũtwagĩrĩire. Gũkũ gwaku ũthuri waku nĩ ũtwagĩrĩire, ũtumia waku nĩ ũtwagĩrĩire, wanake waku nĩ ũtwagĩrĩire, ona ũirĩtu waku nĩ ũtwagĩrĩire, wana waku nĩ ũtwagĩrĩire. Ũndũ ũcio nĩkĩo tũraiga gũkũ gwaku tũtikaima. Ithiĩ na mbere na gũtũrathima, ithiĩ na mbere na gũtwĩka wega.
undu mwe tungikuria muthamaki guikurukia gicungi kiaku kia roho mutheru wa Ngai kiria wonete gitiagirire thiini wa nyumba yaku haria wonete hagikorwo hena gathina kana gatithio muthamaki na tondu nui gutungumania na nui gutira wega baba uka muthamaki wiki uguo baba na thigetha utungata waku utie na mbere roho mutheru wa Ngai niwe twitikiritie thiini wa kigongona giki arute wira o uria ukwenda muthamaki wiriri ni twagucokeria ngatho twagutia na twakwambararia ni tondu nduri wahitha andu aku ndundu ni wega muthamaki ni aria umagira na iroto ni wega Ngai ni aria umagira na cioneki twagucokeria ngatho twagutia na twakunenehia ni tondu nio maitho ma kigongona giki giaku Ngai wako na mwathani wako ni twagutia ni tondu wotugi waku no neno waku baba uthingu no theru no horo wa ma no ruireire muthamaki baba giki ni kia Ngai uyo nikio gitangitukanio ni kindu kana mundu ni twagucokeria ngatho mundu wothe angikaingira ari na agenda yake muthamaki kugarura kana kunina kana kuthukia muthamaki baba Ngai wako na mwathani wako ni tondu ugaga ni ugaruraga ni kaba ugituika wa kumugarura ni tondu kigongona ni mwaki giki ni mwaki muthamaki wiriri Ngai wako na mwathani wako tuteithie gutia maguta maya Mark Bishop John Githire muthamaki wiriri twamwetiria thayo twamwetiria hinya muthamaki ihinda riri amena Kristo matuikire akwarahuka ihinda riri kigongona gituikire gya kwarahukirwo ni tondu wothingu no theru no horo wa ma gitira ngoro wake no mumenyere hamwe na Bishop muthamaki na weka uguo ngumo no gocine ciaku Ngai twaria thayo uria taheanagwo ni mundu na mwiri na thakame twaria gikeno gia utungata muthamaki wiriri twaria kwagirwo ni utungata uyu baba na weka uguo ngumo no gocine ciaku Ngai mwihoko na kirigirwo niwe muthamaki riria othe angigubatara muthamaki wiriri riria angithia kinya mwico muthamaki kinyaga mbere yake na weka uguo muthamaki ngumo no gocine ciaku ni twagutia twakwambararia muno makiria tugitikia wi hamwe na ithuĩ muthamaki wiriri ni ukurathima andu aku muthamaki baba aria arwaru aria mari na mathina matiganite tondu ni mokite haria hagiriire na haria hatherie na hakamurwo muthamaki ndukareke mathie na mathina maria mokire na mubaba twambararia witikio ngoro-ini ciao twambararia witikio thiini wa ngoro ciao aria matari na witikio mahe witikio aria matari na hinya ni tondu ni uheanaga hinya Ngai gitakumahe hinya na kumahe thayo twaria thayo na gikeno muthamaki baba wothe ukuingira na mugango wa muthamaki wiriri twaria kwagirwo ni utungata wa muthenya wa umuthi araika aria mari mitukia kurathima maharuruke thiini wa kigongona aria mari mitukia auhonio muthamaki gitakumaharurukia ihinda riri na ithaa riri aria irathimo muthamaki gitaguharurukia Ngai na weka uguo baba ngumo no gocine ciaku Ngai ni tukwendete ni tondu ni uturathimaga ni tukwendete ni tondu ria tuona kuhoya muthamaki wana tucerera thie na mbere na kurathima ona ni itu muthamaki Ngai wothe urutaga wira thiini wa kigongona giki baba wothe mwihokeire ithenya-ini thiini wa kigongona giki ndukanarekia gakinya handu onene hinya wake kana uhotu wake muthamaki ni aingi manenda kurugama muthamaki no ni tha ciaku itumite tukorwo twiho muthenya wa umuthi ti uria twagiriire muno makiria no ni tha ciaku itumite tukorwo twiho ni twagigutia twakwambararia tugitikia wi hamwe na ithuĩ na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu twana twacokia ngatho amen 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 karai thĩ hanini nĩgetha tũthiĩ na mbere na Ngai nĩekũmũrathima na mwĩke wega niĩ no kũnyitĩrĩra ngũnyitĩrĩire mwaro nĩ tondũ nĩ ndona arĩa marĩ na gĩthomo nĩ makinyire koguo no kũnyitĩrĩra ngũnyitĩrĩra thome kiugo kĩ haha ndagĩka nini nĩgetha nĩane mwaro na Ngai nĩekũmũrathima na mwĩke wega mwathani agocwo ndenda tuthie Isaia 3:8-18 ndirondo tuthome mihari iri kamuhari ga 10 au kamuhari ga 10 na 11 mwakinya muge amen rekei tuthome ni tondu wa Ngai ha uhoro wa mundu uria muthingu ri ugai ati ni ekugacira nigukorwo ari athingu nimakariaga maciaro ma maundu maria maneka mwathani agocwo ha uhoro wa mundu uria muthingu muge ni akagacira Ngai akumio we niwe wagĩrĩirwo kwĩta kamucemanio menye ha uhoro kana no warĩrio nĩ kiugo gĩkĩ
uthingu no theru no horo wa ma ni urakurutira wira. Mwathani agocwo. Uthingu no theru no horo wa ma wi thiini waku. Mwathani agocwo. Ni tondu agikorwo uthingu no theru no horo wa ma wi thiini waku ni uririagira maciaro ma maundu maria wikaga. Mwathani agocwo. Koguo ingimuringiriria ari na ari ithe witu tuikare na uthingu na utheru no horo wa ma na nigetha tukariagira maciaro ma wira uria mwega turutaga. Mwathani agocwo. Ni tondu riria wina uthingu na utheru ni ugiaga na muhaka na ni ugiaga na boundary. To kiria giothe ngikora gikirio to kuria guothe ungikorwo gugithio ni tondu uthingu wi thiini waku. Mwathani agocwo. Tungitikiria uthingu urute wira thiini wa ngoro citu no tuone Ngai na gikiro kieri na kiriku. Ngai akimurathime na mwike wega na tondu mathaa to maingi nigethe njite pastor atuhe kiugo ndagika nini nigetha nake wa iPhone athie na mbere. Karibu sana thiini wa kigongona mutungatiri mutikihuria mutungatiri uhi. Thank you. Karibu sana. Ngai akumio kanitha. Ainirwo Ngai. Nitukuina rwimbo na andu akwa nigetha tukaribithie kihunjio kia muthenya wa umuthi. Amen. Musa teirwo ciugo ci muoyo. Danieli mauga microphone ni ndito. Musa teirwo ciugo i muoyo kirima iguru ni Jehova. Ni Israeli methukirie na igongona ria Ngai njuru. Gocithia ritwa riaku Jehova. Andu magoca Ngai njuru. Musa niguire ruono riria ikurukire kirima anyitite mathari ikumi. Gocithia ritwa riaku Jehova. Ionierirwo ni amomore ikigongona kia Ngai. Tondu nio yaitithirie nyumba gocithia ritwa riaku Jehova. Roboamu wa Nebati rĩrĩa ombeire Isiraeli Ngai njũru mamĩhoya. Gocithia rĩtwa rĩaku Jehova. Ye hinya nĩagarũrire gũtaũka kwa Isiraeli. Israeli njarĩgĩirio nĩ anabii magana manene wĩgocithie. Gocithia rĩtwa rĩaku Jehova. Ye hinya nĩagarũrire gũtaũka kwa Isiraeli. Israeli njarĩgĩirio nĩ anabii magana manene wĩgocithie. Gocithia rĩtwa rĩaku Jehova. Moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Nguvu zimeshuka, nguvu zimeshuka, nguvu wa Yesu moyoni
zimeshuka, nguvu zimeshuka, nguvu zimeshuka. Nguvu za Yesu moyoni zimeshuka. Roho ameshuka, Roho ameshuka. Roho wa Yesu moyoni ameshuka. Roho ameshuka, Roho ameshuka. Roho wa Yesu moyoni ameshuka. Moto, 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 moto umewaka kwa jina lake Yesu. Moto umewaka, vipofu wanaona. Moto umewaka kwa jina lake Yesu. Moto umewaka, viziwi wasikia. Moto umewaka kwa jina lake Yesu. Moto umewaka kweli, moto umewaka leo. Moto ni kazi ya Yesu. Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya, moto umewaka. Amen. Ningai kugathĩrĩria rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo na kũnjĩtĩkĩria ngorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ Pastor Wainaina Mara, no rĩu ndĩ Pastor Wainaina ũtarĩ na kĩndũ igũrũ rĩake. Ngai anenehe. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Naomi athiaga bũrũri wa Moabi augire etwo Mara, no ndatũrire etĩtwo Mara forever, nĩ tondũ ona rũciaro-inĩ rwake no tũronire Kristo agĩciarwo rũciaro-inĩ rũu. Amen. Gĩthima kĩarora maĩ kũrĩa Mara, matiatũrire marũrĩte, nĩ tondũ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Musa nĩ okire na akĩhoera maĩ na magĩtiga gũtuĩka marũrũ. Amen. Ona niĩ ũrũrũ nĩ ũthirĩte, nĩ tondũ ndĩ kĩgongona-inĩ kĩega, kĩgongona kĩna ũthĩnjĩri mwega na ũthĩnjĩri mũhoreru, na rĩu ngagĩtĩkia atĩ niĩ nawe nĩ tũkũrathimwo nĩ ithe witũ rũcinĩ rwa mũthĩ. Amen. Ngenda kuga Shaitani nĩ kwendaga gũtũhũthĩra na njĩra njũru, akenda gũtũkua ũrĩa tũtarĩ. Amen. Nĩ tondũ Shaitani nĩ wa kũhinyĩrĩria. Shaitani agathũkia value ya mũndũ. Amen. Brother kahũroka haha wone karatathi ka mũgate haha. Amen. Karatathi ka mũgate gakorwo kahumbĩire mũgate ũgakorwo wĩ mũthaka, no karatathi kau ũngĩkanyita ũguo gakũnja kũnja ũguo nĩ gateaga value. Amen. No ũguo nĩguo Shaitani atuĩkaga, atũma tũte value ya mũtũrĩre witũ. Tũrĩ andũ a goro, no Shaitani agatũma tũte value. Amen. Koguo karatathi gaka ka mũgate ndĩrenda ũkũnjĩre wone kana ũguo nĩ kanyamũ ona ũtangĩenda ona kangĩgũithio thĩ, no gakũnjũrwo gakagĩa na value. Amen. Na wagakũnjũrwo gaikia ithandũkũ rĩrĩ mwena. Amen. Nĩgetha andũ mone value. Ũguo nĩguo ndahanaga ngĩũka gũkũ, ndakũnja kũnjĩtwo ũguo, no rĩu value yakwa nĩ njega ũikia ithandũkũ rĩrĩ rĩa offering, nĩ tondũ nĩ cia wĩra wa Ngai. Amen. Ngenda kwaria ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wakĩo, na ngagega nĩ tondũ ndĩraririkanaga mũthuri wĩtagwo Amram. Mũthuri wĩtagwo Amram na he mũtumia wake wetagwo Jekobed. Hihi maũndũ macio no mũigue ta me mageni, no nĩ mũmoĩ. Na Amram nĩwe warĩ ithe wa Musa, na Jekobed nĩwe warĩ mũtumia wa Amram. Na andũ acio nĩ maciarire ciana cia kĩrathimo, magĩciara Musa, magĩciara Harũni na magĩciara Miriamu. Na ndagerekania ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ, ngona kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa Amram na Jekobed. Amen. Na kĩgongona gĩkĩ ti gĩa gũthakĩrwo ũrĩa andũ mangĩkorwo magĩciria, o ta ũrĩa kĩgongona kĩrĩa Musa ambĩrĩirie mena Miriamu ona nginya mũndũ ũgwĩtwo Harũni gĩtathakagĩrwo. Koguo twĩmenyerere mũno thĩinĩ wa kĩgongona, tũtikae kũguthũkĩrwo nĩ Ngai tũngĩikara ũrĩa Ngai atarenda. Na ngenda kwaria ũhoro wa Jesu Kristo thĩinĩ wa ibuku rĩa John 3:16. Ĩyo nĩyo twerutaga tũrĩ andũ anini, na kiugo kĩu ndĩrenda gĩkorwo gĩkĩerwo mũthenya wa ũmũthĩ harĩ niĩ nawe, na nĩgetha gĩkorwo kĩna kĩrathimo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ John 3:16, atĩ amu Ngai tondũ wa ũrĩa endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ
nĩ arutire mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩhokete ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Atĩ nĩ kwenda Ngai atwendire arĩ o igũrũ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha oke gũkũ thĩ nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩhokete ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Amen. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life. Koguo nĩ tũrahanithĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ twĩhoke Kristo wa Ngai nĩgetha tũkagĩa na muoyo wa tene na tene. Nĩ tondũ tũngĩkorwo tũtimwĩhokete no tũkorwo tũkĩrĩ na thĩna, nĩ tondũ we nĩwe njĩra ya gũthiĩ kwa Ngai. Na tũkorwo tũtimwĩhokete, twĩhokete maũndũ maitũ, tũkehoka mbia, tũkehoka mawĩra, no tũkorwo tũcereirwo mũno nĩ maũndũ. Koguo ndĩrenda ndĩmũhinyĩrĩrie ndĩmwĩre twĩhoke Kristo wa Ngai, na nĩgetha nĩ tondũ no agatũhe muoyo tũmwĩhoke nĩgetha ona kũrĩa kũngĩ nĩ ekũhota gũtũkĩria. Tũcoke tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩgetha tũthiĩ tũthiĩte o ta ũrĩa Ngai egũtũteithia na nĩgetha tũigue ũhoro ũyũ wa Kristo. Nĩ tondũ mũndũ atũrĩte na mehia no Ngai akĩona nĩ nginya arekie mũrũ wake akue nĩ tondũ wa mehia ma kĩrĩndĩ makwa nawe maniĩ nawe. Koguo ũguo nĩ gwekire na Kristo agĩũka akĩambwo mũtharaba-inĩ agĩkua nĩ tondũ wa mehia makwa na maku. Na hĩndĩ ĩrĩa Jesũ akuaga akuĩrĩire andũ othe a thĩ yothe. Agĩkuĩra hĩndĩ, agĩkuĩra thũngũ, agĩkuĩra Arabu, gĩkuũ gĩake gĩarĩ universal, nĩ kĩa andũ othe. Koguo niĩ nawe tũrĩ covered nĩ gĩkuũ kĩa Jesũ, twĩna muoyo wa tene na tene. No nĩ harĩ na condition ya kũmumbũra na kũmwĩtĩkia. Mũthũngũ kana ona mũithĩramu angĩtĩkia Kristo atĩ nĩ mwathani mũtũrĩre-inĩ wake nĩ ekũgĩa na ihonokero na acoke arũmĩrĩre maũndũ marĩa mathanĩtwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai mĩikarĩre ĩrĩa mũkristiano agĩrĩirwo nĩ gũikara nake ena ciuarĩte ya gũkona ũthamaki wa igũrũ. Tarekei tũthome thĩinĩ wa kũguũrĩrio 4 na mũhari wa 9. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1397 nĩgetha tũigue ũhoro wa gĩkuũ kĩa Jesũ Kristo, nĩgetha tuone ithuĩ nĩ kũgũrwo tũgũrĩtwo twarĩ mwena ũrĩa wa Shaitani. Thakame ya Kristo yaitĩka ĩgĩtwara automatically tũkĩrehwo mwena wa Ngai, na ithuĩ iki twĩ gũkũ andũ othe makĩgũrwo. No nĩ harĩ na condition ya kumbũra atĩ Jesũ nĩ mwathani nĩgetha tũkorwo twĩ ndũgũ nene mũno nake. Na hĩndĩ ĩyo makĩina rwĩmbo rwerũ makiuga atĩrĩ, werĩ niwe mwagĩrĩru wa kũiyũkia mbuku ũmethure tũtembe tũu twayo, amu nĩ wathĩnjirwo ũkĩgũrĩra Ngai andũ na thakame yaku a mĩhĩrĩga yothe ona mĩario yothe na nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe. Koguo twaigua atĩ Kristo wa Ngai ndanakua nĩ tondũ wa niĩ njĩtagwo Wainaina, ndanatua nĩ tondũ we wĩtagwo wa Ngeci kana ũcio ũngĩ, akua nĩ tondũ wa ndũrĩrĩ ciothe ona mĩario yothe. Koguo igũrũ nĩ gwagĩkorwo na ũhoro mũritũ mũno, andũ arĩa maregire mwathani, andũ arĩa ona matamwambararagia, andũ arĩa ona matamũĩ, hatirĩ njĩra ĩngĩ tigĩo ya kũmenyana na Ngai. Ũkĩmatua kĩrĩndĩ gĩa gũthamakagĩrwo nĩ Ngai witũ na ũkĩmatua amũthĩnjagĩri nao nĩo agũthamakaga thĩ. Atĩ twana twathambio na thakame, twagũrwo na thakame twatuĩrwo athĩnjĩri automatically nĩ gĩkuũ kĩa Jesũ Kristo. Koguo nĩ ngenaga hĩndĩ ĩrĩa ndĩrona thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtirĩ na mũthutũkanio. Kwĩna ciana irahunjia Ngai nĩ tondũ nĩ athĩnjĩri a Ngai, kwĩna atumia marahunjia Ngai ona atumia ndigwa ona andũ angĩ ũtangĩciria, nĩ tondũ nĩ twatuirwo athĩnjĩri Ngai automatically nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩa Ngai. Ona gũtuĩka ũthĩnjĩri ũcio nĩ ũkĩranĩte, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na arutani, nĩ kũrĩ na arimũ, nĩ kũrĩ na archbishop. Koguo nĩ kũrĩ na ũhoro mũnene mũno thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, na ngetĩkia thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tũgũthiĩ nginya tũkinye kwa Ngai. Amen, amen. Rekei tũthome rĩu ningĩ ibuku rĩngĩ, o ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio, nĩgetha tũthiĩ tũiguĩte, nĩ tondũ nĩ tũrabatara tũharĩrĩke mũno, niĩ nawe tũharĩrĩke nĩ tondũ wa gũtonya igũrũ. Na he maũndũ ndĩrenda kwaria thĩinĩ wa kĩgongona nĩ tondũ rĩngĩ tũtiũĩ. Jerusalemu ĩno mũiguaga tũkĩrwo nĩ thime, amen, nĩ thime na ti nene. Jerusalemu ũraihu wayo nĩ kilomita 2,400.
ngiri na magana manene tukuga kuma Rũndũa gũikũrũka na kũrĩa Southern Kenya. Tondũ kuma Nairobi gũthiĩ Mombasa nĩ kilomita magana maigana mana. Koguo kuma Kenya o ũguo igana ũraihu wayo, Jerusalemu nĩguo ĩgakorwo igana. No Jerusalemu nĩ iganaine kũraiha na kwarama no ũndũ ũmwe. Amen. Tondũ tũngĩaga gũkorwo twĩna focus ya maũndũ ya igũrũ rĩu tũthiaga no tũkorwo tũhĩtĩtie. Jerusalemu nĩ thime na gũkerwo atĩrĩrĩ, na gĩthimi kĩa mũraika na kĩa mũndũ no tondũ ũmwe. 2000 kilometers ti nyingĩ mũno. Na thĩ tũkoragwo tũ andũ bilioni cigana. Amen. Andũ thĩ tũkoragwo tũrĩ andũ bilioni 9. Kenya tũrĩ andũ milioni cigana. 50 million. Ndĩrenda twĩke ithabu rĩu. Tuone atĩ Kenya agĩkorwo tũrĩ andũ 50 million na thĩ ĩna andũ bilioni 1, bilioni 7, ona Jerusalemu yo bilioni 7 itingĩiganĩra. Amen. Ona ko tũtikaingĩrana million physical, tondũ niĩ twĩna kahũra tũrĩ atungu twĩna nda. But ti nene Jerusalem. Koguo nĩ kũrabatara tũgĩe na ũhoro ũcio wa kwĩima, na ũhoro ũcio wa gũthaitha Ngai, na tũgĩe na kũng'eng'ana mũno nĩgetha tũgatonya itũra rĩu rĩa Jerusalem. Amen. Tondũ ti nene. Na mũmenye atĩrĩrĩ, ndaria ũhoro wa current population ya thĩ nĩ 7 billion. Adamu na Hawa matikĩrĩ okuo. Gũtikĩrĩ na andũ angĩ metagwo Anu, githĩ matikĩrĩ okuo na njiarwa ciao. No othe marorete gũgatonya kĩ? Jerusalemu yo njerũ. Amen. Na hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Johana arũthagĩrĩria, tondũ nĩ ahingũrĩirwo Jerusalem ĩyo njerũ, he maũndũ onire. Thĩinĩ wa kũgũrĩrio 21, thĩinĩ wa kũgũrĩrio I think 12, nĩgetha tũigue, tondũ tũrenda tũi kahora kahora nĩgetha tũmenye maũndũ maigana ũna. Kũgũrĩrio 11 na mũhari wa 19. Nayo hekarũ ya Ngai ĩkĩhingũrwo ĩrĩa ĩrĩ igũrũ, na kũu hekarũ-inĩ yake thĩinĩ gũkĩoneka ithandũkũ rĩrĩa rĩa kĩrĩkanĩro gĩake, gũgĩcoka gũgĩũka heni na mĩgambo na marurumĩ na gĩthingithia gĩa thĩ na mbura nene ya mbembe. Igũrũ Johana akĩgĩa na opportunity ya kũhingũrĩrwo, akiona ithandũkũ rĩa ũira, ithandũkũ rĩa maathani. Koguo nĩ tũrabatara tũmenye kũrĩa igũrũ nĩ tũgatuĩrwo cira. Na kĩrĩa gĩtwetereire nĩ gĩtĩ gĩa cira, nĩ tondũ ithandũkũ rĩa maathani rĩ kũu. Maathani marĩa marehirwo nĩ Ngai makĩneo Musa nĩgetha tũmekage, na ndiũĩ kana nĩ tũmekaga, ndiũĩ kana nĩ tũmarũmagĩrĩra. Johana ahingũrĩrwo nĩ onire igũrũ rĩa kũhana na akiona ithandũkũ rĩa ũira, na nĩkĩo tũrabatara tũikare wega, nĩ tondũ ithandũkũ rĩu nĩ rĩtwetereire niĩ nawe, na nĩgetha tũgatuĩrwo cira twakinya Jerusalemu njerũ. Amen. Na Jerusalemu yo rĩ, nĩ kũrĩ na andũ arĩa makaingĩra kuo. Na nĩ hoyaga Ngai mũno na ngamũhoya mũno nĩgetha ngatonya Jerusalemu njerũ. Amen. Nĩ tondũ hĩndĩ ndĩraroraga ũthĩnjĩri wa mũndũ gwĩtwo Musa, nĩ wahotire gũtonyia ciana cia Isiraeli, pati ya ciana cia Isiraeli thĩinĩ wa Jerusalemu njerũ. Amen. Ndĩrenda tũtwarane kahora kahora. Haha ũtagĩkorwo na karamu ka Roho Mũtheru no ũrĩrwo. No akorwo na karamu ka Roho wa Mũtheru wa Ngai ta karĩa karĩ na mũndũ gwĩtwo Johana ndũkũrĩrwo. Ũthĩnjĩri ũrĩa warĩ na Musa ũgĩhota gũtonyia ciana cia Isiraeli kũrĩa Jerusalemu njerũ, na tũngĩona ũhoro ũcio tũngĩona thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 33, gũcokerithia maathani 33, nĩgetha ndĩkie. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai arorire ciana cia Isiraeli atara nĩ andũ nĩ rũrĩrĩ arathimĩte. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Jakubu erirwo arathime ciana ciake, amarathimire na kĩrathimo kĩa andũ a gũkũ thĩ. Agĩkĩra we Rubeni nĩwe wakwa mũkũrũ, no nĩ wathire ũrĩrĩ na atumia akwa.
akimarathima na ũmũndũ. Agĩcoka agĩthiĩ kũrĩ ciana iria cioragire metagwo anake ako arĩa maruithirio makĩũragwo ũtukũ. Nĩ ciana cia Isiraeli. Jakubu nĩ agĩire mathĩna maingĩ mũno. Koguo arutaga kĩrathimo gĩake kũringana na ũrĩa ciana icio ciamwĩkĩte. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa gũcokerithia Maathani 49, gũcokerithia Maathani 33, ĩkauga atĩa? Nakĩo gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩa Musa mũndũ ũcio wa Ngai, nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa Musa mũndũ ũcio wa Ngai arathimire ciana cia Isiraeli atanakua, akiuga ũũ: nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu arathimĩte ciana icio na ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩte, arĩ na matũkũya, Ngai akĩona andũ aya nĩ mekũrĩra, akĩra Musa andũ aya no nginya marathime na kĩrathimo kĩrĩa kiumanĩte na Jehova Ngai. Na nĩkĩo ndĩrakenera kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ndungata ya Ngai ĩna hinya ĩrahota kũrekereria kĩrathimo ta gĩkĩ ndungata ya Ngai yarekereirie ciana cia Isiraeli. Nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ tũgereire mathĩna maingĩ mũno. Aciari aitũ manatũgeka, arata aitũ manatũgeka, andũ aitũ manatũgeka, manatwathĩrĩria maũndũ maritũ mũno. Ta maya, tarĩkĩ tũthome haha thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 49 nĩgetha twambe tũigue ũrĩa Jakubu augaga. Kĩambĩrĩria 49. Nake Jakubu agĩta ariũ ake harĩ we, akĩmera atĩrĩ: ũngadai inyuothe hamwe ndĩmwĩre maũndũ marĩa makamũkora thutha-inĩ. Atĩrĩrĩ, inyuĩ ariũ a Jakubu, ta cokanĩriai mũigue maũndũ. Ta tegerai ithe wanyu Isiraeli gũtũ. Atĩrĩrĩ, Rubeni, we nĩwe irigithathi rĩakwa rĩa hinya wakwa na kĩambĩrĩria kĩa ũhoti wakwa. Gũkĩra nĩ ũkĩrĩte arĩa angĩ na ũnene na hinya na gwathana, no rĩrĩ wagagĩte o ta maaĩ, na tondũ ũcio ndũgakĩra arĩa angĩ. Ta idei ũyũ nĩ ithe wa ciana ici cia Isiraeli. No arari ũhoro wa nĩ ta kũgeka aramageka. No nake Ngai nĩ tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ agĩatha mũndũ ũgwĩtwo Musa, akĩona ciana ici cia Isiraeli nĩ gũtuĩka cia gũthira na nĩ rũrĩrĩ rwake rwamũre. Rĩu nĩ irabatara irathimo na kĩrathimo kiumĩte kwĩ Ngai nĩgetha iheo mandate ya gũtonya Jerusalemu njerũ. Amen. Na tũkona atĩ thĩinĩ wa Jerusalemu njerũ mĩrango ya hekarũ ĩyo nĩkuo kwandĩkĩtwo marĩtwa ma mĩhĩrĩga ĩno 12 ya Isiraeli. Nĩkĩo ndĩramwĩra andũ acio nĩ marathimirwo na magĩtonya Jerusalemu njerũ. Amen. Nĩ tondũ marĩtwa mao nĩmo mandĩkĩtwo mĩrango-inĩ. Ngacoka ngakenio nĩ ũthĩnjĩri wa Kristo wa Ngai, nĩ tondũ ũthĩnjĩri wa Kristo wa Ngai nĩ watũmire ona arutwo ake matonye Jerusalemu njerũ. Amen. Nĩ tondũ arutwo a Jesũ itina iria ciakĩte 12 Jerusalemu njerũ ciakĩtwo na marĩtwa ma atũmwo a Jesũ Kristo. Amen. Kaĩ Kristo hire? Ciakĩtwo na marĩtwa 12 itina cia Jerusalemu. Koguo mũndũ ũthĩnjĩri wa Musa nĩ watũma ciana cia Isiraeli cikorwo nĩ mĩrango ya Jerusalemu nĩ marĩtwa ma ciana cia Isiraeli. Nacio itina cia gĩikaro kĩa hekarũ ya Ngai Jerusalemu njerũ nĩ mũthingi ũcio wakĩtwo na marĩtwa ma ciana matũmwo a Jesũ Kristo. Rĩu niĩ nawe rĩ, tondũ Jerusalemu nĩ yake occupy-wo rĩ, mĩrango nĩ ya ciana cia Isiraeli rĩ, naguo mũthingi nĩ wakĩrwo arutwo a Jesũ rĩ, niĩ nawe tũrĩ ha. Amen. Nĩkĩo tũrĩ ha thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, na nĩgetha tũtungatwo, nĩgetha twĩkĩrwo hinya, nĩgetha tũgatonya thĩinĩ wa Jerusalemu njerũ. Amen. Nĩ tondũ ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka oro ũguo. Nyũmba ĩno nĩ njake, mĩrango nĩ ĩrĩho, mũthingi nĩ mwake, no nĩ kũrabatara andũ megũtonya. Na gũtonya thĩinĩ wa Jerusalemu njerũ nĩ kũrabatara tũkorwo twĩiguĩte, nĩ kũrabatara tũkorwo twĩmenyete mũno, nĩ tondũ to ũndũ mũhũthũ. Amen. Nĩ tondũ tũrabatara twĩyaũre mĩrigo mĩritũ, twĩyaũre maũndũ marĩa tũkoragwo twĩ namo, nĩgetha tũhote gũtonya kĩ? Jerusalemu. Ciana cia Jakubu ciothe nĩ ciatonyire, o tiga mũirĩtu ũmwe wetagwo Dina ũtatonyire. Tondũ marĩ 12 no kairĩtu kamwe wetagwo kĩ?
getagwo Daina gatiatonyire nĩ tondũ hihi gwakĩenda gwa arũme. Ona andũ arĩa makĩte aya atũmwo Jesu nao no arũme. No nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩa Jesu Kristo nĩ ndĩretĩkia onako ona ithuĩ tũkĩingĩra Jerusalemu nĩ gageka atĩa? Nĩ gagatonya. Amen. Na rĩrĩa atheru makaingĩra, na rĩrĩa atheru makaingĩra, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo hamwe nao. Na magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo hamwe nao. Mĩtwe na makĩrwo nĩ mwatoria, na makĩrwo nĩ mwatoria, ngakorwo hamwe nao. Na makĩrwo hurũkai, hurũkai, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo hamwe nao. Makĩhumbwo kanjũ njerũ, njerũ, ngakorwo hamwe nao. Na rĩrĩa atheru makaingĩra, rĩrĩa atheru makaingĩra, Ngai nĩ ngwenda rĩrĩa atheru makaingĩra. Amen. Amen. Ũhoro wa kũingĩra Jerusalemu ti mũhũthũ, nĩ tondũ nĩ tũrabatara tũharĩrĩke mũno, na nĩ kũrĩ na categories iria ciĩrĩtwo itikaingĩra. Ndĩrenda ndĩcithome nĩgetha niĩ nawe tũmenye kana nĩ tũkaingĩra itũũra rĩu. Tũtikainage arĩa atheru makaingĩra na ithuĩ tũtirĩ atheru. Tũtikaingĩre arĩa metĩkĩtie nĩ makaingĩra na tũtiĩtĩkĩtie. Tũtikauge ithuĩ twĩkaga maũndũ mega na tũtiĩkaga wega. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21 na mũhari wa 8 nĩgetha tũigue arĩa magatonya, nĩgetha niĩ nawe twĩmenye kana nĩ tũgatonya. Nĩ 14:10. Na arĩa meguoya 14:10 mũhari wa 8. Nderagwo haha nĩ harĩ guoya. Amen. Na nĩ ngũiguĩte kaguoya kau no nĩ ndacoka Ngai akĩhe hinya. Amen. Na arĩa meguoya na arĩa matetĩkĩtie, tũtiguire twĩtĩkie Mwathani witũ Jesu Kristo nĩgetha twĩtĩkie nĩ mwana wa Ngai nĩ akuire nĩ tondũ wa mehia maitũ. Andũ arĩa meguoya nona nĩ mekĩrwo hau. Koguo twĩra tũke tũrũgame mbere ya kĩgongona tũtikagĩe na guoya tondũ nĩwe tũkora twĩ nja. Na arĩa matetĩkĩtie na imaramari, kũrĩ andũ imaramari maragia maũndũ o ũguo. Ona ũngĩtwara na andũ ta ya ngari nĩ ũiguaga to gũcuka, nĩ tondũ nĩ imaramari. Na oragani, kũrĩ andũ moraganĩte. Ona ithuĩ no tũraganaga. Rĩngĩ ũkona mũndũ nĩ mũrwaru ũkamwĩra we nĩ ũkũhona, wamũraga. Ũkona mũndũ wĩna thĩna ũkamũthinĩkania. Korwo ndokire gũkũ ndĩna thĩna athinĩkanio nĩ ta kũragwo. Amen. Ona oragani, ona ahũri maraya, acio na ndikwenda gũtinda ngĩtambũrũkia nĩ tondũ ahũri maraya nĩ makĩũĩ. Ona arogi, andũ acio nĩ mwaigua ta magatonya Jerusalem. Ona mahoi mĩhianano, andũ makaiga ngai ciao kando, magaka tũmũndũ, makaiga mawĩra mao matingĩthi kanitha, marahoya mawĩra mao. Nĩ marerwo ũhoro wa gũtonya Jerusalemu. Ona arĩa a maheni ta thimũ icio kire ici cihũire maheni, ũkahũrĩra mũndũ ndĩhana na nĩ maheni. Jerusalemu nĩ ĩrarega andũ a maheni matonye. Koguo thimũ, arĩa twĩna thimũ tũhonoke rĩngĩ. Amen. Nĩgetha tũgatonya mũciĩ ũcio wa Jerusalemu. Othe rĩ, igai rĩao no iria-inĩ thĩiniĩ, rĩrĩa rĩakanaga mwaki na ũbiriti, na nĩkuo gũkua kũrĩa gwa kerĩ. Koguo maũndũ macio
twirwo hau twimenyerere muno no korwo ni wikaga maundu maria mangi mothe wega no werora haha na gicicio ukona maundu maya ndwikite itura riu ndugatonya tugacoka tugathie kuguririo 21 na muhari wa 27 21 na muhari wa 27 na gutire hingo gugatonya undu ona uriku muthuku ona kana mundu wikaga undu wa umaramari na wa maheni ningi ni twacokererwo mundu wothe wikaga maundu mothe moru uhoro wa umaramari ona uhoro wothe na wa maheni koguo maheni no turatindikiririo undu ucio wona twakorwo no twikaga tutigatonya itura riu tiga o aria andike ibuku-ini riria ria gaturume ria muoyo oiki ati andu acio nio magatonya koguo tugie na uhoro ucio wa kuhinyaniriria na ni ngenagira Ngai ni tondu kwi hindi hoyaga muno ona ndaumira wira-ini ngahera mehia ni tondu gatagati-ini ka maundu ni tuthire twahingicana na maundu kibiacara na riu gukoma ringi iteririte na ringi kuhurwo ibuku-ini ria muoyo ni kaundu kanini muno ugekora ni uhurirwo koguo ni nyendaga guikara ngihana gatari kuhonoka ndirahonoka on daily basis ni tondu ndigakorwo ni turahitanirie na mundu ira ndirathari ibuku-ini ria muoyo na ndiramenya koguo ni ndirakuhinyiriria muthenya wa umuthi uikare nawe ukihoraga Ngai na nigetha akorwo ni uratharite ibuku-ini ria muoyo ira na muthenya wa umuthi utuike wakwa tugaikaraga tukiheraga mehia tukiriniwaga our faith tukiriniwaga our witikio witu nigetha tutikanathi twarite raini ati turatonya Jerusalemu na ni mwaigua tugatonya na mirango ndiraiguire murango ni wa Arawi na githe tutiigua kwi mirango ya Arawi kuria iguru tugatonya na murango wa Arawi no twaguikara wega twaguikara no thinjirio ria wi guku tutigatonya na riu ningi kuguririo 22 na muhari wa 15 nigetha ndikie ni tukuigua uhoro wa acio angi matagatonya ni tucokereirwo kou kungi nja nikuo magui mari amen anga hau ni harituha muno ni uratara uhingiririo na ngui niwe kaba uhingiririo na mundu tondu kumwira mani niwe ni guthukire amen no riu ngui ungihingiririo nao mukwirana ati amen kou nja kou kungi kuri nikuo magui mari ona arogi tarogi haha ni macokererwo maita maingi muno na ndiririkana ningi tugicokererwo ati Ngai ni agatwira arogi cira tugithomerwo haha sari ni Pastor Lucy ni agatwira andu cira arogi andu aria mahinyagiriria andu na mishara yao riu ningi haha arogi magwetwo maita matatu koguo andu aria marogaga maturogaga gukigongo makarogaga micii-ini kuria guothe andu acio ni marutirwo red card na ahuri maraya ona aya nao ni marutirwo red card Ngai atuiguire tha nigetha iko Ngai ni atuonete na gatithio kau kangigiria tutonye Jerusalemu Ngai atuike wa gutuiguira tha na nigetha gatithio kau kehere na nigetha tugatonya Jerusalemu na oragani ona aya matiratigwo na thutha ni tondu ndiramwira kuraga na to gutheca mundu na kahiu ingiokire guku uguo ndakuite ngaga value ningi thinikanio nyingi nyumagare na andu akwa ucio no undu ungi wa kunjuraga ni tondu ona ninguthi ndukaniru ona no nguthwo ni ngari koguo ona oragani ni maputitwo on red notice ona hoi mihianano o ringi ni macokererwo nigetha ni nawe twithuthurie ni nawe twimenye wega muno tuikarite atia na ni muhoyo mumenye na kuhoya mihianano hindi Samueli athire hindi Saulu athire gukiria Samueli akuite undu ucio watwikire ni undu umwe na kuhoya mihianano koguo hindi turathi kwa diviners tugekirwo maundu twimenyerere ona mithire ya kuria turathi tutigathi kuhoithio mihianano tutekumenya ona mundu wothe uria wenda undu wa maheni na akawikaga koguo horo wa maheni onaguo ni wacokererwo twimenyerere na nigetha maundu macio ona twameka ona twaikara wega twina surety ya gutonya Jerusalemu njeru amen na nikio ndamwira ciana cia Israeli ni ciatonyire arutwa Jesu ni matonyire ithui na ithui twiha turabatara tuikare twimite turabatara tuikare twihoya-ini tuikare tugitharagia nguo citu ngoro citu tuciharirie ni tondu wa gutonya Jerusalemu tarugama ina iguru tuine iguru riri tuonaga amen nigetha njikare thi na aria mekurumenya matigwitongoria iguru riri tuonaga thĩ ciothe nĩ igathira ira njeru na iguru rieru nĩ iharĩrĩirio nĩ Ngai nonire Jerusalemu
ndaigua mũgambo mũnene ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeire mũthuriwe arĩ na ũgeni mũnene ũtũũra-nĩ Ngai wao nao matũũre marĩakwa nĩngamagiria maithori matigacoka kũrĩra ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeire mũthuriwe arĩ na ũgeni mũnene aiguire nderwo nyandĩke maũndũ marĩa ndonire tondũ nĩ makũregana na nĩ magakinyanĩra ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeire mũthuriwe arĩ na ũgeni mũnene ndonire hekarũ ta iria ciakagwo gũkũ thĩ tondũ Mwathani we mwene nĩwe hekarũ ya igũrũ ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeire mũthuriwe arĩ na ũgeni mũnene rĩu nĩ itherũ mweri kana nyota wayo ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeire mũthuriwe arĩ na ũgeni mũnene. Amen. Tũrathimwo nĩ Ngai na tũtũũre kwa Ngai na tũtũũre wega. Thank you mũtungatĩri nĩ ũndũ wa ciugo ciega. Tũrũgame nĩ tondũ Jerusalemu ndĩgatonywo nĩ arĩa matitikĩte, arĩa mamenanaga, arĩa maiguanagĩra ũiru. Itũũra rĩu rĩbatarĩtio nĩ ũtheru. Mwathani agocwo. Koguo nĩ ihinda rĩega tũngĩkorwo narĩo rĩa gwĩtheria nĩgetha tũkona Jerusalemu njerũ. Mũndũ tũcokie na thutha nĩ tondũ ũrĩa twehokire Mwathani tũkiuga tũrĩake tene na tene. Mwathani agocwo. Koguo nĩ ihinda rĩega nĩgetha tũkona itũũra rĩu. Thimu yothe ya gĩthomo kĩu gĩothe twathomithio nĩ tũgakinya Jerusalemu. Koguo tũikare twĩharĩirie tũgwatie matawa ma ngoro na nĩgetha tũkona bũrũri ũrĩ wa arĩa me muoyo nĩgetha Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima. Isiraeli nĩmerirwo nĩ Jehova Ngai wao meatĩ nĩ makaima Misiri menyerere na inyuĩ mwĩmenyerere ngoro itikana korwo ititikithĩtio maũndũ marĩ ciugo iria Jesũ aririe tene ciandĩkirwo na gũtirĩ kĩmwe gĩatũĩ mwĩmenyerere na inyuĩ mwĩmenyerere ngoro itikana korwo ititikithĩtio maũndũ marĩrĩa Roho akarĩkia wĩra
matigari magoro iria ciemenyereire citwarwo igũrũ na inyuĩ mwĩmenyerere ngoro itikanakorwo ititikithĩtio maũndũ arutwo nĩ moririe Jesũ nĩrĩũgacoka akĩmera mĩmenyerere goka ta mũici na inyuĩ mwĩmenyerere mwĩmenyerere ngoro itikanakorwo itithikithĩtio maũndũ rĩrĩa Roho akarĩkia wĩra agatongoria matigari magoro iria ciemenyereire itwarwo igũrũ na inyuĩ mwĩmenyerere mwĩmenyerere ngoro itikanakorwo ititikithĩtio maũndũ maciugo iria Jesũ aririe tene nĩciandĩkirwo twĩmenyerere tũthiĩ mbere ya Ngai tũrĩa tũmenyerere ngoro nĩ tondũ nĩ ciugo iria Jesũ aririe tene tũkona Jerusalemu tũtamenyereire ngoro tũthiĩ twĩre Ngai atũmenyerere ngoro nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũtukanĩtie tũtikarwo tũtitikĩte maũndũ mothe tũthiĩ mbere ya Ngai na nĩgetha atuĩke wa gũtwĩka maũndũ mega na ma ũtugi Ngai wakwa na Mwathani wakwa tũthiĩ tũkĩraga Ngai nĩ wega twaũre mĩrigo yothe ĩngĩtũma twage kuona Jerusalemu kĩrĩa kĩothe kĩngĩtũma ũkagiria kũingĩra Jerusalemu we nĩwe ũĩ ũhũthũ waku na ũritũ waku wĩre Ngai akwaũre kĩrĩa gĩothe kĩanagiria kĩrĩa gĩgatũma wage kuona Jerusalemu nĩ ihinda rĩega rĩa kũmenyerera ngoro ndĩgakorwo ĩtitikĩte tũthiĩ mbere ya Ngai tũmwĩre nĩ wega Mwathani nĩ gũtũhe ngoro ĩno mũthamaki watũmbĩire tũteithie mũno makĩria tũtikanage gũtonya Jerusalemu nĩ tondũ wa gũtitika maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno gũthiĩ mbere ya Ngai kĩrĩa gĩothe gĩkĩtĩire ngoro yaku hinya wĩre Mwathani nĩ ũkwĩyaũra nĩgetha ũkona Jerusalemu nĩ ihinda rĩrĩa rĩa gwĩtheria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩgetha tũgakinya itũũra rĩu itheru itũũra rĩu rĩrerwo nĩ itheru rĩgatonywo nĩ arĩa atheru wĩtherie nĩgetha ũgatonya itũũra rĩu itheru Ngai wakwa na Mwathani wakwa teithia ndungata ciaku gwĩtheria ona kwĩmenya na gwĩtaũkwo na nĩgetha tũgakinya itũũra rĩu itheru Jerusalemu nĩ kwĩrĩrwo twĩrĩirwo baba no twatũrio thingu no theru hatarĩ nganja nĩ tũkarĩona tũteithie kwĩyaũra mũthamaki marĩa managĩtĩra ngoro citũ hinya teithia ariũ na arĩa ithe witũ mũthamaki Ngai aya tũnganĩte na ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ matitikĩte maũndũ maingĩ matekũhota nĩ makagiria gũtonya Jerusalemu maiguĩre tha no maririkana waririkana nĩ wĩra wa moko maku we no wamakũmbanirie na ndoro mũthamaki no gĩtũma magĩe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maũndũ maingĩ manatũma ngoro citũ ciũrwo nĩ hinya nĩ maũndũ maingĩ manatũma tũrwo nĩ thayũ na Ngai wakwa na Mwathani wakwa tondũ ugĩte itũũra rĩu rĩgatwarwo nĩ arĩa atheru tũteithie gũthera mũthenya wa ũmũthĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku tũteithie gũthera mũthamaki nĩgetha hatarĩ nganja tũkona igũrũ rĩerũ ũtũrathime no twĩke wega mũthamaki wĩ riri maũru na mahĩtia marĩa ũngĩtũtarĩra baba twĩtarĩre wĩigũirwo nĩ tha mũthamaki twĩtarĩre wĩigũirwo nĩ tha Ngai andũ amwe maroka na makuona magathiĩ marĩ na gĩkeno nĩ kaba gũtira gĩtũũri gĩaku gũkĩra
ninjui niĩ ndiriganĩire no ningwĩrutanĩria nguone andũ amwe maroka na makuona magathiĩ marĩ na gĩkeno nĩ kaba utie gĩcũrĩ gĩaku ũkĩra ũhĩtũke ũguo mĩaka mĩingĩ ĩrĩ kũhĩtũka ya kĩeha ona gĩconoko nĩngũkuona mĩkaba hambe mũtĩ igũrũ ahutio nĩkũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkũnjendera. Amen. Thank you. Baba Yvonne, karibu sana. na ngaigua kumwambararia na kumutia muno na ngakenera tha ciake no tugi wake. Ngai akumio nĩ rũcinĩ rwega twarahuka tũke tũmũkumie na tũmũnenehie nĩ tondũ nowe wagĩrĩire. Nĩ ndakena nĩ kũmuona mwĩna thayũ mwĩna ũgima wa mwĩrĩ. Ngai amũmenyereire na akamũhumba riri angĩrotũgĩra mũno na angĩroneneha mũno. Niĩ ngwendaga tũthome kĩrĩkanĩro maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere ikũmi na ithathatũ tũthome 23. Twakinya hau page ni 502. Inĩrai Jehova inyuĩ andũ othe a thĩ, mũhunjagie ũhoro wa kũhonokania gwake mũthenya o mũthenya. Mũganage ũhoro wa riri wake ndũrĩrĩ-inĩ, mawĩko make ma kũgegania mũkĩmaganagĩre iruka ciothe. Nĩgũkorwo Jehova nĩ mũnene na nĩ wa kũgocwo mũno, we nĩ wa gwĩtigĩrwo gũkĩra ngai ciothe. Ngai arathime kiugo gĩkĩ gĩake tondũ augaga kiugo gĩake nĩ kĩnene gũkĩra rĩtwa rĩake. Inĩrai Jehova inyuĩ andũ othe a thĩ, mũhunjagie ũhoro wa kũhonokania gwake mũthenya o mũthenya. Mũthenya o mũthenya tũhunjagie kũhonokania kwa Ngai. Na kũhonokio kwa Ngai ndĩraririkanaga mũthenya ũngĩ nĩ tũraragia na athuri mũthenya ũngĩ, ndĩraririkana tũgĩũka gũkũ ithuĩ tũtiarĩ kĩndũ, oniona ndingĩathomire ta haha ndutĩte kũ. Ithuĩ tũtiarĩ kĩndũ, twarĩ ũguo na tuokĩte kũrĩa twatũraga. Nĩ twathiangĩte, we ndatwarangĩtwo nĩ mũtumia wakwa, tũthiĩ ũũ tũgathiĩ, tũgatinda toro, tũhũre kono tũgathiĩ kũngĩ, kũu nakuo toro ũgakorwo nĩkuo ũkoragwo. Tũgathiĩ kũngĩ
tutigukoma no gutire kindu tukuma nakio ithuĩ tukuigua pa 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 tume tuinuke no riria tuokire kigongona-inĩ gĩkĩ kuma muthenya wa mbere nĩ tuonete wega no tugi wa Ngai na tukona Ngai witũ agĩtũtwara ikinya gwa ikinya. He hĩndĩ ĩngĩ twĩrĩgĩte kũrũgama harĩa na athuri ngona angĩ nĩ marathangania makona ta tutirathi kũndũ nĩ tũthiribire mũno tondũ wa maũndũ marĩa tũraria mataragĩa na kĩrĩa. No ngĩmera inyuĩ mũrona ta tũtarathiĩ, ithuĩ nĩ tũrathiĩ, ithuĩ gũthiĩ nĩ tũthiĩte tondũ nĩ wonaga hingo ciothe nĩ wonaga Ngai angĩkũgarũrĩra kaũndũ ona kanini nĩ noticaga na ũkamenya hau tiho ndĩrarĩ. He kĩndũ Ngai ekĩra hau thutha-inĩ na gũkũ ona ũngĩũka woka ũtarĩ kĩndũ ũgĩkinya harĩa gate-inĩ Ngai nĩ agarũraga agekĩra kĩndũ kĩngĩ thĩinĩ waku. Woka gũkũ nĩ ũiguaga hatirĩ ũndũ ũngĩ ũraigua tiga kwambararia Ngai, tiga kũgoca Ngai. Ona korwo akĩaga maũndũ maingĩ-rĩ ndũkĩmũgoce nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo na ũgima wa mwĩrĩ. Ũtwaga maũndũ maingĩ mũno ma kũgocera Ngai no ũkĩgoce Ngai tondũ ona watha ciake. Ndoraga ngona rĩmwe nĩ thiaga ũguo na bara ngona na nga notice mũndũ ũtarĩ na nginya na thayũ agĩthiĩ ũguo na bara ũkona mũndũ ũyũ ndarĩ na nginya na thayũ tondũ arenda kũgera bara gatagatĩ, arenda kwĩyũraga, arenda kweheria kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake, ndarakĩona nĩ agĩte bata wake. Na ũndũ ũmwe ũngenagia wa Ngai nĩ ũguo ndariĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũrona tiga nguo, no nguo tu mũrona, gũtirĩ gũkĩria hau ndũngĩona, ona ingĩrutwo nguo ciothe ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩona. Tondũ Ngai nĩ ahumbĩrĩte, ndũngĩona riri wake, ndũngĩona kĩrĩa ndĩire, ndũngĩmenya kana nĩ ndarĩire. No riri wake arĩkia kũhumba mũndũ ithuĩ tũtingĩona kana we nĩ ũrarĩire, tũtingĩmenya kana nĩ wĩhingĩte, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩmenya wake. Koguo Ngai ũyũ nĩ wa kwambarario, nĩ Ngai wa gũtĩo, nĩ Ngai wa kwambarario mũno na gwĩkĩrĩrwo mũno. Nĩ ndakenagio mũno nĩ mũthuri ũyũ pastor ũyũ ũrokire mũthenya ũngĩ. Rĩrĩa okire nĩ atwĩrire nĩ aiguĩte ngoro yake arĩ thĩ na arĩ mũhurunjanie na akaigua ũndũ ũrĩa rĩngĩ we angĩigua kĩenda no anga gũturia maru ambararie Ngai no ndangĩrũgama haha nake ere andũ ũndũ. Ndaririkana ndĩrona andũ aingĩ tũkaga gũkũ tũkoragwo tumĩte mathĩna-inĩ tofauti, tũkoragwo tumĩte mathĩna-inĩ matangĩmenyeka ũrĩa matariĩ, gũthinĩkanio, kwagĩrwo bata, kwagĩrwo kĩene. No waingĩra na mũrango ũrĩa ũgakora kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩcokanagĩrĩria, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩnyitagĩrĩra. Ona wahota kwaga kuona ũguo no ũkarora ũkona kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩnyitagĩrĩra. Na githĩ ũcio tiwe Ngai wa gũkĩambarario, githĩ ũcio tiwe Ngai wa gũgĩkĩrĩrwo mũno. Tondũ mũndũ angĩrora kuma hĩndĩ ĩrĩa waingĩrire wokire na mũrango ũrĩa ũgĩtonya, he kĩndũ kĩagĩire harĩ we gĩtarĩ ho. Niĩ tũgĩũka na mũtumia wakwa twarĩ na kana kamwe na twatonya kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũtathiĩte mũno. Bishop akĩamba akĩnotice kana kau karĩ na thĩna, kana kau gatiendaga kuona ngiri mũhuko. Ngiri yarĩkia kũingĩra mũhuko ĩkuma hwaĩ-inĩ ũcio kana rũciũ rũcinĩ. Akĩamba akĩnotice kana kau kena thĩna, no nake ngwĩciria rĩngĩ ndamenyire, ona ndigwĩciria nĩ aririkanaga tondũ akanyita guoko arĩirie roho warĩ kuo wa kũhiũha mwĩrĩ. Kana kau mbeca ciarĩkia kũingĩra mũhuko roho no gũka wokaga kũhiũha mwĩrĩ. No rĩrĩa Bishop akanyitire guoko agĩatha roho ũcio no kiuma na mathĩna mau ma kũrwara na gũtinda tũtengerete magĩthira. Githĩ ũcio tiwe Ngai wa gũkĩambarario? Twaga maũndũ maingĩ ma gũtinda tũkĩona, twaga maũndũ maingĩ twaga kuona, no Ngai
nĩ ekĩte maũndũ, o mũndũ ndagĩte maũndũ Ngai amwĩkĩire ma gũtũma wambararie Ngai, ma gũtũma ũtĩye Ngai mũno. Reke tũthiĩ hau 24 B. Mawĩko make ma kũgegania mũkĩmaganagĩre iruka ciothe. Mawĩko make ma kũgegania rĩ, mũkĩmaganagĩre iruka ciothe. Mawĩko ma Ngai ma kũgegania. Ndĩrakirire mũthenya ũngĩ ndĩreyũria, niĩ ona niĩ ndathiĩ borithi atĩ nĩ ngũnyitĩtwo, niĩ ndakorwo atĩ ndĩ cero, niĩ ndathiĩ igoti-inĩ, niĩ ndarũgama igoti-inĩ ona ndutĩre mũndũ ũira, niĩ ona tũtirĩ ndogo na borithi. Ndakira mũthenya ũcio ndĩreyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ingĩkorwo njĩkĩire Ngai, tondũ no tũthiaga ndĩna ngari, thiaga ngarũgamio, ngerwo wĩkĩte, ngauga ngamwĩra ndikũmenyete, no rĩu tondũ ndamenya rĩ, ndũkĩndekere, ngerwo ndakũrekera no thiĩ ũthondeke. Aya ngagĩthiĩ, no ndarora rĩ, maũndũ nĩ maingĩ marĩa mathinĩkanagia andũ, warora ũkaigua ũcio anga arĩ borithi, ũcio anga nĩ marathitanganire, ũcio anga aragũrire mĩgũnda anga ya kũiywo, ũcio anga arekire maũndũ maingĩ. No niĩ ndĩrona niĩ ndirĩ ndakorwo tũgĩthiĩ kũndũ na borithi anga kana makũnyitĩte, kana ndarara cero, kana ndathiĩ igoti-inĩ. Ndirĩ ndakorwo ona mũndũ nĩ arendire ndĩmũrutĩre ũira. Ngai maũndũ mau mothe nĩ akoragwo angitĩrĩte. Ithe ũcio tiwe Ngai wa gũkĩambarario, ũcio nĩwe Ngai wa gũtĩo mũno na gwĩkĩrĩrwo mũno. Rĩu ngakena na ngenda Ngai mũno makĩria, na ngaigua kũmũtũrĩra, na ngaigua tũtũre twĩkĩrĩire Ngai ũyũ, tũtũre tũganaga maũndũ make. Ona korwo angĩ tũrathomete mũthenya ũngĩ, tũgũcoka hau thutha page ĩmwe, o ĩyo 16 hau 8 ĩrauga atĩrĩrĩ, ĩgĩcokagĩriei Jehova ngatho, anĩrĩrai ngumo ya rĩtwa rĩake, ũhoro wa ciĩko ciake ũmenyithie irĩndĩ ciothe cia thĩ. Mũinĩrei mũkĩmũkumie na nyĩmbo, kĩheanei ũhoro wa maũndũ mothe ma kũgegania marĩa aneka. Wĩrahei nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu rĩake rĩamũre. Ngoro cia arĩa marongoragia Jehova rĩ, ta nĩ ikene. Rongoragiai Jehova onaguo hinya wake, rongoriai ũthiũ wake o hingo ciothe. Ririkanagai maũndũ ma kũgegania marĩa aneka, mũkĩririkane morirũ make, ona matuĩro ma kanua gake. Inyuĩ mbeũ ya Isiraeli, ndungata yake, o inyuĩ ciana cia Jakubu, inyuĩ andũ ake athure. Ũcio nĩwe Jehova Ngai wanyu. Ũcio nĩwe Jehova Ngai witũ. Nwaigua, rongoriai Jehova, mũkumiei nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa aneka. Thaa ici ndigwĩciria he mũndũ ũramenya ũrĩa gũgũthiĩ thutha wa ndagĩka 5, no maũndũ marĩa mahĩtũkĩte mau nĩmo ithuĩ tũmenyaga. Na maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, maũndũ marĩa Ngai akũgereirie, me ma gũgũthomithia, me mathĩna, o ũrĩa othe mangĩkorwo mahana,
ndukumie Ngai no mutie muno tondu ona ungikorwo gereirio mwaki-ini na wi muoyo wina kihoto gia kuga Ngai ni anjikite wega, wina kihoto gia kuga Ngai ni andirikanite, tondu guku tukite ndirona ithuothe tuoka na maguru, onokorwo ni tuoka na ngari tukite na maguru twerehe tweingiria na gate iria twaingira guku. Ucio tiwe Ngai wa kugocwo. Na kuu nja rimwe nĩ thiaga ũguo ngĩyũragia, ũgathiĩ ũkĩonaga andũ na gũkũ nja ũkona mũndũ ũthinĩkanĩtio ndũramenya thĩna wake waumire ha, no athinĩkanĩtio na ti atĩ ona ndarutaga wĩra, nĩ arutaga wĩra, nĩ onaga mbeca, no mbeca ciake cikorwo ci cia kũgũra njohi, anyua agakoma mũtaro, no nagĩrwo nĩ andũ ao acokaga o mũtaro-inĩ ũcio. No ithuĩ Ngai nĩ atũhete ona nyũmba, onokorwo nĩ kũrĩha tũrĩhaga, Ngai nĩ atũhete kũrĩa tũinũkaga, agatũhe nguo cia kwĩhumba tũkahumbĩra njaga. Ona ingĩcokera cati ĩno maita 7 ngwĩciria ona mũtingĩ notice, mũtingĩmenya kana nĩyo ndĩrekĩrĩte ira kana nĩyo ndekĩrĩte iyo, tondu hena riri wa Ngai ũhumbĩtwo igũrũ o mũndũ. Ngai ucio no wagwĩkĩrĩrwo mũno na Ngai ucio no wagũtĩo mũno. Ngai amwende na amũtũrie na twĩkĩrĩre Ngai ũyũ mũno. Mũthenya wa Sunday twathomeirwo ũhoro wa Maraki 10, ngoretwo ngĩciria ũhoro ũcio mũno na ngarora harĩa ona ndĩrarora mũno, he kiugo kĩragũtha mũno hakiri-inĩ ciakwa, ta ngeriai na nĩ mũkũmenya, ta ngeriai na nĩ mũkuona. Ũhoro wa kũgeria rĩ ndũkoragwo umĩte mũico nginya mũico. Ũhoro wa kũgeria nĩ kuga ta rĩu kuma harĩa nginya harĩa mũico nĩ kĩndũ mita 9, no ũgĩkinya makinya ikinya rĩa mũndũ rĩkorwo rĩ kĩndũ approximately mita 1. Ũgĩkinya makinya 1, 2, 3 nĩ kũgeria ũrageria, na tondu nĩ wakinya ikinya rĩa wĩtĩkio ũkĩgeria Ngai atwĩra ta ngeriai, hau nĩ twaheo rũtha, ta ngeriai muone kana ndingĩhingũra ndirica cia igũrũ. Rĩu no nyende tũgerie, na tũgĩkinya makinya 3 Ngai o mũndũ nĩ ekuona ũrĩa Ngai egũkorwo ekĩte. He hĩndĩ ndĩraririkana ngona, he hĩndĩ thia ũkona nĩma nĩ ndutĩte wĩra, nĩ nyonete mbeca, ndingiuga wĩra ũcio ndinona mbeca, gacoka gakoranga ndĩna thirĩ wau ngana wau, gacoka ngaririkana rĩngĩ ndinatara wega batiĩ kũruta mbeca cigana, niĩ ndararutire o ndute, tũtige kũruta tarĩ mũtugo. He mũthuri wĩrĩga kũndutĩra wĩra ndathomaga gũkũ no wa kũndũ, twacemania tũkĩgeithania, agĩkĩnjĩra wĩra ũrĩa arutaga na niĩ ngĩkĩmwĩra wĩra ũrĩa ndutaga, agĩcoka tũkĩamba tũgĩtigana ũguo. Twaigara agĩcoka akĩnjũria na kaũhunjagia, ngĩmwĩra nĩ hunjagia onokorwo ndĩ guoya hunjagĩria mũndũ ũmwe. Twarangia akĩnjĩra atĩrĩ we akoretwo kĩgeranio-inĩ na nĩonete Ngai, rĩu andutagĩra ũira wa ũrĩa we ekire. Ũhoro ũcio wa Maraki 3:10 akĩnjĩra we he hĩndĩ aikara ihinda inene nduma-inĩ o akĩhunjagia Ngai ũyũ, no rĩrĩa akinyire ikinya rĩa Maraki 3:10 nĩ ahotire kũhunjia Ngai mũno na guoya ũcio ũkĩmũthira, guoya ũkĩmweherera. Akĩnjĩra we amũire gũthiĩ bengi, akĩmahe rũtha, akĩmandĩkĩra marũa, akĩmera mbia ciothe ciaingĩra gũkũ mũkaruta 10% mũgekĩra akaunti-inĩ ĩno.
ya kĩrĩ akaunti ya kanitha. Rĩu nĩ akĩndutĩire wĩra na akĩnjĩra ũrĩa Ngai amũtwarĩte na ũrĩa kambuni yake ĩkũrĩte na ũrĩa Ngai amwehereirie nginya ithagathago na maũndũ iguoya. Wakorwo araruta wĩra no gũtirĩ ũndũ ũrakũmakia. Rĩu nĩ ndĩrenda twĩkĩrĩre mũno ũhoro wa Malaki 3:10 tũgerie Ngai ũyũ na tũgĩkinya makinya matatũ nĩ tũgakorwo tũkĩona ũgarũrũku. Na makĩria ma mũno Bishop anarũgama agatwĩra kirĩrĩriai, nĩngwenda mũkirĩrĩrie. Ona niĩ ingĩhoya gũkirĩrĩria, tũgĩe tu na gũkirĩrĩria na gweterera Ngai. Ti wathiĩ ona niĩ ndutĩte mwaka mũgima na ndionete ũgarũrũku, niĩ ndiramenyanga kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩgitagĩra. Mathandũkũ maya me haha nĩ maragia, na wona wahanda no nginya ũkagetha. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa njũĩ. Wona wahanda no nginya ũkagetha. Na hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo atĩ nĩ Ngai tũrageria, nĩ akũrakũragia, nĩ gũkũria ona ti gũkũrakũria. Nĩ akũragia wĩtĩkio wa mũndũ, ũkauma harĩa na ũkanjia kuona maũndũ na njĩra ĩngĩ. Ũrĩa ũtaronaga ũndũ ũkanjia kuona maũndũ na njĩra ĩngĩ, na ũkanjia kuona na ũkanjia gwĩtĩkia Ngai mũno. Rĩu niĩ no nginyĩrĩrie tweterere Ngai, tũkirĩrĩrie, tweterere tuo Ngai, na makĩria ma mũno tũmũgathe mũno na tũmũtĩe mũno nĩ maũndũ marĩa Ngai anatwĩkĩra, kũrĩa twanahĩtũkĩra. O mũndũ ndamĩra mũndũ ndagĩte ũndũ wĩkĩkĩte ira, ona kuona ũndũ ũgĩkĩka na we nduma ho. Ũcio nĩwe Ngai wa kũgathwo mũno. Ũkona ũndũ ũgĩkĩka mbere yaku, no Ngai agiria we ũthiĩ hau thĩna-inĩ ũcio, akũgiria tu. Nĩ ũngĩgũthiĩte na ũgakinya hau no kona ũgwati ũcio, no Ngai agitĩra we ndũnakinya ũgwati-inĩ ũcio. Ũcio wĩtiwe Ngai wa gũkĩambarario mũno. Mũthenya ũngĩ nĩ tũrarĩrĩire Ngai mũno hĩndĩ ĩrĩa kũrauraga, na nĩ mũronire ũrĩa arahingũrĩire maĩ, na no korwo ona nĩ itata rĩmwe ekire ũguo na kara. Tũkĩrĩra mũno nĩ ũrĩa andũ mathambirio, nĩ ũrĩa mathire, nĩ ũrĩa ndemu ithamire, nĩ ũrĩa andũ marĩrire nĩ maĩ. Ithuĩ tũkĩmwĩra nĩ tũĩ hinya waku, nĩ tũĩ ũhoti waku, nĩ tũĩ hinya waku ũrĩa ũtariĩ, na akĩrũgamia. Ũcio tiguo ũndũ wa gwĩkĩrĩrwo mũno na wa kwambararĩrio mũno. Maũndũ marĩa mahĩtũkĩte mau ithuĩ nĩmo tũrambararia Ngai, nĩ maũndũ marĩa ekĩte, marĩa mahĩtũkĩte. Tũmwambararie mũno na tũmũkumie. Nĩ maũndũ marĩa aneka, maũndũ anatwĩkĩra, maũndũ anona ekĩire mũndũ. Ndwanahoera mũndũ ena thĩna, rĩngĩ ena mũndũ mũrwaru, ũgacoka ũkaigua mũndũ ũcio nĩ arahonire. Twanarũgama haha tũkerwo onokorwo tiwe mũrwaru, nyitĩrĩra mũndũ ũyũ mũrwaru, na ũgacoka ũkaigua mũndũ ũcio nĩ ahona. Ũcio tiwe Ngai wa gwĩkĩrĩrwo mũno. Rĩu nĩ ingĩenda twĩkĩrĩre kwambararia Ngai, kũmũtĩĩa mũno, na makĩria tũrũmie wĩtĩkio. Ngai amũrathime na amwende mũno na amũtũrie. Amen. Tũtikĩrũgame twambararie Ngai. Rĩti ihinda rĩa kwambararia Ngai nĩ tondũ wa mawĩko marĩa gwĩkĩire. Thank you Mr. Kariuki. Nĩ ciugo nini horeru cina Ngai mũingĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Twĩna gĩtũmi gĩa kuga wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe, wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe, wagĩrĩire wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario
wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario twagutia Ngai wa ngai ciothe, twagutia Ngai wa ngai ciothe, twakugoca Ngai wa ngai ciothe, twakugoca Ngai wa ngai ciothe, twakugoca wi mutheru Ngai wa ngai ciothe, wi mutheru, wi mutheru Ngai wa ngai ciothe, wi mutheru, utwendete Ngai wa ngai ciothe, utwendete Ngai wa ngai ciothe, utwendete wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario wikihoti Ngai wa ngai ciothe, wikihoti Ngai wa ngai ciothe, Mr. Njuguna ũgũtwatũra mbere ya Ngai na mahoya nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake, nĩgetha nake Mr. Musiri akorwo karibu ina benako. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Kaitwitikie na tucokie ngatho. Aba muthingu kigongona kia matu-ini ni twathengera gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai, tugicokia ngatho ona tukiuga nĩ wega Baba nĩ gũtũkinyithia na gũtũrehe haha haku hamũre Ngai. Muthamaki ũrĩ tha nĩ gũtũmenyithia ũtũmenyithĩtie atĩ wĩna mũbango mwega igũrũ rĩa o ũmwe witũ Ngai, ũyũ ũkinyithĩtie haha haku hamũre Baba. Nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia Ngai, tukiuga wĩ kĩhoti Mwathani, tukiuga wĩ kĩhoti Baba. Nĩ tuonete mawĩko marĩa ũtwĩkĩire Mwathani, ona rĩu no twetereire kuona mangĩ maingĩ na manene Baba. Twagĩgũtĩa mũno Mwathani, tukigucokagiria ngatho Mũrungu ũrĩ tha. We nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtheri witũ, we nĩwe ũteithio witũ. Ngai nĩ twagũtĩa mũno, Ngai nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũũgĩria. Amũkĩra ngumo na ũgooci ona riri na gĩtĩo nĩ ciaku Mwathani. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Mwathani, nĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ũtungata ũtungatĩtwo Mũthamaki ũrĩ tha. Twakĩneana moko-inĩ maku Ngai, tukihoya ũtũrathime, tukihoya ũtũtongorie, na nĩ wega-inĩ waku Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen. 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 Bwana apewe sifa. Haleluya. Kijuge ni honokete na ngagĩa na thayũ wa Ngai nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake. Nĩngenete tu nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai atĩ nĩ ihinda rĩa kũraha mawĩko ma Ngai, mawĩko marĩa atakirwo gwĩcũranie nĩ atĩ Ngai agwĩkĩire. Gwĩkĩra gũkũ kĩario kĩu kĩũngona ndĩna maitho kũrĩ marenda kuona, no niĩ ti ũndũ njĩkĩte nĩ tha ciake cia Ngai. Kũrĩ mũndũ ũrenda kũigua kiugo kĩa Ngai na ti therũ, niĩ ndĩna maũndũ ndĩreka atĩa ndeigua na kũrenda kũigua ngona ti therũ, ona itakwetha maũndũ maingĩ ni ndiabathĩire kũgananga Ngai ũyũ. Mwathani aheo ũgooci, nĩ kĩndũ kĩa kũgathĩria Ngai nĩ tondũ nĩ ahonoketie na kanjĩkaga. Mwathani aheo ũgooci, nĩ honokete na ndĩna thayũ na ũtugi wa Ngai. Ndĩrenda kwĩra ciugo nini tu irĩ thĩinĩ wa thimũ ithathatũ, nĩ tondũ no ũguo Ngai endete. Ndĩreciria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na ndĩramenya ũrĩa Ngai akũbangĩire gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kĩngĩcenjia. Mwathani aheo ũgooci. Na ndĩreciria ũhoro wa ndungata ya Ngai etagwo Musa. Musa hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire ciana cia Isiraeli
marigithathi twana tuothe twatuhĩtũragwo. Musa nake arĩ hamwe na twana tũrĩa twekaga atĩa? No Musa arereirwo kũ? Amereirwo kwa mũthamaki ũrĩa wĩte twana tũhĩĩ twĩke atĩa? Tũragwo. Mwathani aheo goci. Ndĩraigua atĩrĩrĩ, ona mũragi wa kĩoneki gĩaku no ũgũkĩambara, no ũgũkĩambara. Mwathani aheo goci. Ndĩrenda tũthome ciugo irĩ thĩinĩ wa Thimo 6 mũraini wa 16. Rekei tũthome. Nĩ kũrĩ maũndũ matandatũ mathũirwo nĩ Jehova, ĩni ona nĩ mũgwanja ngoro yake yonaga me magigi. Namo nĩ maitho ma ngũrũ na rũrĩmĩ rwa ũrongo na moko marĩa maitaga thakame ĩrĩa ĩtehĩtie. Ningĩ nĩ ngoro ĩrĩa ĩthugundaga maũndũ ma waganu na magũrũ marĩa mateng'eraga na ihenya makinye ũru-inĩ na mũira wa maheni ũtumũraga na mathara na mũndũ wa kũhura thogothogo gatagatĩ-inĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe. Mwathani aheo goci. Nĩ ndakena mũno nĩ mwĩthe witũ ayaria ũhoro wa Jerusalemu na maũndũ maya makagia tũgakinya Jerusalemu. Kiugo kiu nĩkĩo nani ngũharĩrĩirie na ndona tuma kĩ tondũ kũrĩ maũndũ matandatũ matũmaga ngoro ya Jehova yone. Kũrĩ maũndũ matandatũ mathũirwo nĩ Jehova. Mwathani aheo goci. Na nĩmo makagiria tũingĩre Jerusalemu. Mwathani aheo goci. Jerusalemu ti kũraya na ti gũkuhĩ, no nĩ tũrabatara twĩtherie na tũmenye maũndũ marĩa Jehova athũire, na ti maũndũ maingĩ, nĩ maũndũ matandatũ na nĩmo makoragwo thĩinĩ wa mũndũ. Mwathani aheo goci. Ĩkauga ĩni ona nĩ mũgwanja ngoro yake yonaga me magigi. Mwathani aheo goci. Na nĩmo ndĩrenda wĩcũranie atĩ niĩ hakwa Jehova onaga atĩa. Wa mbere nĩ maitho ma ngũrũ. Mwathani aheo goci. Maitho ma ngũrũ. Ndũngĩturĩka atĩ ona ndakorwo kahũra nĩ ndĩrona mũndũ ũyũ arĩ na ngũ tondũ ndarĩ na ũhoreri. Maitho ma ngũrũ matirĩ ũhoreri. Maitho ma ngũrũ matirĩ tha. Maitho ma ngũrũ mendaga kĩ? Mbara hĩndĩ ciothe. Andũ arĩa marĩ ngũrũ mendaga kĩ? Mbara. Nĩ maũndũ ũndũ ũcio Jehova nĩekĩte atĩa? Athũire. Mwathani aheo goci. Biblia ĩtwĩraga atĩrĩ, ũndũ ũrĩa ithuĩ tũkoragwo naguo nĩ kwĩnyihia ona kũhorera. Ona atuirwo kũũragwo ũgeka atĩa? Ũgetĩkĩra. Ona ũngĩrwo nĩ wĩhĩtie na ndwĩhĩtie ũgeka atĩa? Ũgetĩkĩra. Ngai ageka atĩa? Akonekana. Mwathani aheo goci. Thiĩ na mbere gakiuga atĩrĩrĩ, namo nĩ maitho ma ngũrũ na rũrĩmĩ rwa ũrongo. Nĩ ngenire mũno akĩaria ũhoro wa ũrongo, ũrongo wa maheni, tondũ andũ aingĩ nĩ magĩte na ndeto cia kwaria maheni, ona makauga nĩ Ngai waria no ti Ngai wĩkĩte atĩa? Warĩtie. Tondũ nĩ magĩire na roho wa maheni, mararia ũrongo. Ngai nĩ athũire ũndũ ũcio. Ngai nĩ athũire na nĩ twaga kwĩgarũrũka tũtige tũtikona Jerusalemu. Mwathani aheo goci. Tũrĩo nĩ itũra inini mũno. Tũrĩo nĩ kilomita 2,000 kwa kĩ? Kwa 2,000. Ũcio nĩ ũndũ ndaũkire. Na ndajuthire ndona atĩrĩ milioni 6 na arĩa makuĩte nĩ aigana nĩ aingĩ. Koguo nĩ hakwa ndwĩrĩre ndige maũndũ marĩa mataragocithia Ngai nĩgetha ngaingĩra itũra rĩrĩkũ? Itũra rĩu. Mwathani aheo goci. Igathiĩ kauga atĩrĩ na moko marĩa maitagia thakame ĩtehĩtie. Mwathani aheo goci. Ũragani. Mwathani aheo goci. Bwana apewe sifa. Nĩngũkenaga nĩ kiugo kĩu akĩaria thĩinĩ wa kũgũrio. Moko marĩa maitaga thakame ĩtehĩtie. Ta yũrie. Nĩ thakame ĩrĩkũ twanaita ĩtehĩtie? Nĩ thakame ĩrĩkũ twanareka ĩtĩke ya mũndũ ĩtehĩtie? Thakame ĩrĩa ĩtirwo ĩtehĩtie no ĩmwe ya Jesu Kristo. Nĩgetha tũkona muoyo ũtageka atĩa? Ũtagathira. Na nĩgetha tũtũre tene na tene. Mwathani aheo goci. Igathiĩ na mbere kauga atĩrĩrĩ, ningĩ ngoro ĩrĩa ĩthugundaga maũndũ ma waganu. Mwathani aheo goci. Ngoro yaku hihi ĩthugundaga kĩ? Ngoro yaku ĩthugundaga kĩ? Ngoro yakwa niĩ rĩ ĩthugundaga kĩ? Tondũ kũrĩ ngoro ĩthugundaga maũndũ ma waganu. Thĩinĩ wa Thaburi ugaga atĩrĩrĩ, nake mũndũ ũrĩa mwaganu rĩ ndakenaga angĩkoma atehĩtie. Mwathani aheo goci. Kũroga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Tondũ maũndũ marĩa athugundaga maũndũ ma waganu. Na nĩ maũndũ marĩa Jehova ekĩte atĩa? Athũrĩte. Igathiĩ gakiuga atĩrĩrĩ, na magũrũ marĩa mateng'eraga na ihenya makinye ũru-inĩ. Mwathani aheo goci. Jehova aramũrathima nĩ tondũ mũteng'erire mũke hamwe igue kiugo gĩake. Kũrĩ mateng'erire makarũe, kũrĩ mateng'erire makaugĩrĩrie mũteti, kũrĩ mateng'erire magacine andũ arĩa angĩ, kũrĩ mateng'erire makonoe kĩ? Arĩa angĩ. Mwathani aheo goci. No Jehova araiga atĩrĩ maũndũ macio nĩekĩte atĩa? Nĩ athũire. No ithuĩ rĩ gũteng'era tũke nyũmba-inĩ yake augaga nĩho rĩũrĩro ya andũ ake. Mwathani aheo goci. Na mbere akiuga atĩrĩrĩ, na mũira wa maheni
utumuraga na mathara mwathani ayo goci ni ndamwira ati kiugo iki nikingihite muno mathara ni gwitwo ta munabii ati ni muira na ni aratumura na mathara no getha kahura njuge kahura ni oraigereire ndiri tundu muna na ngauga ni utwana makahura ni oranjiri no gutiri ndu tocio kahura ekete atia aritie ni tondu ndatumura na mathara undu ucio Jehova ni onaga we mundu akauga atiri ngirikia na mundu wa kuhura thogothogo gatagate ka andu a nyumba emwe mwathani aheo goci Bwana apewe sifa mundu ngituma tuhitani ugo tuikarite arothira mwathani aheo goci tondu ni mundu muthure ni Jehova uguo turi ungikona mundu arareherwo menya ti witu no andaimo tondu Ngai ni wendo turagai mwendamite no mundu wa kuhura thogothogo gatagate-ini kanyu mwikuya Ngai mwikuya muno tondu ndaumite kwi Ngai na ni maundu maria Jehova athurite mwathani aheo goci na nigio gukena kiugo kiu kiu ati ni tubataire kumenya muno na ni Jerusalemu iri kwiro turago tuthii na ni maundu mariku tubataire gutiga mwathani aheo goci ni tuihurwo ni roho umwe Paulo akira andu atiri ihurio batithio ni umwe na mukona roho umwe na witikio ki umwe mwathani aheo goci macio mangi murarutako andu a Ngai mwathani aheo goci hari andu ndeoria ati mwitikio mamwe murutaga ku to ni njitikitie Ngai niwe mwenye hinya Yesu Kristo ni akuire na akiriuka nigetha ngona na akindigira roho mutheru mute macio mangi makunjira ngagwitu tugwikona ngatugwikona ri maumaga ku mwathani aheo goci macio tima witikio ithu turi a witikio ki tubatithio baitu na tubatithio baitu batithio-ini ki na tukorwo roho umwe niria nguthia thina ri Pastor Lucy ni achaga ona taramenya ataranyona namwe roho wake ugachana wako gekatia igacianira turi thiini waki wigutha kimura atiriri tumenyerere mundu ungihura thogothogo gatagati-ini gaitu tutiukite ni kindu kingi kagura mucemanio ungi ni tungiragathiriria no mucemanio wa twinaguo muthenya wa muthi ni kugathiriria uria Ngai eke na kuga ni ahotanite mwathani aheo utie kindu kingi twinakio haha na nikio gitumire nyume gwakwa we ume gwaku uke ha tucemanie tondu kwiragwo gucemania nyumba-ini ya Ngai gwibata gukira nyumba irite onago ne irugagirwo maruga mwathani aheo goci tuguka kwa twike atia na ni twakenire muno aturuta guka nyumba-ini yake tayuri atiriri umuthi ni tukire ukuinuka naki Bwana apewe sifa mwathani aheo goci ukuinuka naki taru tungiro tuthire ungithie naki ni ukuona tigiti wa kuingira Jerusalem ngituka ni ndiraingirwo no uingire ta withime uri ati ito Jerusalem ni guka riu ri no nyingire na nderire mundu ndamwira atiri mahitha Jesu oigire ni makuhakuhihitio nima na tutiwe kana haria makuhakuhirio ni makuhakuhihitio ringi koguo tumenyaga atiri gucoka kwa Jesu ni gukuhiririe koguo tuko twithagatagite biu na magerio ni hindi maikite atia ungetha kumenya ni maingihite ri tena nduracogothagwo andu a Ngai ni hindi mokirirwo ni gucogothwo ni hindi mokirirwo ni kuigirirwo ige ni hindi mokirirwo ni kuru ugwika atia we ni gukiririria gwaku gugutuma to ti kurumana ona wathitangwo ndugathitangane umenya atiri kuri na murihaniria undu ucio ni gugutuma tuhotana mwathani aheo goci Bwana apewe sifa ndakena no Ivoni akiuga we ndari anyitwo ni borithi na ndari ahanyukio ni atuma thirikane ngirikia atuma thirikane hindi mwe kanitha-ini ucio ndatungataga twanyukirio ni borithi muno no kwari borithi nduriku uraigua borithi nduriku yatunyite aturirie atiriri inyu muri ahonoku tondu ndakire ciamani wa yuthi hindi yo ngimwira turi ahonoku mumenye kuhonoka kwa muhonokete mukurara thiini gutirutangaje umuthi ni mwanyitwo mukurathi na ni wira wa Ngai twatungataga tukaria ni mbao cia kanitha twakuaga ngimwira ithu tutiri na thina uria Ngai akuna kwa yeno gugwika atia guguthie tukio tugikio kurusa aire twatwa nao maketigwo makirekio ngithiururukio no ngira Ngai ndaguthaitha nyuma wira-ini waku ndirikana ona ndeha ndukareke mwari wa muthigari uria ugeka atia kahinga mwathani aheo haya muthigari munene agiuka koburu akiuga munyitirwo ki tugikiaria akiuga gikiai uguo thii ni tukwa twarekirio uguo
nĩ tondũ wa nga na kwaria mere rĩma ĩma. Mwathani aheo ũgooci. Ũguo ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ndũkae kũmaka ona ũngĩigĩrwo kĩgenyo, rũgama na Ngai ũroreka atĩa atungata. Tondũ amwe nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai kũnyarirwo, nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai kũnyarirwo, nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai kũhũrwo na mahiga. Mwathani aheo ũgooci. Kiugo kĩa Ngai gĩtirenda kũiguĩkĩka, na tũgũkĩhunjia kwĩna thĩna ũguo gwĩkĩte atĩa kũhana. Mwathani aheo ũgooci. Na nĩkĩo ndawĩra atĩ thoma kiugo icio ũmenye maũndũ marĩa makenagia Jehova na marĩa athũrĩte. Ndũkae wathiĩ handũ harahurwo ngũĩ. Mwathani aheo ũgooci. Ũngĩcũthĩrĩria bũrũri ũyũ witũ nĩ ihinda rĩa kũura ngũĩ. Mwathani aheo ũgooci. Ti ihinda rĩa thayũ. Na ithuĩ andũ a Ngai nĩ tũbataire tũrũgame tũregane na ngũĩ irĩkũ. Mwathani aheo ũgooci. Nĩ tondũ Ngai nĩ agũtwĩka maũndũ mega na nĩ agũtũrathima. Ngai wa muoyo mũrathime na mũtungate. Thengio Mr. Musiri nĩ ciugo ici nini watũhe. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Rĩu ndĩrona ihinda rĩa ũthĩnjĩri nĩ rĩakinya nĩgetha twelcome Pastor Lucy tũkĩrũgame nĩgetha twĩre Ngai wega. Mwathani wakwa nĩ ngwetereire ũkũhonokie ngoro yakwa, thĩno ndirĩ na kĩhurũko, harĩa ndarora no magerio, ngoro ya mũndũ ĩrĩa theru nĩyo kanitha wa Mwathani, ĩtherũkaga maime muoyo, ngoro yaku nĩ kĩu, nĩ ngoro citũ itũhenagia, twatonga nĩ tũkũgĩa thayũ, thayũ wonekaga kwĩ Ngai, ũtonga nĩ mũrimũ wa ngoro, ngoro ya mũndũ ĩrĩa theru nĩyo kanitha wa Mwathani, ĩtherũkaga maime muoyo, ngoro yaku nĩ kĩu, gĩtonga kĩrĩa kĩa Lazaro, ona kĩarĩ na indo nyingĩ ma, gĩakua nĩ gĩathire mwaki-inĩ, nĩ kwenda indo gũkĩra Ngai, ngoro ya mũndũ ĩrĩa theru nĩyo kanitha wa Mwathani, ĩtherũkaga maime muoyo, ngoro yaku nĩ kĩyumaga, nĩ ngoro citũ itũhenagia, twatonga nĩ tũkũgĩa thayũ, thayũ wonekaga kwĩ Ngai, ũtonga nĩ mũrimũ wa ngoro, ngoro ya mũndũ ĩrĩa theru nĩyo kanitha wa Mwathani, ĩtherũkaga maime muoyo, ngoro yake nĩ kĩyumaga, nginya thamaki arĩa tene, ngoro ciao itiũrũkaga, nĩ ũndũ wa kũnyarirwo nĩ andũ, ngoro ya mũndũ yendaga kĩ, ngoro ya mũndũ ĩrĩa theru nĩyo kanitha wa Mwathani, ĩtherũkaga maime muoyo, ngoro yaku nĩ kĩyumaga. Ngai tuambararie moko maitũ na igũrũ, tũmaroretie igũrũ na kũrĩ Ngai witũ. Kĩgongona gĩtheru na kĩgongona kĩa ma nĩ twacokia ngatho. Thengio nĩ ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ira nĩ rĩrathirire, rũciũ ti rwitũ. Kwoguo ũtungata ũrĩa tũrarĩ naguo ira ndũngĩtũhonokia ũmũthĩ.
Otungata wa rucio tutirowe tondu tutiruitu. Otungata wa mothe niguo twenaguo muthamaki wa thayo. Ni twambararia moko maitu na mbere-ini yaku Ngai. Tugigucokeria ngatho ni tondu wa muthenya wa umuthi. Kuona ni utuwe na ni utwendete no gatumenya na maritwa. Ni thengio ni rwario rwaku Mwathani. Ni twakwambararia twi ngoro imwe kigongona kiama. Ni thengio ni utugi waku Ngai. Ni twagucokeria ngatho muthamaki wa thayo. Ni undu wa muraika uria urangagira kanitha waku Mwathani. Ona indo iria iri kuo kigongona kiama. Muraika uria urangagira ndungata ciaku. Bishop John Gethire na Bishop Rachel Angari na family yake. Muraika uria urangagira athuri. Muraika uria urangagira atumia na anake na iritu na ciana cia tuhe na cia tuiritu. Ni twacokia ngatho ni tondu wake Mwathani. Geta kumwikira o hinya o muno Mwathani. Na nigetha indo cia kigongona cikare cire cia kigongona. Itikae kwihio ni uria muru. Tugatomithia roho wa uici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tugatomithia roho wa ũhurunji thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tugatomithia roho ũrĩa ũhuraga thogothogo gatagatĩ-inĩ ka nyũmba yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tugatomithia roho wa maheni ona mĩario yorongo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tukaiga Ngai ithe witũ kwĩrirĩria kwa ngoro citũ nĩ gũgũtungata we mũtũra muoyo. Thengio nĩ kwaria watwarĩria kĩgongona kĩama ona rwĩmbo wareka rũinĩke rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ ndungata yaku Wainaina Mwathani nĩ wamũhũthĩra kĩgongona kĩama nĩ tondũ nĩ moira mũthenya wa ũmũthĩ. Ngoro nyingĩ Baba witũ Jehova Ngai ciigue ũhoro wa magegania maku marĩa wĩkĩte. Nĩ twakwambararia mũthamaki na twatĩĩa rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kahũra ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ kũmũhe ũtungata rũcinĩ rwa ũmũthĩ akĩrũgamĩrĩra athuri kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tondũ nĩ tũĩ athuri nĩ kĩambĩrĩria gĩaku. Nĩ tondũ nĩ ũmbi waku Mwathani. Wa marorokeyo na kĩgongona kĩama tondu waigire mũmbe mũndũ mũhanaine nake Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho. Twacokia ngatho nĩ tondu wa Kariuki Mwathani nĩ ũmwe na marĩtwa kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ mũira mũthenya wa ũmũthĩ nyũmba-inĩ yaku na nja kĩgongona kĩama. Nĩ twakwambararia twagũtĩa na twagũkumia. Twagũtĩa nĩ tondu wa njũgũ na kĩgongona kĩama. Nĩ tondu wa ihoya ahoya kĩgongona kĩama. Oete moko make na igũrũ Baba. Twĩgwatanĩro ithuothe kĩgongona kĩama. Nĩ twakwambararia twakwĩnyihĩria na twagũtĩa. Twagũtĩa nĩ tondu wa mũciri kĩgongona kĩama rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ithe witũ watha marũgamĩte marĩ aira kĩgongona kĩama makĩrũgamĩrĩra athuri othe kĩgongona ona arĩa matanarũgama Baba ũmoe na marĩtwa Mwathani. Twakwambararia nĩ tondu wao marĩithio magitĩre no mamenyerere kĩrĩa warekereria thĩinĩ wao gĩtikae kwĩhio nĩ memenyi. Roho wa memenyi nĩ twaũkũma na twaũkania igũrũ rĩa athuri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Twaria wega waku kĩgongona kĩama ũmekĩre hinya kĩgongona kĩama marũgame na manaroho Baba matukie ithe wao kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa maciarĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Na nĩwe Bishop John Gethire akinya magakinya akinyũkia magakinyũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya maciarĩke wega nĩgetha mamũtiragĩrĩre Baba rĩrĩa arũgama kũruta magongona. We wĩ Ngai wa Ngai ciothe nĩ twakwambararia nĩ tondu wao. Twatomithia roho wothe wa kũgonderera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagithia kĩene roho wothe wa gũtũma mũndũ aikare nyũmba age gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai arĩ mũndũrũme. Nĩ twaregana naguo na twamaimbũthũra mĩciĩ na twameta moke kĩgongona-inĩ manyitĩrĩra igongona rĩa ũira manyitĩrĩra ithandũkũ rĩa ũira. Ndungata yaku ĩgĩe hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twagunwo nĩ roho waku kũhĩtũkĩra athuri Mwathani. Twacokia ngatho nĩ tondu atumia nĩ twagunwo anake nĩ twagunwo airĩtu nĩ twagunwo ciana cia tũhĩ na tũirĩtu nĩ twagunwo. Twagũcokeria ngatho tondu nĩ ũtwendete Mwathani. Kiugo kĩrĩa wamahe Baba kĩroho-inĩ ũmwe Mwathani o gũkwambararia tu gũtarĩ na ũndũ ũngĩ Ngai. Twambararia rĩtwa rĩaku tondu tũtirĩ na ũndũ ũngĩ ngoro-inĩ citũ. Twagoca rĩtwa rĩaku tondu tũtirĩ na ũndũ ũngĩ ngoro-inĩ citũ.
twainĩra rĩtwa rĩaku tondũ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ ngoro-inĩ citũ. Twaina rwĩmbo rwerũ rwa gũgũtĩithia Baba, rũrĩa wĩkĩrĩte rwa kiugo gĩaku, ũrwandĩkĩte na kĩandĩki kĩega thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩ twakwambararia ona nĩ twagũtĩĩa. Twakinya ihinda rĩngĩ Ngai rĩa kũhinga chapter ĩyo, twagoca twakumia rĩtwa rĩaku. Twakĩra ihinda-inĩ rĩngĩ rĩokĩ ũtũrutĩre wĩra kũhĩtũkĩra ũthĩnjĩri waku. Nĩ twakwambararia tumũra kanua gaku, oneane ũthĩnjĩri wa ũmũthĩ mbere-inĩ ya Ngai. Tumũra kanua gaku, regana na roho wothe mũũru ũthĩnjĩri-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tumũra kanua gaku ũkĩgwetaga Bishop John Gĩthire, Bishop Rachel Wangarĩ mbere-inĩ ya Ngai, nĩgetha igũrũ rĩharoroke rĩke ũrĩa rĩathĩtwo rĩke kũhĩtũkĩra ndungata yake. Kĩgongona kĩama na kĩa matu-inĩ nĩ mbere-inĩ yaku tũrĩ na nĩ nja-inĩ ciaku tũrĩ Baba, tondũ nĩ waigire tũheagwo iria rĩa kĩroho, ũkaiga tũkũrakũrogio ta mahiga marĩ muoya, ũrĩa wathĩte ndungata yaku Bishop John Gĩthire, naguo ekĩte mũthamaki wa thamaki. Ndarĩ hĩndĩ agirĩrĩirie nyondo ciake kũruta iria nĩgetha tũrĩoke mũthamaki wa thayũ. Twĩ mbere-inĩ yaku tũkĩmũneana na kũrĩ we rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre kũmwamũra na kũmũtheria, kũmũiguĩra tha na kũmũkinyĩria wega waku, kũmũkũmĩra cianangi ciothe iria cingĩũka irũgame hĩndĩ ĩrĩa aragũtungata, hĩndĩ ĩrĩa ararekererio thĩnjĩri ũyũ wetereirwo nĩ aingĩ. Kĩgongona kĩama ũmũrĩithie, ũmũgitĩre na ũmũmenyerere. Twetie ũgitĩri wa mwanya, ũgitĩri wa magegania ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri, nĩgetha we Ngai wambarare ũgocwo, ũkumio na ũtĩo. Tũrakũhoya twĩ ngwatanĩro, athuri, atumia, na anake na airĩtu, ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu, twĩ ngwatanĩro mũthamaki wa thayũ. Nĩ tũreganĩte na roho wothe ũrĩa wagagia andũ thayũ, ũrĩa wagagia andũ hinya, tũkaiga we nĩwe ũrathamaka. Twĩ ngwatanĩro tũgĩgwĩta, tũkĩgwetaga rĩtwa rĩaku, tũkĩambararagia rĩtwa rĩa Bishop na kũrĩ we, nĩgetha ũmũiguĩre tha, tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ. Woiyũrĩtwo nĩ tha na ndũhiũhaga kũrakara, woiyũrĩtwo nĩ hinya na ndũhũahũaga, woiyũrĩtwo nĩ ũhoti na ndũragwo nĩ hinya, woiyũrĩtwo nĩ tha nyingĩ cia mũtharaba iria ũkinyagĩria andũ aku. Twagĩkwambararia na twagũtĩĩa, twagwĩtĩkia Ngai witũ, na twakwĩrĩgĩrĩra atĩ ũmũthĩ no tũkũhũna maroho maitũ, no tũkũhũna ngoro citũ, no tũkũhũna mĩĩrĩ itũ kũhĩtũkĩra kĩrĩa ũkũrekereria, kũhĩtũkĩra ndungata yaku. Tũrahoya Ngai twĩ ngwatanĩro atĩ Baba honania no ũkũrekereria igũrũ rĩa ndungata yaku, atambũrũkia moko make. Arĩa marĩ ICU nĩ mekuma, arĩa marĩ wodi nĩ mekuma, arĩa marĩ itanda-inĩ cia nyũmba nĩ mekuma, arĩa arwaru marĩ kanitha-inĩ nĩ mekuma, kũhĩtũkĩra hinya na ũhoti wa matu-inĩ ũrĩa ũrekagĩrĩria. Ũtahoyaga kĩrĩra kwĩ mũndũ, hinya mũtheru wa matu-inĩ wa gũtungata ũmũthĩ, nĩguo twanĩria rũcinĩ rũrũ rwerũ ta thwariga ikĩanĩria ithima cia maĩ mega. Anĩria hinya wa matu-inĩ, aria na Ngai waku, mwĩre arekererie hinya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩgetha tũhote kũingĩra thĩinĩ wa Jerusalemu njerũ. Nĩ twakwambararia na nĩ twagũtĩĩa, tondũ nĩ waratwĩrire nĩ tũkũingĩra Jerusalemu njerũ. Tũtingĩtongoria kĩgongona kĩama na ndungata yaku ĩ nawe, ũmĩtongorie tũmiume thutha kũringana na ũrĩa wathanĩte na ũrĩa ugĩte kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa. Theria meciria make, theria ngoro yake, theria roho wake, theria mũtũrĩre wake, theria kĩgongona gĩaku. Mũiyũrie na hinya wa matu-inĩ, hinya wa mwanya ũrĩa ũtamenyekaga, ũrĩa ũtariĩ, ũhoti wa mwanya umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri, nĩguo tũranĩria rũcinĩ rũrũ ta thwariga ikĩanĩria maĩ mega. Nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwĩnyihĩria, nĩ twagũkumia, nĩ twakũgoca, tondũ wĩ Ngai. Tũragwĩtĩkia mũthamaki wa thamaki atĩ hinya ũrĩa ũrarekereria nĩ ũkũharagania maũru mothe
igoro ria ndukata yaku aria ithe witũ watha kĩrĩa ekũrathima nĩ tũretĩkia atĩ hinya ũyũ nĩ ũgũtũma kĩrathimĩke kĩgongona kĩama. Nĩ tũretĩkia shaitani akũmwo mũgambo waku igoro ria ndukata yaku nĩegũkũmĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twage kũrekereria wa twakũrekereria wa twakũrekereria wa twakũrekereria wa twakũrekereria wa hinya mũtheru igoro rĩa ndukata yaku, Roho Mũtheru igoro rĩa ndukata yaku, mwaki wa Roho Mũtheru igoro rĩa ndukata yaku, nĩgetha mĩoyo itũ ĩtũũre. Ithuĩ twĩrĩte tũtigũkua, nĩtũgũtũũra muoyo, wathanĩte tũrathimwo, nakĩo kĩrathimo kĩu nĩkĩo ndakonekti ndagĩkĩno na ithaa rĩrĩ igoro rĩa ndukata yaku. Oerere na thiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia Ngai warĩa me muoyo ithikĩria wĩ igũrũ, Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ rĩ mũnene wako na ningĩ ũrĩ mũigua ndũgatũtige Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua ndũgatũtige agĩtugĩ kĩa mwaki kĩrĩa imaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua ndũgatũrekere Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua ndũgatũiguĩre tha Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua ndũgatũiguĩre tha Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua ndũgatũtige agĩtugĩ kĩa mwaki kĩrĩa imaga Misiri
Na
twakena mũno mũno twaringarũ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru nĩ morinye gatũrũme nĩ nginya rĩ tũgũtũra na maithori nayo thĩno ũhoreri tũgakena mũno mũno twaringarũ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru niĩ nake Mwathani mũnene tondũ wa wendani wake na tha nyingĩ akĩmahe nguo njerũ tũgakena mũno mũno twaringarũ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru. Twagũtĩĩa mũno tondũ wĩ Ngai, twakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku, twagũtũgĩria nĩ tondũ wa tha ciaku, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe we Mũrungu ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti, we Ngai mwene hinya, nĩ twakwambararia mũno na twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ twoiga we nĩwe Ngai, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Mwathani, athuri aya me moko-inĩ maku Ngai, atumia aya me moko-inĩ maku Mũrungu ũrĩ tha, anake na airĩtu na ciana me moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku Jehova, wega waku reke ũtũigane, twĩ kiugo-inĩ gĩaku reke gĩtũtongorie na gĩtũrĩithie na gĩtũmenyerere, nĩkĩo twoiga we nĩwe Ngai witũ. Jehova, ithuĩ tũtiagĩrĩire maitho-inĩ maku, ona tũtiagĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tũtingĩkinyanĩria ithimi cia ũthingu, tũtingĩkinyanĩria wega na ũtugi waku, no tũkenagio nĩ thakame ĩrĩa tũthambagia, tũkenagio nĩ thakame ĩrĩa tũthambĩtie ya Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ĩno tũthambĩtie na ĩgatũtheria, ĩno tũthambĩtie na ĩgatuohora, rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai rĩrogocwo mũno. Ndakwambararia mũno Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga, twĩ moko-inĩ maku tũkĩenda kũrutwo nĩwe, twĩ moko-inĩ maku tũkĩenda gũtũgĩrio nĩwe, tũririkane nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, tũririkane tu nĩ tondũ wa ũtorania waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya Mwathani, mehokere o ũrĩa mũndũ erirĩirie, mehokere o ũrĩa mũndũ arahoya, cokia mahoya mao Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, cokia mathaithana mao Jehova nĩ tondũ nĩ ũmaiguĩte na magagũkinyĩrĩra. Arĩa twĩ nao gũkũ arwaru ndaria kũhona, ndetia hinya wa kũhonania, ndetia hinya wa kũhonania, arĩa megũkũ ohe nĩ mohorwo, arĩa megũkũ maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya, arĩa hinyaru meciria na ngoro nĩ mekĩrwo hinya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku waku reke wonekane, ũtugi waku reke wonekane, kiugo gĩaku tũgĩthoma reke Ngai Roho waku Mũtheru atũtongorie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũkĩririkana ona arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online, othe ndamanengera na moko-inĩ maku, matongorie nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Bwana asifiwe sana.
Ndũkĩngeithĩrie mũndũ ũcio mũriganĩtie mũũrie wĩ mwega. No mũũrie ũrĩa kũhana. No mũũrie ũrĩa irĩkũ. Oho nĩ oigaga mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai makaigua maro marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono nĩ tondũ wa inga wa andũ arĩa maragia mathaga namo meciria magoro ciao na ciothe arĩa matũire marĩa yũtamacinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria woi mathani marĩa Jehova aheire Musa na mathani marĩa Jesũ aheire atũmwo namo metagwo muoyo na ithuĩ tungatĩrai Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe gĩtũragia mũndũ muoyo nĩ tondũ wa inga wa andũ arĩa maragia mathaga namo meciria magoro ciao na ciothe rĩu matũire marĩa yũtamacinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria oina nĩ oigaga mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai makaigua maroro marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono nĩ tondũ wa inga wa andũ arĩa maragia mathara namo meciria magoro ciao na ciothe rĩu matũire marĩa yũtamacinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria mathani marĩa Jehova aheire Musa na mathani marĩa Jesũ aheire atũmwo metagwo muoyo na ithuĩ tungatĩrai Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai gĩtũragia mũndũ muoyo ĩni Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe gĩtũragia mũndũ muoyo oi mathani marĩa Jehova aheire Musa na mathani marĩa Jesũ aheire atũmwo metagwo muoyo na ithuĩ tungatĩrai Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo ĩna nĩ oigaga mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai makaigua maro marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono nĩ tondũ wa inga wa andũ arĩa maragia mathaga namo meciria magoro ciao na ciothe rĩu matũire marĩa yũtamacinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria woi mathani marĩa Jehova aheire Musa na mathani marĩa Jesũ aheire atũmwo metagwo muoyo na ithuĩ tungatĩrai Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai gĩtũragia mũndũ muoyo
Thank you. Bwana asifiwe sana. Mutikigeithia aria makire online mumere ni twamugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani. Merei arata aitu a Theophilus Church aria marugamite na kiugo kia Ngai ni twamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twamugeithia na wendo wa Mwathani na mugeithike o mundu ari bururi-ini uria ari na muhotanirwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Na muhotanirwo ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Haleluya. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩaũgaye, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Gĩkũria nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, maihũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Tuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, gĩkĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Rũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, maihũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra Mwathani, arĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Rũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, maihũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Rũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, maihũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Rũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, maihũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. No matuĩrwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoya mambatĩte makoro iria thingu, mahoyaga Ithe witũ makoiga amen. Rũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, maihũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Amen. Kei tũikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũtikiuge ameni na hinya. Tero ũcio nĩ wahĩtirie Sunday nĩ kwaga gũka kanitha. To niĩ ndiakuonire. Niĩ ndiamuonire handũ andũ. Bwana asifiwe sana. Mwarĩ kũ? Nĩ nitarĩ kuo. Icio kimi. Bwana asifiwe sana. Ndakĩrĩo mĩhang'o-inĩ yanyu. Humbũria na niĩ
thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 15:8-30. Namba cia gũtara nĩ 8:30. Isaia 15. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ twakinya hau Isaia 15. Nĩ ngatho nĩ tondũ warĩa makĩhingũrire kĩgongona, mũndũ wothe wa participate, wahoithia, wainithia, mũndũ wothe waheana kiugo, mũndũ wothe waruta nondũ, mũndũ wothe wahoithia, nginyanagia hau rĩu tũkinyĩtie. Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩka wega. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩkĩ mũroneka ta mũrĩ amaku? Nĩndakenire nĩ tondũ wa kwagwo Sunday na andũ magĩkĩhũra thimũ mũno, angĩ meciragia nĩ njikirio buti ya Subaru, no niĩ ndarĩ o mĩhang'o ya. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ wa concern yanyu, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtuĩria ũhoro ũrĩa ũtariĩ, na Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wa kũnjĩciria, tondũ ti andũ othe magwĩciragia na ti andũ othe makwendagĩra maũndũ kĩ. Ndĩrenda tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 15, kwambĩrĩria oro hau kamũra-inĩ ka mbere, na kiugo gĩkĩ wandĩke date yakĩo na mathaa na ũgĩthikĩrĩrie wega. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ũhoro mũritũ ũkoniĩ Amoabi nĩguo ũyũ. Tero ũcio mũriganĩtie reke tũigue. Mũtikuga na hinya. Ũhoro mũritũ ũkoniĩ Amoabi nĩguo. Reke twĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ĩiai Amuali rĩa Amoabi nĩ rĩanange o kwanangwo biũ, rĩkahorio nduma ũtukũ o ũmwe. Ĩiai Amukili rĩa Amoabi o narĩo nĩ rĩanange o kwanangwo biũ, rĩkahorio nduma o ũtukũ o ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre nĩ ngatho tondũ nĩ ũranyona. Tarora mwena ũyũ ũngĩ, wĩre mũndũ ũcio nĩ ngatho tondũ nĩ ũranyona. Tahũgũka na thutha ũrũgamĩte. Bwana asifiwe sana. Toiga nĩ ngatho tondũ nĩ ndĩrona mũrango ũrĩa nyingĩrĩire. Uga na hinya. Bwana asifiwe sana. Toiga nĩ ngatho tondũ na gĩtĩ nĩ niĩ ndĩigĩire, nĩ niĩ ndĩthondekeire gĩtĩ. Hau ũikarĩire no ngarĩ mũndũ gũikaririe. Ndũkĩre Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Nduma ĩrĩa harĩrĩirio ikarai thĩ na ndũgagĩikare ũrorete na thutha, ũikare o ũguo uma. Ndĩ andũ me maũndũ wata kwambĩrĩria kũgarũra gĩtĩ ũrorete nako. Bwana asifiwe sana. Ũikare o ũguo gũikarĩte mbere. Haleluya. Ũhoro wa kwananga ũthamaki wa Ngai na kĩgongona kĩa Ngai nĩ mũkinyu. Naguo ũhoro wa kũrũĩrĩrwo nĩ mwene ũthamaki na mwene hinya nĩ mũkinyu. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa andũ kuona nduma arĩ mũthenya nĩ mũki, no ũhoro wa andũ kuona ũtheri kũrĩ nduma nĩ mũkinyu. Bwana asifiwe sana. Rĩu gũkũringana na mũrũgamĩre waku, gũkũringana na mũikarĩre waku,
gũkũringana na muonere waku wa maũndũ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Tathikĩrĩria ũiguĩra-inĩ ya kerĩ. Andũ a Baithu na Diboni nĩ mambatĩte matĩri-inĩ ma kũndũ kũrĩa gũtũgĩru makarĩrĩre kuo. Amoabi nĩ kũrĩra mararĩra na kĩgi nĩ ũndũ wa Nebo. Makarĩrĩra Medeba, mĩtwe yao yothe nĩ ĩgĩte ihara. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie na ũhutie mũtwe igue kana wĩ kĩhara. Rĩu nĩ thĩna waku wa gũthwo nĩ thĩna kĩ? No menye niĩ ti niĩ njũkire kũrera ngũĩ gũkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ Kariuki ũrarora Mwangi na ndũrarora gĩaku? Bwana asifiwe sana. Kariuki arona gĩa ũrĩa kĩa Mwangi no ndarona gĩa. Bwana asifiwe sana. Mũndũ arore kĩhara na atumia arĩa matarĩ ihara ũrore ha forehead. Nĩ kũrĩ andũ me forehead nene ũngĩigĩrĩra ngundi igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ageragia kũgucagucia kabigi gaha na atiĩkaga atĩa. Nĩ tũranyitanĩra. We tuyo kĩo forehead yaku igana atĩa. Ta mĩthime. Watigana itambaya ici ngĩmwĩra mũrute itambaya cia kanitha mũngĩgĩthekia andũ. Akĩrĩ nguo itũhumbaga mathaga. Bwana asifiwe sana. Ũkona kana wĩ mwega no na thĩinĩ we kũrĩ o maũndũ hithe. Kana tigwa andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Hau ona mũinamĩte nĩkĩ? Ndĩmũheaga rũgano na Njũgũna ũyũ. Njũgũna ndangĩkĩra open shoe. Mũkona tarĩ ithako. Nĩ mũrĩ mwĩra rĩmwe weekend mũthiĩ Mombasa ekĩre Kĩnyatha. Ũkona magũrũ meho we matara. Ona ũrigagwo kana nĩ make. Mwathani arogocwo. No tondũ wa nguo iria Ngai atũhete twehumba tũgathaka. O mũndũ ahithĩtwo wathe wake nĩ nguo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ atungu no thiũ na gũkũ angĩruta sati haha ũguo no ũhũre kĩ? Gita. Bwana asifiwe sana. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe nguo cia gũtũhitha mawonja maitũ. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ kũhe ithaga rĩa kwĩhumba rĩkahitha wonja wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ a Baithu na Diboni nĩ mambatĩte matĩri-inĩ ma kũndũ gũtũgĩru makarĩrĩre kuo. Amoabi nĩ kũrĩra mararĩra na kĩgi nĩ ũndũ wa Nebo. Na makarĩrĩra Medeba, mĩtwe yao yothe nĩ ĩgĩte ihara. Bwana asifiwe sana. Na nderu ciao ciothe gĩaka atĩa? Bwana asifiwe sana. Mũisiraeli tene ndaikagio rwenji o ũguo na Ngai nĩ athanaga ona ciana cia ciarwo itikenjwo. Ũguo Mũisiraeli ũngĩendire kũmũconorithia menjagwo nderu mwena ũmwe. Na ndũrĩ na kĩndũ gĩthoni tothiĩte kwenjwo thitima ikora na nĩ ũkwenjetwo mwena ũmwe. Rĩu ũrigagwo nĩ nakũ? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wekora hatĩka-inĩ ĩyo. Andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Nũ wanekora hatĩka-inĩ ĩyo? Ũgekora aeni. Mũrũ ithe witũ na ndagũkorwo ũkĩhunjia Ngai akũrathime. Wekire atĩa? Alafu rĩu ta rũgama ndugu. Njuĩrĩ ĩrĩa yenjagwo ĩrĩa yoreire thitima rĩ. Gĩkĩ nĩ kĩnene kĩhara. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũhunjia witũ mũthenya wa ũmũthĩ mũhũrĩre irũhĩ mena ndungata ya Ngai. Kũrĩ maũndũ mekĩkaga ma gũconorithia kĩ? Rekei tũtwarane. He maũndũ mekĩkaga ma gũconorithia kĩ? Mũndũ. Maũndũ marĩa mothe maharĩrĩirio ma gũgũconorithia Ngai nĩ egũkũhitha. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ mekĩkaga ma gũkwaũra nguo icio nĩgetha njaga yaku yoneka na nĩgetha wonja waku wĩke atĩa? Njaga yaku ndĩkuonekana tondũ igũrũ nĩ rĩgũtũmana nĩ tondũ waku. Bwana asifiwe sana. Igũrũ nĩ rĩgũtũmana nĩ tondũ waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarora ta Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene. O rĩrĩa akinya kĩgongona-inĩ akĩenda kũruta ũthĩnjĩri
Daimono nake akimugendera na akirugamana nake, akiambia kumuririkania maundu mathirite, akiambia kumugwetera maundu matariho, akimuhumbaga kuo ke magigi muno, na nduthagiria gakuo kau ngona nginya na kununga nikanungaga. Mwathani Ngai witu arogocwo. Thiini wa ibuku ria Zekaria 3, kiugo kia Ngai kiugaga iguru rikimenya tutiguconorithia mundu witu, iguru rigitaukwo tutikureka uthinjiri uconoke, tondu naguo uthinjiri wa Joshua ni wamukiritwo ni Ngai. Uhonokio waku urwamukirwo giti-ini gia thamaki, kunyihia gwaku kurwamukirwo giti-ini gia thamaki, na tuo tukuo twi magigi turia Saitani arenda gukuhumba. Araika Ngai meke narua na mituki moke makuhumbe nguo ya gwitikirika na nguo ya uhonokio, uguo ndwiconoka. Bwana asifiwe sana. Ona kwi nduma nduguconoka, ona kuri utheri nduguconoka. Ndiu kandi turatwarana. Ona kuri utheri ndugwika atia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ona ungigeria kuhorio kana guthimwo ta itura riri, we ndwithime. Nituranyitanira. We ndugwika atia. Ona ungigeria guthimwo biacara-ini ndungika atia. Nduge ndithimika. Ona ungigeria guthimwo utungata-ini ndungika atia. Ona ungigeria kuhorio ndungika atia. Ona urahoreka ni kunyiha. No uyu urohitio horeke ungorere wabici ni kifo, na riu ni ngugura iboko cia andu aria meguoya. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia. Maundu maku na mageria kurugamio matingika atia. Matingirugamika. Utheri waku ona wageria gwikirwo icanjama na wikirwo nduma ndungika atia. Ndungikirika. Bwana asifiwe sana. Utonga waku no ngigeria gukirirwo na wagererie kuhotomio ndungika atia. Tero cio muriganiti ona ndageria gukirio nie ndiekirika. Bwana asifiwe sana. Ndwanirire umwire nie ndiekirika, nie ndiehoreka, nie ndiethimika thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Reke ngwire korwo aingi aitu wira uyu tuhetwo ni mundu tungiabutirwo tene. Korwo ni mundu ukwihokeire guikara hau uikarite no eherie gati ugithie guikara wiki atia. Mwathani arogocwo. Korwo ni mundu urorio ungituraga thoni-ini na giconoko-ini, no tondu riu ni muru wa Ngai ugwitite na agaguthura na agakuhonokia, kiria kirenda guthengio gitingika atia. Gitingithengeka. Bwana asifiwe sana. Ni kuri mundu ukuonaga akaigua uru ni tondu wa mucie waku, muthuri waku, mutumia waku, ona ciana. Ageciria uria angikunuhira mutumia, ageciria uria angikunuhira muthuri, ageciria uria angikunuhira ciana. Tareke ngwire ciana ciaku itiehoreka na itiethimika. Mwathani arogocwo. Maundu maku matiethimika. Ndi kuri mundu ukenaga ugithie kumwira na nie ri ni ndarĩire. Bwana asifiwe sana. Ndionete kanyamu ga kuria thiku cigana. Mundu cia gakena ona gweta mwari wa ithe wao kana mũrũ wa ithe wao akaruta 50 akwa ni ndoigirie tungata ndigatiga gutungata kio thi ukagure mutu na ndukanararire ndina ciringi 50 ki woi nigukuhia kuhekana niguguconora. Maundu mothe mathoni maria mahaririirio turo-ini waku Ngai witu aromathengia. Maundu mataretikirika turo-ini witu Ngai witu aromathengia. Maundu mathoni maria mahaririirio ni arata na thu Ngai witu aroguthengeria. Ni uraigua. Bwana asifiwe sana. Maundu mothe methoni maria mahaririirio Ngai witu tuthengerie. Pastor Karo ni mũrwaru. Bwana asifiwe sana. Na nigukiri andu magithiite kumuona
ona Pastor Lucy no athiete. Haleluya. Nĩ thoni Saitani arageria kurehe cia kigongona no gutihotekeka. Gutingĩka atĩa? Gutingĩhotekeka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Nĩ igana marĩ mathiĩ guthondekwo njuĩrĩ nyamũ ici mũbĩraga ciĩtagwo karikiti. Karikiti nĩ ndũ. No na njugaga maũndũ mangĩ na ndiramenya nĩ matũ. Bwana asifiwe sana. Thitima ikora. Atumia mwathani arogocwo. Haleluya. Na hĩndĩ ĩyo wĩ na ihe no ndũrathondekeka kĩ? Tondũ ndaimono ya kũra thitima nĩ ĩgĩire na kwagĩa nduma. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ mahũthũ mũno na nĩ maũndũ manyinyi mũno, no maũndũ ya mothe ndaimono iharĩrĩirie maroneka ta me mahũthũ kana ta me maritũ matiĩtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Matigũgũkinyĩrĩra hamwe na ciana ciaku. Nĩtũranyitanĩra tũrĩ hamwe. Toria mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ harĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ umĩte ũthiĩte ũhiũhĩte na rĩngĩ na kamũbuto ta gaka gathaka ka Pastor David, ũkĩhĩtũka wetereire ngari na Bible yaku rĩ, ngari ya icirie gũka ĩgakwambĩrĩria tũmaria twa ai mũbuto wa white ũkambĩrĩria gũteng'erania na ndereba ũkĩmũrumaga na rĩngĩ ona ndekũmenyaga he karima na kena tũma. Bwana asifiwe sana. Tũmaũndũ tuothe twa thoni tũrĩa tũharĩrĩirio nĩ Saitani tũtigũgũkinyĩrĩra we. Mwathani arogocwo. Nĩtũratwarana. Maũndũ mothe ma aibu matikinyĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana. Twĩra-inĩ ya kaigana ĩroiga atĩa? O kũu njĩra-inĩ ciao rĩ, ugai nĩ gũthiĩ marathiĩ meyohete makũnia, o mũndũ wao aranũkĩra nyũmba-inĩ yake igũrũ, ona kũndũ kwao kũrĩa kwariĩ makĩrĩraga na kĩgi. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ruo rũnene. Ruo nĩ rũrekereirio mĩciĩ-inĩ. Maithori nĩ marekereirio maitho-inĩ ma atumia. Maithori nĩ marekereirio maitho-inĩ ma athuri. Kũndũ guothe no mũcayo ũrekereirio. Kũndũ guothe andũ no kwanũka maranũka. Kũndũ guothe andũ no kwanĩrĩra maranĩrĩra. Mũndũ araingĩra nyũmba yake akehingĩra agatigwo na kĩeha. Mũndũ arahingĩra nyũmba yake ya na thĩinĩ no kũrĩra ararĩra, no kwanĩrĩra aranĩrĩra. Ona mũmĩrĩirio na mũgathakario inyuĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Mathĩna maya mothe ma kwanĩrĩra na magũtũma andũ manũke, Ngai arotũtigithũkania namo. Ambararia guoko gwaku kuorio wĩre Ngai ũrondigithũkania na mathĩna maya, ũrondigithũkania na ruo rũrũ, ũrondigithũkania na ruo rũrũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ũrehingĩra nyũmba yaku ũgaikara ũkĩrĩraga. Bwana asifiwe sana. Ũgaikara ũgĩkayaga. Ambararia guoko gwaku na igũrũ, ĩra Ngai ndagũthaitha, tondũ ũtũraga muoyo, nyũmba yakwa ya na thĩinĩ ndikũingĩra kuo nĩ tondũ wa maruo na mathĩna. Ndikũingĩra kuo nĩ tondũ wa mĩrimũ. Ndikũingĩra kuo nĩ tondũ wa ikuũ. Ndikwanĩrĩra nĩ tondũ wa mathĩna njiguo. No ngũingĩra kuo ngĩenda gũgũteithia na gũkũgocithia Ngai wa igũrũ. Ngĩenda gũkwambararithia mũthamaki ũrĩ tha, na ngĩenda gũgũteithia we ũteithagio ũgatĩĩka nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ugai amen. Nĩ tũrĩrĩte nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ.
tero cio muriganitie wiguthaguthä rä ume kanyumba-inä kau gagwithikira gagukaya wi wiki uma toka. Bwana asifiwe sana. Kanyumba-inä kau kamatarania kanyumba-inä kau gagwithikira nĩ kuga na hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ũrona andũ makĩgĩa ihara tondũ wĩ nyũmba ya gwĩthikĩra. Ona ndĩrona ihinda rĩa gũcokeria Ngai kĩ. Bwana asifiwe sana. Na wĩra ũyũ wa Ngai nĩ mũritũ. Ũratũmire nyongerere mbuĩ ĩmwe 20. Ndĩroiga kaba mbuĩ gũkĩra kĩha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega tondũ mwene guo nĩ atorana. Tero cio mũriganĩtie kaba mbuĩ gũkĩra kĩ. Tondũ mbuĩ no njue tiga nĩ rangi ĩcenjagia gathakara nĩgetha ingĩrio thĩinĩ wa Biblia ta ici cia ũrĩa tiwe sorry. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Maruo marĩa mothe ũragerera thĩinĩ wamo na mbuĩ ĩrĩa yothe ũroiga wĩhingĩrĩte nyũmba uma nyũmba ĩyo toka na uende tondũ ihinda nĩ ikinyu. Kĩrĩro gĩaku gĩkorwo nĩ kĩiguĩke. Gũcakaya gwaku gũkorwo nĩ gwakinya mũthia. Maithori maku na gũtũbunyĩka gwaku gũkorwo nĩ gwakinya mũthia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Muoroto ũrĩa Ngai enaguo nawe nĩ wa magegania no ndũngĩtaũkwo ũtarĩ thĩinĩ wa Ngai. Haleluya. Atĩ o kũu njĩra-inĩ ciao rĩ nĩ gũthiĩ marathiĩ meyohete makũnia. O mũndũ wao aranũkĩra nyũmba-inĩ yake. Njĩrai nũ tagerete ruo-inĩ nũ tagerete thĩna-inĩ. Ta njĩra nũ tarĩ na karũgano interesting. We ũbatiĩ kũrũgamio kanitha. Gũkũ rĩ kĩgongona twakaga na ng'ano na kũrĩa tume ruo-inĩ thĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndigwĩra mũrũgai twakiuga atĩ korwo nĩ gũkũ agĩthinĩkanio rĩ angĩagũthirwo nĩ ngari ndũngĩagũthirwo ũngĩakuĩrĩire hau rĩ tondũ ũngĩarehire mwene ngari thĩ rĩu kwambĩrĩrio ningĩ macira. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ruo mũndũ ageragĩra thĩinĩ wa ruo ũkehingĩra ũkoya gacuka ũkainamĩrĩra ũkarĩra. Ngai witũ nĩ aiguĩte kĩrĩro kĩu na rĩu nĩ ihinda rĩa kuma hau ũtũraga ũrĩragĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua. Nĩ waigua. Ndĩrarĩ na kesi ĩmwe ĩrarĩ nditũ mũno ya mũtumia wa mũndũ akombete ciringi 300,000 mũthuri atoĩ. Alafu handũ atumia no mũthekie mũndũ Ngai wa igũrũ. Aya nĩ andũ a Ngai. Haleluya. Na komberwo ciringi 300,000 cira ũrarĩ atĩrĩrĩ wekire atĩa nacio. Na no menya mũtumia kwanja atumia yakuhĩ Ngai amũteithie Mwathani arogocwo. Nĩ maikaragĩra athuri ici nene. Ũngĩkona mũthuri mũnene wĩna gatumia kanini ũkamenya hau hena thĩ. To matiĩrĩkaga kũndũ kũmwe we ndũkorie tũmenyagĩra kuo nĩ tondũ nĩ experience. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no akorirwe mũndũ wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Mbeca rĩ ũrahũthĩrire atĩa? Nĩ ndakũhete mbeca cia njuĩrĩ nĩ waheire. Weciragia njuĩrĩ irathondekwo nakĩ? Ngĩrigwo atĩ kanjuĩrĩ ciagĩire goro atĩa andũ a Ngai. Ithondekagwo na 300,000. Nĩ ndakũhete mbeca cia ndwara. Nĩ ndakwĩte nĩ ndathi mũcemanio gwa tata wa rũgongo na matata Nairobi mainũkai gĩcagia andũ moka gĩkũ. Tondũ mũratũma andũ makombe mbeca matarahota gwĩka atĩa. Nĩ ndakwĩte nĩ tũrathi gwa tata wa Nairobi. Akiuria atĩrĩrĩ na rĩu mbeca icio ciothe wahũthĩrire tu
ona maundu macio wendaga njike atia nĩ ndekaga rĩngĩ magaikania na reke ngwĩre ĩno wabici ĩngĩaria rĩ no ĩkũhe ũhoro nĩ ũrekaga rĩngĩ magaikania ũkona nĩ ta marakuhanĩrĩria rĩu nawe ũgagĩthiĩ ũgaikara gatagatĩ tondũ no mahanyanĩre kũ tondũ gũkena nĩ ateithũrani nĩ gũkorwo nĩ magetwo kĩ aria Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũthuri akĩnjĩra atĩrĩrĩ ona ndirĩ na thĩna ngwendaga tu o akwĩre ũrĩa ekĩte na mbeca icio. Gwe ithabu no ngĩgeria gwĩka rĩtingĩka atĩa ngĩmwĩra tondũ nĩ ciakombirwo rĩ na ciakombirwo gwaku wĩthi ũrĩhe kĩ ti ũrĩhe mbeca. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ athuri mwainama mwendaga ndĩmwĩre atĩ amũte Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arorũgamia mĩciĩ yanyu tondũ nĩ kũrĩ maũndũ andũ maragerera makarĩra na kĩgi me thĩinĩ wa nyũmba cia na thĩinĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ andũ marageranĩria thĩinĩ wamo ũkonaga wĩ mũthuri no wĩrute muoyo ndũkagerie ũkonaga wĩ mũtumia no wĩrute muoyo ndũkage tero ũcio mũriganĩtie ũmia mũtwe biũ na waigatwo ũke kanitha ona gũitanda tũrutanĩtie itarĩ na wĩra toko nĩwe wetereirwo. Mwathani arogocwo. Maruo marĩa andũ a Ngai magereire thĩinĩ wamo na thoni iria magereirio thĩinĩ wacio Ngai nĩ egũkwaũra ũndũ-inĩ ũcio na nĩ Ngai ũgũkwaũra. Ta gũkũ kũrĩ andũ moragio na werĩ ta rĩu Christmas ĩno kũrĩ andũ magoka Januari ngoro inamĩte tondũ thire mũciĩ na wainũka na gacukari na kamũtu nĩ wonire mũndũ ũkahika rĩ tũkugaga warehe riboti atĩ nĩ ũrahikire. We nĩwe ũhikithanagia nĩwe ũnyitithanagia ũhiki wĩ mũciari nĩwe ũnyitithanagia ũhiki your cousin nĩwe ũnyitithanagia mohiki nĩ matiga gũkũmakia mere ũhiki wa gatũrũme niĩ nĩ wĩkĩte atĩa nĩ ũnjiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ mageragĩra maithori-inĩ ona kuma ihumo-inĩ ciao. Nĩ kũrĩ andũ mageragĩra ruo-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maragererio nĩ andũ no ndũkae kũmaka ta gũthagũtha mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre tũtikũrĩrĩra nyũmba thĩinĩ hĩndĩ ĩngĩ tũtikwanũkĩra nyũmba igũrũ hĩndĩ ĩngĩ tondũ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai twanũka Ngai witũ nĩ egũtũigua twarĩrĩra Ngai witũ twĩ kĩgongona-inĩ nĩ egwĩka atĩa nĩ egũtũigua. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra tũkinyĩte raini ya kaigana nĩ woima nyũmba yaku thĩinĩ nĩ wegiria maithori wĩna gacibũ. Pastor Lucy nĩ ũtigĩtie gacibũ tondũ hĩndĩ ya maithori nĩ thi hĩndĩ ya kũrĩra nĩ njĩku atĩa hĩndĩ ya gũcakaya nĩ njĩku atĩa wĩ gũthagũthe na umĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩrĩte maithori maingĩ nĩ tondũ wa ciana ciaku tiga kũrĩra. Nĩ wĩhingĩrĩte nyũmba thĩinĩ nĩ tondũ wa mũrũguo kana mwarĩguo uma toka ndani na uende. Bwana asifiwe sana. Ũramakio nĩkĩ atĩ twĩ raini ya kaigana maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Heshiboni rĩ nĩ kũrĩra kũrarĩrwo ona Eleale nako kayo kamo gakaiguo o Jahazu tondũ ũcio andũ a Moabi arĩa meyohaga indo cia mbara nĩ kũrĩra mareka atĩa makĩanũkaga na ngoro ciao ikainaina thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tero ũcio mũriganĩtie tiga kugĩrĩria ũrĩgĩtinda hau ũkiugĩrĩria ndũkahane andũ aya mararĩra magĩkaga atĩa makĩanũkaga. Tiga kĩeha rekia kĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu ũtige kũrĩra ũgĩkaga atĩa.
Haleluya. Ihinda nĩ ikinyu rĩo tumie kanua ũhingũrie ma wĩrorere ũrĩa Ngai areka atĩa, tondũ kĩrĩro gĩaku nĩ kĩiguo, gũthaithana gwaku nĩ kũiguo, nĩ ũiguĩkĩte nĩ Ngai, nĩ ũririkanĩtwo nĩ Ngai. Andũ aya ona marĩra makĩanũkaga, kayo kao ona kaiguo. Bwana asifiwe sana. Ona ngoro ciao ciainaina thĩinĩ wao. Haleluya. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthama, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tareke ngwĩre ũndũ, thĩna waku ndũtũmaga Ngai age gũikarĩra gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Thĩna waku haiya atĩ wĩcirie atĩ tondũ nĩ ũrarĩire nĩ ũramakia Ngai. No Bwana asifiwe sana. Egũkũima mwana na your neighbor ciare mahatha na Ngai atigwo arĩ okay. Thĩna waku ndũmakagia Ngai. Kĩrĩa kĩmakagia Ngai na gĩkainainia Ngai nĩ wĩtĩkio. Wĩtĩkio waku nĩ ũtũmaga Ngai ambũrũrũke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki akenda kũrora nũ ũcio wagĩa na wĩtĩkio wĩ igũrũ ũguo. Na nĩ ũĩ njika nĩ mũĩ Hana ndarĩ wa kũheo mwana. Hana ndarĩ wa kũheo Samueli. Hana ndarĩ wa kũheo Samueli. No mathaithana make na muonere wake wa maũndũ na mũmathĩrie wake wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩririkana itũũra rĩu rĩothe gũtiarĩ na mũhunjia, tondũ mũndũ ũcio maikaraga na Samueli aikaraga kĩgongona-inĩ arĩ owi na nĩ abataraga mũteithia. Akĩmenya ona tũmũndũ tũrĩa ndĩronaga ta tũngĩũka kĩgongona-inĩ matiro. Akĩra Ngai wahe kahĩĩ, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrabatara kahĩĩ, nĩ kĩrabatara kamwana ga gũteithĩrĩria mũndũ wanga. Ngai akĩona haiya no ũyũ amenyere gũkũ gũtirĩ na haleluya. Akĩheo mũnabii thutha wa gũthaithana, thutha wa gũkaya gwaku, gũthaithana gwaku nĩ kũigue gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndũrarĩ wĩkĩrwo maũndũ macio. Nĩ ũĩ gwaku rĩ, ona gũtakĩrĩ parking njega ya kũrũgama ngari we rũgamaga kuo gũtirĩ. Haiya kwanyu rĩ uga ai ona ũtagĩkinyĩtie level ya gũkorwo gĩaka kanyũmba ka mahiga kothi 3 ndũkinyĩtie. No nĩ tondũ wa tha cia Ngai, haleluya, akaigua mũkayo na gũthaithana agakwerekeria agakũrathima. Ĩnĩ ũyũ ona ndũngĩathomire, we ndũngĩathomire. Tacokia meciria na kwanyu na thutha wone kwanyu gũtiarĩ na gĩthomo na dalili cia gĩthomo, ona gũtiarĩ na dalili cia kuoneka nginya rĩu ona tũtiragweta hurubaru, tũkũgweta cumeri baithikiri, tũtiragweta hurubaru nĩ ũrĩa tũng'ĩrĩkĩtie iratura andũ ũtukũ na mũthenya. Tũtikũmĩgweta. Kwanyu gũtiarĩ kuoneke nginya kĩ? Ndũkagwete hurubaru. Kwanyu gũtiarĩ kuoneke nginya kĩ? Baithikiri. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No ũmũthĩ ũyũ, haleluya, ũgĩkinya kuo nĩ ũhingũragĩrwo gate no kaingĩra. Ũcio nĩ Ngai o ũcio wakũrutire rũkũngũ-inĩ rũu nowe twĩ nake ũmũthĩ na nĩ akũrũthĩrĩirie, tondũ nĩ arenda gũgũtwara ikinya rĩu, nĩ arenda gũkwĩhokera ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo kwanũka gwaku, gũtubunyĩka gwaku ngoro thĩinĩ kũrĩ ũndũ gwĩkĩte. Tarĩu ta njĩra atĩrĩrĩ twaria ma no kinyire tene gũkũ nĩwe ũkinyire thaa cigana Karanja? 5:40. Rĩu ũgũthiaga kũ 5:40? Mũndũ mũnene ta ũyũ githĩ ndabatiĩ gũkorwo etoro. Bwana asifiwe sana. No gũcokire
Danson mwalimu munene akinyage nake 615 kana akinyire 6k. Bwana asifiwe sana. Haya, ndona mathaa macio mandikitwo ibuku-inĩ rĩa overtime, ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Mwathani arogocwo. No ũkarĩhwo tondũ Ngai witũ ti mũrĩa. Ngai witũ ti mũrĩa kĩ? Ng'ũrũ. Mathaa marĩa ũkinyaga harĩa gate-inĩ ĩrĩa nĩ wandĩkagĩrwo. Wĩra ũrĩa ũrutaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ wandĩkagĩrwo na nĩ ũkũrĩhwo. Bwana asifiwe sana. Gũkinya tene kũu Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Ngai akũrĩhaga we tondũ nĩ Ngai. Wacererwo ũrĩa wacererwo noguo kamũcara gaku geki ge kanini. Ũmenya ti andũ othe marĩhagwo overtime, to ti andũ othe metĩkagĩra gũtigwo wĩra-inĩ hwaĩ. Tarĩu nĩ ndĩroragĩra rĩngĩ andũ gũkũ ngakena mũno. Twarĩkia service andũ magĩthambia kanitha, makĩbanga itĩ, watiga no gũkururia makururie ngaigua ũru rĩ. Korwo no woe gatĩ kau ũrikanie rĩ, hatirĩ thĩ. Kamenya atĩrĩ ĩno nĩ overtime aya maretha. Andũ aya mendete mũcara wa matu-inĩ. Na nĩ ũĩ Ngai no egũkũrĩha. Tondũ Ngai witũ ti mũtunya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ athuri kwanja maikaraga harĩa hema-inĩ ĩrĩa na nĩ ngũmĩthengia. Ũgakora kanitha nĩ tũrĩkirie, no mathire gũtũngana hau macokie nga. Na nĩ tũhoire kũ? Nĩwona hau kahama-inĩ kau no ũkarĩhĩrwo ho. No mũkaririkanĩrwo ho. Mwathani arogocwo. To ti wĩra wa kĩ? Ti wĩra wa tũhũ. Ugakora atumia maikarĩte kona-inĩ ĩrĩa maikarĩtio nĩ pastor wao, Pastor Lucy. Na gĩthomo nĩ gĩthiri. Andũ nĩ overtime maretha tondũ mũcara nĩ ũkuongerereka. Irĩhi nĩ rĩkũneneha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo ndũrĩ ũreka wĩke na meciria matheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana tondũ Amoabi meohaga indo cia mbara magathiĩ na mbere na maithori makĩanũkaga. Ndũgatigithĩrie kũrĩrĩra Ngai, ndũgatigithĩrie kũrutĩra Ngai wĩra na ndũkona tarĩ ũndũ wa tũhũreka. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa itoikaga nĩ makarĩhwo nĩ twana twĩho tũkaga kũnjerera kũrĩa wabici kũngeithia, na tũngĩ tũkaga kũrĩa kamũgate gakwa karĩa ndareherwo nĩ Esther. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩwona gĩkeno kĩu kia mwana ũcio agĩũka kũgeithia bishop wake. Bwana asifiwe sana. No gĩkarĩhwo na mwana ũcio agakorwo mũndũ wa bata thutha-inĩ. Na nĩ akarehe mũgate ũcio agimara. Nĩ ngũmarĩhia nĩ ndĩandĩkaga rĩu. Na ngamenya nĩ kaũ. Haleluya. Nigetha ngaririkania Ngai kama ũyũ ũrĩ arĩte to thinya mũnengere mũgate andehe harĩa kũnengererwo wakwa rĩ nake akanengerwo wa. Ũguo nĩ kĩhumo kĩa irathimo tũrĩ thĩinĩ wakĩo. Nĩ kĩhumo gĩa ũthĩnjĩri tũrĩ thĩinĩ wakĩo. Na gũtirĩ kĩndũ tũgũte. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ngoro yaku ĩrainainio nĩkĩ? Ngoro yaku ĩracaya nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ũgĩcaya nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, rĩu rĩkoragwo arĩ ihoya. Ũgĩthaithanĩrĩra wĩra wa Ngai, rĩu rĩkoragwo arĩ ihoya. Bwana asifiwe sana. Ũkĩigua ruo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, no ũkarĩhwo ruo rũu. Gũtirĩ kĩndũ kĩa Ngai gĩatũ. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũmenya tũkũmenya ũrĩa tũgwĩtia indo icio. Bwana asifiwe sana. Na tũmenye ũrĩa tũgwĩtia mĩcara itũ na ũrĩa tũgwĩtia overtime itũ. Twĩra-inĩ akaigana. Nĩ tũranyitanĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngoro yakwa rĩ nĩ kũrĩra ĩrarĩrĩra Amoabi nĩ ũndũ anene ao nĩ kũra morĩire Zoaru magatuĩka ta marĩ mori ya mĩaka 3 nĩ ũndũ marambata rĩambatĩrĩro-inĩ rĩa Luhithu makĩrĩraga. Torio cia atĩrĩ ĩkarĩrĩ ibuku tarĩ rĩa maithori matheri.
kamuria ikatuthire ku. Bwana asifiwe sana. Mwire twi kiugo-ini kia Ngai. Haleluya. Nyumba ya maithori ma gikeno na motungata ndithiraga maithori ma gikeno na motungata. Mwathani arogocwo. Ona ningĩ njĩra-inĩ ya Horonaimu nĩkuo maranĩrĩra makarĩra nĩ ũndũ wa ininana rĩrĩa rĩrĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ ũndũ wa ininana rĩrĩa rĩrĩ kĩ? Ngai aromũtigithũkania na ininana rĩrĩ. Ngai aromũtigithũkania na mũthiro ũyũ. Tondũ maithori manyu mũmerekeirie kĩgongona-inĩ. Ruo rwanyu mũrwerekeirie kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Hinya wanyu mũhothete kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndikane turatwarana. Twĩ hamwe. Haleluya. Ininana rĩrĩa rĩrekereirio. Ngai arogũtigithũkania narĩo. Ngai arogũtigithũkania na ininana rĩrĩ. Ngai arogũtigithũkania na ininana rĩrĩ. Nĩgetha ũmenye Ngai nĩ akwendete. Ũru ũyũ ũratũma andũ othe mehingĩre nyũmba. Manũke makĩrĩraga ta marĩ nyũmba igũrũ. Ngai arokũririkana. Na agũthengerie ũru ũyũ, agũthengerie thĩna ũyũ, na akũgirie maithori. Narĩo ininana rĩrĩa rĩerekeirio kũrĩ a Misiri. Ngai arokũhonokia. Ngai aroreka ũtũre wĩiguĩte na ũtũre wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ininana nĩ irekererie. Ininana nĩ irekererie. Ariũ na arĩ ithe witũ. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Tondũ ininana nĩ irekererie. Rĩrwaga gũgũkinyĩrĩra moko-inĩ maku. Rĩrwaga gũgũkinyĩrĩra mũciĩ-inĩ waku. Rĩrwaga gũgũkinyĩrĩra wĩra-inĩ waku. Rĩrwaga gũgũkinyĩrĩra rũciaro rwaku. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai arokũgitĩra harĩ ininana rĩrĩ. To nĩ irekererie. Na nĩrĩgũtũma andũ aingĩ makae. Nĩrĩgũtũma andũ aingĩ mũno macae. Nĩrĩgũtũma andũ aingĩ mũno moigĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. No Ngai arĩ wĩra-inĩ. Ininana ndakwĩra nĩ irekererie. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ kũrũgama na magũrũ make wega. Bwana asifiwe sana. Na ininana rĩarekererio nginya na maĩ no mekũrũra. Nginya na irio no ikũganda na igũthũkĩre. Tondũ Ngai arekereria ininana rĩake. Maĩ matuĩka thakame bũrũri wa Misiri. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mũndũ ũgwĩtwo Parao ona njagi-inĩ yake teno athiaga gũita tũmaĩ agakora nĩ matuĩkire kĩ? Nginya na marĩa mehithĩirwo ndigithũ-inĩ. Tondũ nĩ kiugo maĩ gĩtuĩkire thakame. Mathire magĩtuĩka thakame. Ruo ruoneka gũtirĩ mũthithũ. Ndamwĩrire tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ. Ũyũ mwaka ũrabatara kiugo kĩa Ngai o mũthenya. Ũrabatara mũgate wa o mũthenya nĩgetha tũtorie. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũramenya we ũtoranĩirio nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ ũramenya we ũtoranĩirio nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ aciari aigana matigĩtwo matarĩ na ciana. Nĩ ciana cigana itigĩtwo itarĩ na maithe. Na ti gĩkuũ gĩkinyanĩru. Nĩ gĩkuũ gĩa kũragwo na kũninwo. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai nĩ tũranyitanĩra. We ũtongoretio nĩkĩ? Nĩ irio citũ cia o mũthenya. Ona ininana rĩrĩ rĩarekererio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgũkũgitĩra nĩ kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgũkũhonokia nĩ kiugo kĩa Ngai. Tarũgamai. Ingĩ nĩ mwambĩrĩria kũndora na tha nĩmenyaga nĩ mwanoga. Na ndikwenda mũkĩnoge mũno. Wĩnogore hanini. Ona ũngĩhota gũtũra mũndũ maitho ũkĩnogora rĩ ndũngĩũrio tondũ wĩ kanitha.
Bwana asifiwe sana. Winogore wega. Breathe in. Breathe out. Uguo nĩ mũĩ. Itarĩ Gen Z ndĩ gũkũ mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩreke twambe tũheo nyĩmbo igĩrĩ cia kĩgoco kana ithatũ, ainithie nyĩmbo nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na hau hangĩ, tondũ twĩna hinya wa kũregana na mĩrimũ ĩrĩa tũratigĩrwo nĩ Amisiri. Twĩna hinya ũrĩkũ? Nĩ mwaigua? Twĩna hinya ũrĩkũ? Kĩharĩrie goce Ngai. Wĩre Ngai wanjehereria mũrimũ ũyũ mũru, niĩ ngũtũra ngũgocaga. Akwandega kana twanana na kaliugathio oraya akwandeka igane twanana na kaliugathio twanana na kaliugathio akanine ruona ke twanana na kaliugathio. Yethima kama nepegeka yetage kona metadiuko yedea neiga kinyamois yetwanana na kaliugathio twanana na kaliugathio akanine ruona kia twanana na kaliugathio Rebaro tarero inoreke agotire mudogoro igario deme gotorande twanana na kaliugathio akanine ruona kia twanana na kaliugathio twanana na kaliugathio akanine ruona kia twanana na kaliugathio. Yethima kiamonegeka yetage kona metadiuko yedea neiga kinyamoiso yetwanana na kaliugathio akanine ruona kia twanana na kaliugathio. Rebaro tarero inoreke agotire mundu ngiuruwe igario theme gutorania yetwanana na kaliugathio akanine ruona kia twanana na kaliugathio. Na duaura kinya jametara igetigera na nige maka demogitere dio batigana Yendekwe ahora meliga ya de melito Igada te gotonya Jerusalemu Yendekwe ahora meliga ya de melito Yo adesso dokurika natura bona pesa kana dhahabu Oete kiana kukura meya mabu Lakia oro merino ya de merito Nekwe ahora niye nekwe ahora Nekwe ahora
mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩkwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ gũtirĩ kĩhota gũtonya Jerusalemu. na mĩrigo mĩritũ kana gũkona ndũgakanywo nĩ arĩa othe matarĩ ũcuke. Gũtirĩ hinya ona ũmwe ũngĩtonya kuo. Nĩkwĩyahũra niĩ nĩkwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩkwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ. Athecona itimũ mbari-inĩ ciake. Akimama na thikĩro na thakame iroya iria mbari-inĩ ciake. Inarũnaragia meya tondũ mathira. Nĩkwĩyahũra niĩ nĩkwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩkwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ. Nĩkwĩyahũra niĩ nĩkwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩkwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ. Kĩoyo wa Jesũ ndũngĩgũrĩka. Na ndũragwo na betha kana thahabu, no gũtũkia na kumbũra maiya maku. Gakĩahũrwo mĩrigo yothe mĩritũ. Nĩkwĩyahũra niĩ nĩkwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩkwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ. Nĩkwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩkwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ. Ũrĩtonete ũngĩ mbere wa mũndũ watũyanjaragia. Rĩtwa rĩake nĩ Mũhonokia. Nĩgwakĩthiĩka thamaki matukũ makwa mothe mathĩno ikamarĩrĩkana rĩngĩ. Ũrĩtonete ũngĩ mbere wa mũndũ watũyanjaragia. Rĩtwa rĩake nĩ Mũhonokia. Nĩgwakĩthiĩka thamaki matukũ makwa mothe mathĩno ikamarĩrĩkana rĩngĩ. ndĩngĩtia gũtua cira. Ona arata akwa makĩmena, ona makararia mwendwa wakwa, tũkwendana nginya mũthia. Tũrarĩrĩra ndarĩrĩire makathiĩ ngagaya thamaki, matukũ makwa mothe mathĩno ikamarĩrĩkana rĩngĩ. Nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega, na arĩa othe mathiaga kũu, nĩ kũrĩ ũrĩa ũmateithagia. Gĩgakathiĩ ngagaya thamaki, matukũ makwa mothe mathĩno ikamarĩrĩkana rĩngĩ.
Tumetairia itu Ogenda rothieta gũthira Wabatana mwĩrĩ wao Gocai Ngai tũgocai Gocai Mwathani wa tharu Mathĩna mathiĩte gũthira Wabatana mwĩrĩ wao Yesikare gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Ciataraire tume mbara-inĩ Wabatana mwĩrĩ wao Gocai Ngai tũgocai Gocai Mwathani wa tharu Mathĩna mathiĩte gũthira Wabatana mwĩrĩ wao Yedudu salamina karalia Marakara matana kinya Walia karalina uralie Yegosai Mwathani wa tharu Mathĩna mathiĩte gũthira Wabatana mwĩrĩ wao Yedudu salamina karalia Marakara matana kinya Walia karalina uralie Gocai Ngai tũgocai Gocai Mwathani wa tharu Mathĩna mathiĩte gũthira Wabatana mwĩrĩ wao Gĩtũire nĩ gũkirĩrĩria Mwathani twatanĩra na ndana gũkirĩrĩria Gocai Ngai tũgocai Gocai Mwathani wa tharu Mathĩna mathiĩte gũthira Wabatana mwĩrĩ wao Gĩtũũrĩre-inĩ Mwathani Ũreta katagĩkano Gĩtĩkare Ngai na rĩgacagwo Gocai Ngai tũgocai Gocai Mwathani wa tharu Mathĩna mathiĩte gũthira Wabatana mwĩrĩ wao Gocai Ngai tũgocai Gocai Mwathani wa tharu Mathĩna mathiĩte gũthira Wabatana mwĩrĩ wao Nĩ ũndũ wa tiga Ngai ũrĩa wanokirie akĩruta kũrĩ thĩna atarĩ kĩndĩria ningĩ akĩmera kĩo gĩtuĩka kĩmũrĩ nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire baraca na makati akahotanĩra njugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai Iyananie kore dumana hota dirikaga dire watige tondũ nake Jesu mwothi wa Juda mũteithia nĩandũĩrĩire baraca na mageri akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai
ya kiduru nekia kuiga kobara liare tore kaitharu aliokagia ngoro yakwa rĩrĩa cuceka ingĩne ũteithio wakwa hĩndĩ ya mathĩna ndũmĩrĩire baracana magakĩokanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai. Tondũ nĩ mũtugi na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga oigire nĩ arĩ bana ningĩ omega kĩambĩrĩria na mbeca gũtũrathina nĩandũrĩire baracana na mageria ngatanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai. Nĩandũrĩire baracana na mageria ngatanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai. Mũthenya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ti wa Ngai ũrĩa wanakĩrĩa akĩruta kũrĩ thĩna atarĩ kĩndĩria ningĩ kĩero wakĩo gĩtuĩka kĩmũrĩ nĩandũrĩire baracana na mageria akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai. Mũnjeteri muoyo eigire gũthũria muoyo gĩtandaconorithio eigire kũnoria muoyo gĩtandaconorithio gakenete ndamuona Jesu na ndaigua coro wauo na ndamenya kuna thutha makitũ nĩ wakinya na ndamenya kuna thutha makitũ nĩ wakinya. Nitakuhĩrĩria mũtĩ wa muoyo ndiũirwo nĩ thayũ mũingĩ na ndĩ matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria na ndĩ matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria ngakena tei ndamuona Jesu na ndaigua coro wauo na ndamenya kuna thutha makitũ nĩ wakinya na ndamenya kuna thutha makitũ nĩ wakinya. Ũthiũ wa Mwathani Jesu na guoko kwa nĩ gũka geithia Jesu muoyo wakwa na guoko wakwa nĩ gũka geithia Jesu muoyo wakwa gakena tei ndamuona Jesu na ndaigua coro wauo na ndamenya kuna thutha makitũ nĩ wakinya na ndamenya kuna thutha makitũ nĩ wakinya. Yakũrũkwo nĩ tharu na rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio na rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio gakena tei ndamuona Jesu na ndaigua coro wauo na ndamenya
kuna thutha makito nĩ wakinya aramenya kuna thutha makito nĩ wakinya. Wapi sango komese. Munene na mũgambo agĩtua gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Gĩamerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayana Mwathani Jesũ ti aingĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Akemera ndare marĩ na Musa mabatithĩire itina nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Itiamĩiganano makĩruga iruga mamĩgothe magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Matatire macoke Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ. Ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra nĩtũhetwo Roho mwĩtwa arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoherwo rĩkana rĩu. Thank you. Ndahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya mokĩte gũkũ nĩgetha magũteithie. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ merirĩirie nĩ gũkũgoca tu na kuga wĩ Ngai. Reke hinya waku wonekane igũrũ rĩao. Reke kĩrĩro kĩao gĩgũkinyĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Coka mũhuko ũrehe igongona rĩaku rĩa ngatho haha na ũrĩikie ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice. Tũgĩthiĩ na mbere na nyĩmbo ucoke mũhuko ũrute igongona rĩaku rĩa ngatho na ũrĩikie ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice. Bwana asifiwe sana. O tũgĩthiaga na mbere na kũgoca Ngai na kũinĩra Ngai. Yeniene nyonete tugi wa magegania ũrĩa Mwathani andugĩte naguo na nĩakĩoniga ingĩ ndatagĩrĩre nĩarĩndugaga na kadathima kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa metere. Niĩ nĩnyonete tugi wa magegania ũrĩa Mwathani andugĩte
naguo na nĩ anjĩraga kaingĩ njatagĩrĩre nĩ arĩndugaga na kanathi kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire Mwathani nĩ nyonete nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩhaga arĩa meterera. Ndĩratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe thona Mwathani nĩ ũnyendete na nĩkĩo ndigatiga kuga ũrĩ mwega nĩ wagĩrĩire kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire Mwathani nĩ nyonete nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩhaga arĩa metere kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire Mwathani nĩ nyonete nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩhaga arĩa metere Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria na warĩ kuo mũthenya ũcio nawe somaririe andũ atatũ mwaki-inĩ na renga irima-inĩ rĩa mĩrũthi Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria na warĩ kuo mũthenya ũcio nawe somaririe andũ atatũ mwaki-inĩ na renga irima-inĩ rĩa mĩrũthi mwajamarire motoka-inĩ motoka arĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru mũthokĩgiria thiĩ ngakuĩra kuo. Hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma ngerwo hau nĩ mũico wakwa ndakaya ndĩiguagwo nĩ mũndũ na wewe itho-inĩ ũkĩnjigua hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma ngerwo hau nĩ mũico wakwa ndakaya ndĩiguagwo nĩ mũndũ na wewe itho-inĩ ũkĩnjigua nĩwanjamũrire motoka-inĩ motoka arĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru mũthokĩgiria thiĩ ngakuĩra kuo. Marengo rĩmwe ego megwĩkĩte kanua wega kabindi utakau nĩ kangenagia aranja nĩ mwakoma Ngai arogocwo mahũrĩre irũhĩ rwega na kuga marathimwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Kei tuikare thĩ nĩgetha tuthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Maguta ma gĩkeno marotũũra igũrũ rĩanyu na thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ũtugi wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ na wĩhokeku wa Ngai ũronekana nĩ tondũ wa ũrĩa mwĩrutanĩirie kũrutĩra Ngai wĩra. Mwathani arogocwo. Twĩra-inĩ ya kaigana na tũrathoma maandĩko marĩkũ? Isaia 15 laini ya 6 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ithima-inĩ cia maĩ nĩ mũrimũ gũgatigwo gũkirĩte kĩ? Ithima-inĩ cia maĩ nĩ mũrimũ gũgatigwo gũkirĩte ugai na hinya ihoru. Amunyeki yakuo ona rĩu yũmĩte o kũma biũ nayo nyeki ĩrĩa njigũ nĩ kũhoha ĩrahoha na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩruru. Bwana asifiwe sana.
Musawele-inĩ gĩthima kĩa mara maĩ marũra ona rĩu Thank you.
aikie maĩ magĩe cama, nake Jesu nĩekũmũthondeka kũrĩa kũhĩtanu maĩ manyunyuke. Ona rĩu hena marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ, kuma ciana nginya andũ agima, nĩ marũrũ tũkũnyua kĩu. Ũguo nĩ harĩ nyĩmbo mũĩ. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ithima-inĩ cia maĩ, maĩ nĩ marũrũ. Ithima-inĩ cia maĩ nĩ gũtigĩtwo maũndũ maritũ. Ithima-inĩ cia maĩ nĩ irageria kunjugwo nĩ thũ nĩgetha andũ a Ngai manyua maĩ matikanyotoke. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maratwĩra ithima-inĩ cia maĩ nĩ mũrimũ gũgatigwo gũkirĩte ihoru. Maĩ mangĩrũra marũraga kuma bũrũri-inĩ, magarũraga nginya matũũra-inĩ, makarũra nginya mawabici, na makarũra nginya makanitha-inĩ. Na hau nĩho tũrĩ. Maĩ nĩ marũrũ. Ithima cia maĩ nĩ nyunjuge. Kũrĩa andũ moragĩra makanitha-inĩ rĩrĩa bũrũri kwagĩa na mbĩtĩka, ithima nĩ nyunjuge. Kũrĩa andũ moragĩra magathiĩ gũcaria kĩhurũko thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia Ngai, ithima nĩ nyunjuge. Ona itiraereweka. Bwana asifiwe sana. Athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, Ngai witũ aromũnyotora amũhete maĩ ma ithima njega, tondũ thĩna wĩkuo, ruo rwĩkuo, maithori mekuo, mbugĩrĩrio ĩkuo. Mĩrimũ ĩrĩa ĩrarwarwo nĩ andũ nĩ mĩrimũ yumĩte kusimu, nĩ mĩrimũ ya magongona ma ndaimono, na nĩ mĩrimũ mĩritũ. No Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake arotũtigithũkania na mathĩna maya biũ, arotũtigithũkania na maruo maya biũ. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwĩciragia ũhoro wa maithori marĩa manarĩrwo na marĩa manaitĩka, ndungata cia Ngai igĩthaithana. Ndakora gũtirĩ maithori thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Ona maithori marĩa mararĩrwo nĩ mandũ mamenyeke, nĩ mandũ monekane, nĩ mandũ magĩe igweta. Ndarũthĩrĩria ũnabii, ngakora ũnabii ũrĩa wĩkuo nĩ wa andũ mamenyeke, nĩ wa andũ matambũrĩkane, no ti wa Ngai. Ũnabii ũrĩa wĩkuo ũratwarana na ũteti, ũratwarana na atongoria arĩa mekuo, na nĩ ũgwati. Tondũ anabii nĩ maikĩtio gĩterenge-inĩ na makanyitwo ngingo, makahumbwo kanua na ihaki, matingĩhota kwaria ũrĩa kũrĩ. Ithima cia maĩ nĩ nyunjuge, na ndũngĩnyua maĩ mena munju. Ngai nĩ atũteithie, tondũ ithima-inĩ ici na nĩcio igongona nĩ itigĩtwo mũrimũ wa kũninana.
Ngai arondeithia, Ngai arondirikana na akuririkane guku gutikanarwarwo murimu wa kuninana. Ndukanagie na roho wa uiru wa kiheo kia mundu ucio ungi. Ndukanagie na roho wa uiru wa kunyarara mundu ucio ungi, tondu ucio ni murimu wa kuninana. Ndungiikarira ite igiri. Ithima ici itigitwo na mirimu mioru muno, na ni mirimu andu matarataukwo, ni mirimu andu mataramenya. Gutiri kundu mai moijugukite ta makanitha-ini. Guku nikuo arahuria ngomi maingihite. Makanitha-ini nikuo ahoi mihianano maingihite. Nikuo agona araguri maingihite. Nikuo ahoi mihianano mehithite. Nĩ kũrĩ handũ hathiagwo na andũ koria ndamenyeire kũ gũkũ Kikuyu. Tondũ ngĩnjũria na nĩ rĩu ngũkwĩra atĩa. Ũrenda ngwĩre atĩa na nĩ njũĩ nĩ gũthiagwo handũ na harĩa ũguo Kikuyu. Na nĩ hathĩnjagwo mbũri nyingĩ mũno. Mũthuri ũmwe itangiumbũrĩra thiri ciakwa tondũ nĩ ndakĩonire nĩ oigaga angĩkorwo nĩ aroiga ciao rĩ, nĩ cia kanitha. Akĩnjĩra maheagwo tatha moke naguo makanitha-inĩ nigetha magarũre meciria ma athuri na atumia na anake na airĩtu. Marutagĩrwo magongona magatũmwo gĩthima-inĩ gĩkĩ moke moinjuge. Kũrarutwo magongona ũtukũ na mũthenya, na kwĩ hĩndĩ ndarĩtie ũhoro ũcio ndĩ itũũra rĩa Kawangware. Ngĩra andũ ndini ciothe nĩ ciagomana, matongoretio nĩ ndini ĩmwe, na maruta magongona maritũ mũno, na ngĩanĩrĩra ũndũ ũcio ihinda iraihu mũno, nigetha makanitha ma kĩroho mahingwo mũcoke kũrĩa mwoimire. Na ngĩtangatha ũndũ ũcio mũno, na nĩ ndaiguirwo ngĩtangatha tondũ matioimĩrĩte kũrĩa marĩ. Ngai akĩnguũrĩria kũrĩa marĩ, Ngai akĩnguũrĩria ũrĩa mareka, ngĩtangatha matoimĩrĩte. Marũire wenyewe kwa wenyewe, no mũtingĩmenya na mũtingĩtaũkwo tondũ moigire we nĩwe mwĩndũgũ, we nĩwe ũrĩ namba ciake cia thimũ, nĩwe ũramwĩrire hatirĩ Ngai ũmũguũrĩirie. Bwana asifiwe sana. Gũkĩrutwo igongona iritũ mũno na gũkĩrutwo wĩra mũũru mũno nigetha makanitha magarũrwo. Rĩu nĩ mbara ĩrathugundwo, nĩ mbara ĩraharĩrĩrio, nĩ ũru ũraharĩrĩrio nigetha ithima ici ciunjugwo. Tondũ ũngĩkora mũndũ harĩa nabanga nĩ ũkũingĩra, ketwarie ma. Ũngĩkora mũndũ harĩa na bakĩrĩ kwana atĩa nyũmba, waingĩra gũkũ akuonie kahiũ nĩ ũkũrũgama. Hau nĩho tũrorete. Ngwĩrire wandĩke date na mathaa. Bwana asifiwe sana. Na ndikagia ngundi ta ngũhũra kĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrakenire nĩ mũtungatĩri ũmwe gwĩtaũkwo mũtungatĩri mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Aranjĩta mũthenya wa ira, arenda gũka gũkũ, ndĩramwĩra ĩhĩ ke njũke harĩa ũrĩ nĩ niĩ mũhũthũ. Nĩ kũrĩ andũ ngoraga kũrĩa marĩ, ndikwenda ruo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra kũira gwitũ, kũnyarara gwitũ, kũhũthia gwitũ nĩ gũtũikĩtie thĩna-inĩ. Aranjũria mũndũ wa Ngai, tũgwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ndĩramũria mũrũ wa ithe witũ, mwarĩ wa ithe witũ, nĩ hĩndĩ mwamenya githĩ mũtioigire nĩ mwĩtĩo ndĩ? Githĩ mũtioigire ndĩtĩaga na kĩndũ hatarĩ?
githe mutioigire no ngoka kumuinamirira githe mutiaririe na mukirikia ona riu no ngwaria na ona uria ngumwira ri mutingitikia. Bwana asifiwe sana. Tigai kurora barere ya iguru muno ya makanitha. Lorai barere rathugundirwo rungu. Lorai barere rathugundirwo miti-ini. Lorai barere rahariririo irathondekerwo njũĩ-ini na irahariririo mutitu. Ni tondu wa kunjuga githima giki na to giki tu. Mutungatiri mũranjũria ati uguo ndoiga ni ndoiga na ndarikia. Bwana asifiwe sana. Arajira tutingĩaiguire tondu meciria maitu mari matahe, ngoro citu ciari ndahe. Ndiramuria kamugitwikire wa ndaho, mugwitura mutwikite wa ndaho. Ithe tutithomete horo wa ndaho thiini wa maandiko. Ariũ na arĩ ithe witũ, thayũ ũkuonekana kiugo-inĩ kĩa Ngai tondu ĩno mĩrango no ĩrĩ hingwo. Kĩrĩa gĩkũiga ngoro nĩkĩo gĩgũgũtongoria. Gĩetĩkĩrwo gae muoyo na kĩaregwo gĩthiĩ kusimu. No kwage gũkinyanĩra rũciũ noke, no jibe nĩ njicũhie. Na mũndũ wa kũigua atĩa? Mĩrimũ nĩ harĩrĩirio ĩrĩa kũrehwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na ndũkambe kũrũthĩrĩria mĩrimũ ya cancer, ndũkambe kũrũthĩrĩria mĩrimũ ya magũrũ, amba ũrũthĩrĩria mũrimũ wa gũthũkio meciria. Andũ mahũrwo na ũtumumu, andũ mahũrwo na ũgũrũki, warũthĩrĩria ũkaga kuona, wathikĩrĩria ũkaga gũtaũkwo. No nĩ wega mũkĩre na mũthaithane tondu nĩ kũrĩ na hinya igũrũ rĩa gũtoranĩrio nĩ Ngai. Nĩ ndamwĩrire Sunday njĩrĩgĩte bara yahota kũhũthahũtha, gĩthurano kĩa Amerika kĩngĩthiĩ ũrĩa ndĩreciria. Bwana asifiwe sana. Tondu niĩ ndirendaga Kamara maathane na Obama nĩ ũndũ wa ihiko cia arũme kwa arũme. Na Ngai ndangĩraconorire Trump tondu asapotaga Israeli. Gũtirĩ mũndũ asapotaga Ngai ũgũtiganĩrio. Mwathani arogocwo. Na ngĩra a Kenya itũ arĩa twahoira nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, mũtigetigĩre atĩ nĩ mũgũcokio bũrũri-inĩ. Nĩ hĩndĩ egũthondeka wĩra. Ona agerera ruo-inĩ na agerera thĩna-inĩ, maratathi nĩ mũkuona na mũtigũcaya rĩngĩ. Mwathani arogocwo. No mũndũ ũtare, Bwana asifiwe sana. Ona green card muothe nĩ mũkũrĩa. Rĩu ti rĩrĩa mũrathiaga kũrĩa mũgetererwo nĩ ngĩ ĩgakũhost nĩgetha ĩgũtue ngĩ. Ti rĩrĩa mũrathiaga airport mwako mwetereirwo nĩ lesbianism atĩ nĩgetha mũrekrutwo ũgetwo nĩ lesbian mwenzako kana arenda gũgũtua. Bwana asifiwe sana. Gĩko kĩu nĩ gĩthiru. Mwathani arogocwo. Tondu nĩ ihinda rĩa Ngai na nĩguo ndũrĩte ndĩmwĩrĩte arute wĩ. Na ngĩmwĩra Mũmisiri nĩ egũconorithio mũthenya barigici. Na egũconorithio andũ meroreire na andũ matiĩtaũkwo. Ngĩmwĩra mũtiĩmenya gũconorithio kwa Mũmisiri gũgĩkinya. Na mũtiĩtaũkwo tondu mwĩna maitho makuona na mũtirona. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa Ngai arũĩrĩre wĩra wake. Nake Saitani nĩ hĩndĩ araicũhia jibe cia gũka gũthoga ithima-inĩ ici. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ Ngai ũrĩa warĩ kuo nowe ũtũire na nowe tũraria ũhoro wake. Nĩ ihinda rĩa andũ kũrũgama wega na ndũka-entertain maũndũ makĩrũkanĩte na kiugo kĩa Ngai. Tondũ nĩ ũkũrwario mũrimũ wa meciria. Ũgwĩtwo nyũmba itũ merĩ. Onawe wĩkore ũgĩta nyũmba itũ. Bwana asifiwe sana. Na ithuothe tũrĩ nyũmba ĩno. Tũrĩ nyũmba ĩno ĩmwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũrĩkora rwĩmbo rũkĩinwo kanitha-inĩ
wenda ni ukirite gutonga cia Gikuyu inyue menyererai na mundu na mato maku igwe kiatia mundu na maitho maku oneke atia tondu oguo Gikuyu kirona hona guku iguru noguo gikunuhana makanitha-ini tondu gia kiuno mwathani arogocwo njĩtagwo John Githiri na ndĩ mũhonoku mũtigecirie nĩ ndagwa nĩ rwĩmbo ndarũiguĩte ndĩ babu mwendaga njĩke atĩa nyume rĩu ngahorie redio Bwana asifiwe sana na ciana ciakĩrĩte borumu na babu yakwa no nginya ũtũrĩkanĩrie ha haleluya nĩ mũraigua andũ a Ngai nĩ mũrathikĩrĩria mũrimũ ũrĩa ũrorete kũhandwo ithima-inĩ ici nĩ mũritũ mĩciĩ ndĩmenyite mĩgwate atumia no gũkaya marakaya athuri no gũkaya marakaya mũrimũ ũcio gũcoka ume mĩciĩ-inĩ ũrehwo ithima-inĩ ici nĩgetha andũ mathũkio meciria no harĩ ũndũ ũmwe ndĩrera Ngai wa Danieli nĩ Ngai Ngai wa Gideoni nĩ Ngai wa Shadraka na Meshaki nĩ Ngai Bwana asifiwe sana nĩ mũranjigua andũ a Ngai haiya nĩ mũranjigua ndĩroiga ithima irorete gwĩka atĩa mũtungatĩri ũcio aranjĩrire atĩrĩrĩ tũhũthahũthagĩriei thimo na mwarĩriei nĩgetha tũkahota gũthimũra niĩ nĩ ndaiguire ũkĩanĩrĩra na ũkiuga tũtige gwĩtia Baranaba nĩ Baraba kana nĩ Banaba o ũrĩa gĩtagwo kĩmũkora kĩu Bwana asifiwe sana no ndirĩ ũndũ ndanyiti ona ndirĩ ũndũ ndekire atĩa Jesu akĩũrio kĩũria nĩ arutwo ake nabii waragia na ngerekano nĩ tondũ kĩ Jeremia arĩtie ũhoro mũritũ mũno na ngerekano ona aroka kũnyitĩkana ndagĩka ya mũico rĩrĩa wĩra ũrutĩkire atĩ nĩgetha mwarora mũkaga kuona na mwathikĩrĩria mũkaga kũigua na mũkaga gũtaũ tondũ wahota gũikĩrio mahiga ihinda rĩtarĩ ikinyu mwathani arogocwo ici thima nĩ ibangĩirwo makanitha nĩ mabangĩirwo mĩciĩ ĩrorete kũninũkio ciana cianake nĩ nyite mĩgwate ciana cia airĩtu nĩ nyite mĩgwate atumia nĩ akirie na rĩu handũ ho gĩteo rĩ githĩ ti kaba ũgĩkire mwathani arogocwo ariũ na arĩ a ithe witũ mũrĩega ng'ondu cia Jesu Kristo nĩkĩ mũtarangeithia mũrĩega ng'ondu cia Ngai ithuĩ gũtigũ twarutaga wĩra tene no he mwanake itagacera nake wĩtagwo Magondu twathire kanitha ngo ciagĩthiĩ gwĩtana Magondu mũrĩega magondu ma Ngai tondũ nĩonire andũ nĩ aingĩ na iguaga nĩ ng'ondu na ng'ondu ci nyingĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ithima nĩ bangĩre ithima nĩ icoreirwo mũrimũ ũrĩa ũrenda kũhandwo mwaga kũrũgama nĩ mũgwetha ciana cianyu cia tũhĩĩ mũciage nĩ mũgwetha ciana cianyu cia airĩtu mũciage na ndiraria ta ndĩ bũrũri wa ũgeni ndĩraria maũndũ mũkuona mũhingũrĩtie maitho mũkũigua mbugĩrĩrio nginya nĩ andũ mahaicĩte nyũmba igũrũ makiuga mbu makĩũria kũrĩhĩrio Bwana asifiwe sana haleluya ndĩmũrona ta harĩ ũndũ ũngĩ ndatigia nĩ wamba wanyita macio wanyita atĩa tareke ngũcokerithie atĩ mwanyita atĩa athuri rũgamai ta athuri watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki
ti mundu wa kuheagwo ngima hau na nyani ukaheana uhoro wothe kana ukaria nginya uria gutari. Atumia mwatua gutuika atumia tuikai atumia ngatha biu nigetha mutoranie bara iria rikuo. Githe ndiaria githe ndiaria na uhoro wi riera-ini ugucoka gukirwo. Thiria maundu macio megukinyanira ri twambirie gwitwo Uhuru Park tukahoera ciana cia tuhi na cia tuiritu. Nie ndigo ihinda ria kuhoya ni ririku? Ihinda ria gwitana ri tondu wanake aitu na iritu aitu ni riri. Woi ciana citu ni igarurirwo ni ithire ikundi-ini nae ukai tuhoya hoi Ngai. Oi mbembe cia muico ri ugai iria cikagirio nguku nigetha nyitwe thinjwo ri ititeitha ucirutaga kaiga ngio-ini irio ngi. Bwana asifiwe sana. Ihinda ria kuhanda mithingi ya mahoya ni riri. Hari mutumia umwe woimite Kayole na agiuka agitukora guku na tutiakorogete hindi ni tene. Ukakijuria tanjira atiriri tondu ndageria guthima ri ndina kuerewa wa ndina kunyita ndinanyita wega. Kimuri ukwendaga atia ndungata ngwenda kumenya atiriri John Githiri no ni munabii ni bishop ni pastor ni apostle kana ni kiraini yaku yo tungata ikoragwo iririku ngikuria megukwirite ngoragwo ha nigetha munyitukie wega ndikuga. Bwana asifiwe sana. Karia yaku ndiri ndwira ndeithia naguo no guikara thi gwaku na guthikiriria kiugo kia Ngai ni kuri ndu kureka atia. Bwana asifiwe sana. Na andu a Ngai muikare mwikiriga mutegutaukika wabici iria muri o tungata na tutige gwitia nacio tondu kuu nikuo turaninirwo. Nie ndi murutani wa kiugo, nie ndi muheani wa kiugo, nie ndi mwarimu wa kiugo. Ukanyitwo karakara kira ona wamenya area yaku kira. Bwana asifiwe sana. Ngai we uiguaga tha tondu niwe uguritie no kwanonia maundu maria mahithe maria marabangirwo makanitha maku. Thara kigongona giki gia Theophilus nigikuhonokia andu aingi tondu ni ngurega maundu maria marathugundwo. Ningukararia na ningugaca na matienginyira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Murimu muru uyu urahariririo wa kuhagaigia andu meciria wa guthukia andu meciria ndugutukinyirira. Nituratwarana andu a Ngai twi hamwe tori ucio muriganete ni uraigua ni wandika handu ibuku-ini akwira atia ni andika angi moiga mandika ngoro ni thina waku no umenye kingoro gitihotana niki kiu kieragwo kingoro gitihotanaga gikuo nakio gitiri uhoro no kiri uno. Bwana asifiwe sana. Nituratwarana andu a Ngai twira-ini ya kaigana kamurakiuga na guoya mutikiuga na hinya ni mugwanja ni undu umwe na 7 ndudeigua mumariga 7 angi mugwanja ndahota gukorwo ringi tutiri hamwe. Haleluya. Ngai witu ni Ngai. Maandiko ma Ngai maroiga atiriri no kururire laini iyo yothe ya gatandatu tondu ucio indo nyingi iria merimeire ona iria meigeire mithithu ni magacikua macitware murimo uria ungi wa karui karia kemite hugururu-ini ciako. Thigino yaku ni ukumioya umitware igongona-ini itagiriire. Maciaro ma migunda yaku ni ukumoya uthii ukarahure ngomi namo.
ng'ondu ciaku cia rũũri nĩ ũgũciruta, cia rũũru nĩ ũgũciruta, ũthiĩ ũkarute magongona mataragocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Indo nyingĩ iria mwĩrĩmĩire nĩ ibataranĩtie na nĩ ibangĩirwo. Bwana asifiwe sana. Indo nyingĩ iria mwĩkĩte atĩa? Andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. Mwĩna thayũ? Haleluya. Ta kururĩra raini ĩyo ya mũgwanja, no kururĩra wega no mĩmake. Tondũ ng'ondu cia rũũru rwaku nĩ irerirĩrio nĩ ahoi mĩhianano. Nĩ ũkũgeria kũrutĩrwo wĩra mũritũ wa kũrutũrũrwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha ũtwarĩre andũ mbũri marĩe maikarĩte thĩ. No kanitha tuoka twetia sadaka na twetia icunjĩ cia 10 gũtuĩkaga nĩ ũtunyani, nĩ brain washwo. Ta rĩu kwanja ona ũmũthĩ no ngũigua ngenda kũmwĩtia kanyamu, ngũigua ngamisi na we mũtihonokete we thagathaga gakĩrĩa we. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. No ũgĩtwara ng'ondu ndũroneka tarĩ kũ brain. Hallelujah. Ũkĩrwo thiĩ ũkarĩhe gathirĩ gacu ũguo ndũroneka tarĩ kũ brain. Kamũtwarĩte andũ aya Mwathani tondũ hau mũtiroiga Ngai. Kanitha Mwathani arogocwo. Nĩ mũhonokete. Jesu nĩ Mwathani. Indo iria mwĩrĩmĩire tigai gũciroria magongona-inĩ ma Ngai ng'eni. Thigino yanyu tigai kũmĩroria magongona-inĩ ma Ngai ĩtoĩyo. Bwana asifiwe sana. Mũtikae gũkĩmaka mũno. Haleluya. Atĩ mwĩ harĩa handũ ha kũnyitana moko harĩa kahema-inĩ harĩa ngugĩte. Athuri rũgamai. Na anake rũgamai narua. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tokai hande muone. Athuri ikana kwĩragwo atumia ngũria mũ Fata athuri mwembere goria mwiraga ndiki imwe othagia ndiki na ndiguo muri andu a bata athuri mwembere. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathi harĩa hema-inĩ mũthiaga gwĩka atĩa? Mwambaga gwĩka atĩa? Ndahoya yũrĩa mũhoyaga. Eni nĩ ihinda rĩa athuri kũhoya. Eni na ndũgetigĩre nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa ndĩrenda. Tuthiĩ na mbere, tuthiĩ mbere ya Ngai, andũ a Ngai, nĩgetha twambĩrĩrie mũcemanio.
Amen. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Mwathani na utheri waku mwega undogorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya undogorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndioikana nĩ wega kũhoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie ma. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩndoraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwakia niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa na kwende mũno. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndioikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie ma. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩndoraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwakia niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa na kwende mũno. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie
wega umenyithagie ona riu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakia niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno. Bwana asifiwe sana. Kanitha nĩ mũigua ũrĩa athuri mahoyaga, mũtikĩrore na gũkũ athuri ndĩmwĩre. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio indo nyingĩ iria merĩmĩire ona iria meigĩire mũthithũ nĩ magacikua macitware mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa karũĩ karĩa ke mĩtĩ hũgũrũrũ-inĩ ciako. Ndũkoe mũtumia waku ũmũtware ciama-inĩ. Ndũkoe mũtumia waku ũmũneane moko-inĩ ma aiti thakame. Tondũ nĩ kĩndũ gĩaku kĩa bata arutĩrwo magongona matagĩrĩire. Ndũgetware na magũrũ maku. Ndũgetware na magũrũ maku woyo kuwe indo iria wĩrĩmĩire na iria wĩigĩire mũthithũ wendie nyũmba yaku. Tũmũcitware harĩa ũguo karũĩ-inĩ. Ũtware mũtumia waku karũĩ-inĩ. Ũtware mwarĩ guo karũĩ-inĩ nĩ tondũ wa magongona marĩa mararutwo. Niĩ ndamũkanĩria kĩgongona-inĩ mũtigeke atĩa. Na thigino yaku tiga kũmĩhokera ũhoi wa mĩhianano. Nĩ ndikũgiria mũrĩe mbũri na ũkaitũrĩre kanitha-inĩ. Ta rĩu ũngĩrehe kabũri tũkũrĩa wega na tũke alafu na tũkahoere. Mwathani arogocwo. Kandũ ũngĩhota kũrĩra kanitha-inĩ. Ũcioke na kĩero, ũcioke na mbaru, na nĩ njũke na kachumbari tondũ nĩko ke raithi. Tondũ ahunjia ti aruti mũno. Mwathani arogocwo. Na tũrĩe na tũhũne na tũke. Na Ngai witũ akorwo arĩ okay. Nĩ mwaigua. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ mũgũcerwo nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao. Nĩ arĩa mũkũranĩire nao. Nĩ arĩa mũrutaga wĩra nao nĩ mekũmũcema. Mwathani arogocwo. Na nĩ inyuĩ mũngĩkorwo mũrĩ a mbere kũnyitĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ inyuĩ mũngĩkorwo mũrĩ a mbere kwendia kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Waigua kwĩ mbũri irarĩo mĩciĩ na waigua nĩ ũrenda kũruta ndehera. Niĩ ũira wa ma ndigũkũbĩrwo, nyanya na gĩtũngũrũ nĩ ngũgũra. Bwana asifiwe sana. Na ngũhe ha gũika handũ ũtheri-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ũngĩ menyererai atumia anyu ta kĩndũ kĩa bata. Menyerera mũciĩ waku tondũ Saitani nĩehĩtĩire atumia na nĩ arũme maramaneana. Nĩ inyuĩ mũrendia atumia anyu ti andũ angĩ arĩa makĩrĩ nao na arĩa megũkĩgĩa thutha ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũmenyerere mũno. Kahama karĩa mũtiũrĩtio nĩ mũndũ gũka na gathagiri mũgekĩra tũmakara na tũmakara no ndĩmũhe mũheherie kanyamaha. No tũrũĩ-inĩ tũtũ tiganai. Ngurumo-inĩ ici tiganai. Nĩ mũraigua. Bwana asifiwe sana. Tarĩu mbũri tũrareherwo ira gũkũ na Pastor Lucy. Ĩrathire kũ? Gũkũ? Ndĩgakiume gũkũ. Menengere athuri aya mamĩrĩe. Mwathani arogocwo. No mũtigaitĩre thakame gũkũ mũthi mũthĩnjĩre gwa Kariũki. Yũke gũkũ ĩ nyama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yũke gũkũ ĩ karĩei kai kwĩna kĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio indo nyingĩ iria mwĩrĩmĩire ona iria mwĩigĩire mũthithũ tigai gũcikua mũcitware mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa karũĩ karĩa ke mĩtĩ hũgũrũrũ-inĩ ciako. Magongona makũrutirwo mũtitũ tiganai. Kei marutwo mũthenya barigici andũ makĩonagĩra ta ikarai thĩ na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩhũre rũhĩ rwega angĩkorwo nĩ ndĩroiga ũndũ.
Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe. Ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, maimbũrage Mwathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Amen. Amen. Atumia rũgamai. Mũgwĩciragia nĩ mũhonokete mũno. Mũgwĩciragia mũrĩega mũno. Haleluya. Githĩ tũtirĩ ndũgũ? Githĩ mũtikĩrĩ atumia a kĩgongona? Gĩa na hinya ũme atĩ ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũiga wa gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Kana ndĩrenda tũine kĩbungo gĩkĩ. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, rũhiũ yume muoyo. Reke tũcokere rĩngĩ. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Ugana ma mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũria thakame ya mũndũ ũcio, ĩtete no tũrĩka. Haleluya. Amen. Atumia mũtigete no tũrĩka, na mũtikarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra kĩ? Ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra kĩ? Ndũrĩ na wonje wĩnaguo ũhana ũguo ũhana. Ndũrĩ na wathe wĩnaguo ũhana ũguo, kana wĩnaguo. Ngugana ma mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũria thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete no tũrĩka. Ũngĩthiĩ kũgurarĩra karũĩ-inĩ gaka, niĩ ndingĩũrio thakame. Ũngĩthiĩ kũgurarĩra ngurumo-inĩ ici, niĩ ndingĩũrio thakame. Ngugana ma mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete no tũrĩka. Mũthenya no tukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ, matikana mũhenie. Ugana ma mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũria thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete no tũrĩka. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Ndĩmwaigua mũndũ mũgĩ no ngakĩrĩ mĩhere ya ũhoro, inyuĩ no ngamũkĩrĩ irimũ. Githĩ mũtirĩ andũ ogĩ mamũrĩtwo nĩ Ngai, nĩkĩ mũretĩkia na nganja andũ a Ngai? No menye tũrorete mweri wa December, naguo maũndũ maingĩ ma tũrũĩ-inĩ monekaga.
Ngai arotute. Hallelujah. Nguga nama muthenya umuthi Mũndũ akĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete no tũrĩka. muthenya no tukudi Ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na Ngai ũrwo nĩ kĩeha. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa rũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndiũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũyũyũme mwayo. Raini ya mũgwanja ĩroiga atĩrĩrĩ, o mũrũgamĩte. Tondũ ũcio indo nyingĩ iria merĩmĩire ona iria meigĩire mũthithũ nĩ magacikua, macitware mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa karũĩ karĩa ke mĩtĩ hũgũrũrũ-inĩ ciako. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũiguĩrĩra tha. Ũtonga ũcio wa mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai, na nĩ ũtonga mũnene ũikarĩte ũmenyereire mĩaka ĩrĩa yothe ũikarĩte, matukũ marĩa mothe ũikarĩte, ti hĩndĩ woneka wĩna wathe. Ndũrĩ na wathe. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkoe ũtonga ũyũ, hekarũ ĩno ya Ngai, ũtware harĩa kĩ karũĩ-inĩ karĩa ke mĩtĩ hũgũrũrũ-inĩ. Ũgũkua wĩ wiki, to niĩ nĩ ngwamũrĩte, na nyamũrĩte mũndũ mũgi, nyamũrĩte mũndũ ũĩkaine nginya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩkĩo ngũhakĩire maguta kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Atumia nĩ mwaigua, mũtigĩikare thĩ na mũkĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Kũrĩ hĩndĩ igoka mũririkane kiugo gĩkĩ kĩa Isaia 15, na ndũkanetĩkĩre gũkĩririkana wĩ hatĩka-inĩ kana wĩ ruo-inĩ. Kĩririkanage nĩ tondũ wa gĩkeno gĩa kũmenya nĩ ũkũrĩtwo ruo-inĩ, nĩ ũkũrĩtwo kĩrĩro-inĩ, nĩ ũkũrĩtwo mbugĩrĩrio-inĩ, na nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũgakĩririkana wĩ ruo-inĩ, no ũkĩririkana wĩ ruo-inĩ ũrũmĩrĩire ta ndegwa yathiĩ gwĩka atĩa, na ndiũĩ nĩyo yeka atĩa. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩndenda kũrĩkia, kĩrĩro kĩu nĩ gĩtheete gĩgakinya mĩhaka-inĩ yothe ya Moabi, na kwanũka kwao gũgathea gũgakinya Egilaimu, na gũgakinya Obili Elimu. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue raini ya kenda nĩgetha tũrĩkie. Maĩ mothe ma Dimoni nĩ maiyũrĩtwo nĩ thakame, tondũ wa karũĩ karĩa andũ marathiĩ kũrutĩrwo kĩ? Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Nĩ maiyũrĩtwo nĩ kĩ? Nĩ maiyũrĩtwo nĩ kĩ? Ona kuo kũu Dimoni nĩ ngakũrehithia maũndũ mangĩ tarĩ mũrũthi ũkũguthũkĩra Moabi ũrĩa wothe ũkahonoka, na ũguthũkĩre matigari mothe ma andũ a bũrũri ũcio. Tuĩka matigari bũrũri-inĩ ũyũ nĩgetha wĩrathimirwo nĩ Ngai. Mũtumia tuĩka matigari, mũthuri tuĩka matigari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Gĩkĩ ti kĩhunjio gĩa kũria kana kwĩ mũndũ kwenda kũhonoka. Ona ũngiumĩra kũhonoka no ndigu kayuma samoni ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. No hangĩgĩkorwo nĩ harĩ tondũ nĩ Jesũ witũ ũhonokanagia rĩ, na mwene rĩmbwe gũkũ rĩ, gũkũ kwa Jesũ witũ, gũkũ kwa mwendwa wakwa nĩ ndikoima, gũkũ kwa Jesũ witũ kwega kwega, gũkũ kwa mwendwa wakwa nĩ ndikoima. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Ndio hari mundu wi monyoraga uguo koiga ni ngutuite matua ma kwenda kuhonoka nduri muhingiri no ni nyumo urutani-ini wa ruo uria uthugunditwo uria kurero uria kubangitwo na ndukorie ndiramenyeire ki ndi ndimukanagia tero cio muriganite ni tukanagio kanua. Bwana asifiwe sana. Roho uria tutungataga ni mutheru na ni aguragia maundu maria mahithe na ni atharaga andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nimukuhotha hihi umuthi mutikihothe mutirehe sadaka haha nitakire na thina ni wira wakwa ndaruta na ndongerera ungi gukorwo wi wao rehe iyo na itari bahasa rehe ikoja ndenda kuna kire murahotha umuthi no menya turete Christmas naguo kwina maundu maingi. Bwana asifiwe sana. Rehei sadaka cianyu icunje cianyu cia 10 na murute muiyuritwo na maguta ma gikeno o tukigocaga Ngai. Kendo kia goro tarayo amaure na goni Ngai obi wa the Jesu akiambata nigira ithayo amanda mutigera ria takionwo ni mundu ithayo ria wama Jehova Sharamu cia umete kirima-ini nowe ithayo ria wama Jehova Sharamu cia umete kirima-ini nowe ngwenda. Ndanagia na arata aingĩ makĩoneka manjĩtaga marĩtwa maingĩ makonania akĩria nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩna kĩndũ gĩakwa mũndũ wa Ngai reke ngũĩanĩre thayũ rĩa ma Jehova Sharamu ũcio umĩte kĩrĩma-inĩ nowe ngwenda thayũ rĩa ma Jehova Sharamu ũcio umĩte kĩrĩma-inĩ nowe ngwenda. Ndanagia na arata aingĩ nĩmakĩoneka manjĩtaga marĩtwa maingĩ makonania makĩria nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩna kĩndũ gĩakwa mũndũ wa Ngai reke ngũĩanĩre thayũ rĩa wama Jehova Sharamu ũcio umĩte kĩrĩma-inĩ nowe thayũ rĩa wama Jehova Sharamu ũcio umĩte kĩrĩma-inĩ thayũ rĩa wama Jehova Sharamu ũcio umĩte kĩrĩma-inĩ nowe ngwenda. Bwana asifiwe sana. Ngai tondu wa ũtugi waku we niwe waraga metha ũyarĩ imeho. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa metha ĩno watwarĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 15 na watũtarĩria na twaigua na twanyita ũrĩa ũkwendaga tũnyite. Ndathĩrĩria ndungata ici ciaku arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, ndamathĩrĩria Roho Mũtheru nĩgetha mataũrĩre thĩinĩ mũno manyite na mataũkwo. Gũtirĩ ona ũmwe ũkũra tiga wagwĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Reke gĩtharĩ andũ aingĩ kuma ũgwati-inĩ tondũ Ngai we nĩwe twendete
we nĩwe tũkwambararia na nĩwe tũgũtũgĩria. Ndahitha athuri a kĩgongona gĩkĩ matikae gũkinyĩrwo matwarwo kĩanda-inĩ kana karũĩ-inĩ magarũrwo meciria. Ndũkareke moe ũtonga wao mauneane kũrĩ ahoi mĩhianano. Ona mĩthithũ yao ya bata ndũkareke mamĩendie nĩ tondũ wa magongona matarĩ na kĩguni. Ndũkareke thigino yao itangĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndanengerana atumia a kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku. Ndũkareke marũmĩrĩre ta ndegwa. Ndũkareke mũrĩithi ũrĩ tha. Indo nyingĩ iria merĩmĩire ituĩke cia kũhurunjũka. Indo nyingĩ iria meyetheire macikue macitware magongona-inĩ matagĩrĩire. Ndũkareke Mwathani. Reke Ngai kĩgongona kĩama wĩgocithie na atumia a kĩgongona gĩkĩ, na wĩgocithie na athuri a kĩgongona gĩkĩ, wĩgocithie na anake na airĩtu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai wĩonanie. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa wĩra waku. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa thayũ, ona nĩ tondũ wa gĩkeno. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndeneana moko-inĩ maku Ngai. Ũndũ ũrĩa ngũhota kwaria ũiguĩke, ndeithia hote kwaria na ũiguĩke, nĩgetha thare rũrĩrĩ, ona thare kĩgongona gĩaku, na thare andũ aku bũrũri-inĩ. Mbugĩrĩrio nĩ nyingĩ ĩrĩa yugĩtwo, mũkayo nĩ mũingĩ ũrĩa ũiguĩkĩte, no tuoiga we wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maruta marĩa ndungata ici ciaku irutĩte. Angĩ nĩ maruta indo ciao thimũ-inĩ ciakwa, ona maruta indo ciao paybill namba-inĩ. Angĩ nĩ merehera kĩgongona-inĩ. Jehova marathimĩre wĩra wa moko mao. Mahotanĩre nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa ũtugi waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Bwana asifiwe sana. Rĩu niĩ ndĩrenda kwamba gũikara haha thĩ, twambe tũcokerie pastor witũ nĩgetha tũmenyithie maũndũ marĩa matigarĩrĩire, na angĩkorwo kũrĩ ageni amahe ndagĩka ĩmwe ĩmwe, na Ngai witũ no egwĩka ũndũ. Karibu Pastor Lucy. Thengiũ, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Twahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, twetĩkia Ngai wĩ hamwe na ithuĩ, wĩ hamwe na ndungata yaku Mwathani, ũrĩa erirĩirie gũkinyia ndũmĩrĩri ĩno tũturi tuothe twa thĩ, ũromũhingĩria ũguo Mwathani. Hitha mwĩrĩ wake, hitha indo ciake, mũhithĩre arĩa aciarĩte, tũhithe ithuothe kĩgongona kĩama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Hallelujah. Jesũ akumio. Ihinda rĩrĩ ngwenda gwĩta mũndũ ũtarĩ waingĩra thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai hĩndĩ ĩngĩ, oe guoko gwake na igũrũ. Hallelujah. Ũrai rũhĩ. Kinyithia makinya maku ũke haha mbere, ũtwĩre kũrĩa umĩte, na Ngai nĩ egũgwĩka wega. Ageni aitũ karibuni, mũndũ ũtarĩ waingĩra thĩinĩ wa kĩgongona hĩndĩ ĩngĩ, karibu sana. Nĩ ngenete mũno nĩ tondũ nĩ njiguĩte gũka nyũmba ya baba gwĩ bata. Ngai arogocwo. Nĩ tondũ ũrĩa wĩhokaga Ngai ndatuĩkaga wa kũra nĩ athamakaga rĩngĩ. Ngai arogocwo. Ndutaga wĩra gũkũ kwa ndungata ĩno ĩtagwo Kariũki. Ngai arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ mũmũĩ Kariũki kũrĩa kwĩna mbata nyingĩ. Ngai arogocwo. Kũu nĩkuo ndutaga wĩra. Niĩ ndiramera ndigũcoka gũthiĩ na kũu mũthiaga. He kanitha ũrangenirie na nĩ ngũcoka kũnyitana na andũ acio. Ngai arogocwo. Nĩ tondũ Ngai augaga nĩwe wĩroragĩra. Hallelujah.
niwe wiroragira kuria gutari njira agatua njira. Ngai arogocwo. We wihokete mwathani ri tondu na kundiari no ndirathia ndi muhonoki. Ngai arogocwo. No ndiramenya ati ni kaba kwihitha thakame-ini ya Jesu nigetha ugaturani hamwe nawe. Ni ni nyendete kuina ndiukana nigukuhingica ndaina rwimbo rumu ati mwathani waku ajakaniria tawa nyumitwa thutha ni ndumane Baba iberesi eruhu iana maiga kuria thuci yakwa ichatara Baba ini ndakuoya aundekie murai Baba gikinya kuria makome ini ngoro ini yakwa yage Datoria mau avanyu na gemoru kauga ane waru ira para yari ava amakiane magiguetigi avaona kwako magauti utirio saba aukiretewa Gutirio rumbia kiretewa ava ejagete guoya nikumenya ava ninumirire jaberi urume. Mwathani arogocwo. Tugucoka kunyitania na inyue na Ngai aromurathima. Amen. Ndunatwira ritwa. Ritwa riakwa njitagwo Saruthi Mwangi. Na Ngai aromurathima. Amen. Karibu sana. Ngai akurathime na agwike wega. Athuri no turaingĩha. Haleluya. Haleluya. Ngai akurathime muno na agwike maundu mega. Twarikia ndukainuke. Nĩũkwaranĩria na athuri magĩgũkaribishe thĩinĩ wa nyũmba ya baba. Haleluya. Haleluya. Mũtigĩũkĩre itũkĩrathimane. Atĩ rwĩmbo rwa athuri. Ĩikare ithe atĩ hena rwĩmbo rwa athuri na teens. Teens meko. Teens magĩtagwo magĩũka. Ndĩmũririkanie ũhoro wa Sunday. Nĩ kĩgoco. Kwĩna mweri 3 monthly prayer. Tũige ũndũ ũcio mahoya-inĩ makĩria. Nyũmba ya Ngai ndĩhingagwo o mũthenya. Wenda gũka gũthaithanĩrĩra wĩra wa Ngai karibu sana. Friday nĩ gũkorwo na mahoya ma athuri hwaĩ-inĩ. Thursday nĩ gũkoragwo na ngwatanĩro. Karibuni sana. Mweri 20 kwĩ Friday kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya rũcinĩ nĩ twetĩirwo nĩ our Archbishop Ndĩa. Haleluya. Na athuri nĩ arathime tondũ Ndĩa yao yagĩkinyĩrĩra. Nguonaga Njũgũna agĩka Kariũki tũrathĩnja thaa ici. Haleluya. Niĩ ngagĩkena tondũ ndakora athuri. Ndĩ mũthuri ngarũgama. Ndakora atumia. Ndakora ciana. Koguo harĩa mbũri hothe rĩrĩagĩra. Na kĩamũro gĩa Pastor Mwai mweri 14 na twĩbange tondũ gĩgũkũ. Haleluya. Na ciana o ikĩbangaga
thitima mutikariganirwo nĩ thitima. George nĩ egũka athuri marĩkia kũina. Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Lamek, and in front of you it's the Philistines ready to present a song. Spirit leads me where my trust is without border. Let me walk upon the waters wherever you call me. Take me deeper where my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit leads me where my trust is without border. Let me walk upon the waters wherever you will call me. Take me deeper where my feet could ever wander, and my faith could be made stronger in the presence of my Savior. So I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace, where I am yours and you are mine. The Spirit leads me where my trust is without border. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper where my feet could ever wander, and my faith could be made stronger in the presence of my Savior. Spirit leads me where my trust is without border. Let me walk upon the waters wherever you will call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith could be made stronger in the presence of my Savior. Spirit leads me where my trust is without border. Let me walk upon the waters wherever you will call me. Take me deeper where my feet could ever wander, and my faith could be made stronger in the presence of my Savior. Your love is kind, your love is patience. You fill my heart with so much peace and joy. You're amazing. You make my heart feel brand new. You're amazing. You make my life feel brand new. Jesus, you love me too much, oh.
excess love. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love. Thank you. Athuri mutigioke. Marugira Jesu, marugira Jesu, Jesu ayo niahotaga, maiga niahotaga, maiga niahotaga, maiga taga mabararia Jesu, mabararia Jesu, mabararia Jesu, mabararia Jesu, maiga nikihoti, maiga nikihoti. Maigan nikihoti, maigan aiti maigan niahotaga, maigan niahotaga, maigan niahotaga, maigan taga maigan ni muiguatha, maigan ni muiguatha, maigan ni muiguatha, gaiga maigan ni muhoti, maigan ni muhoti, maigan ni muhoti. Thank you. Togocai nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake. Nĩ rwĩmbo cioguũrio namba 69 na tũbange raini njega tũtige gũcokania na hau. Thank you. Nĩngũririkana ciĩranĩro ciaku iria werandĩire na arĩa marĩ mbere, mathĩna mangĩũka ng'aragu ĩingĩhe, nĩnjũĩ ndũgama ndũgatiga gakunyonaga mathĩna ndĩ bũrũri wa thĩ, ngeciria mathĩ ndigane na thĩna no ndaririkana mathĩna monirwo arĩa marĩ mbere marĩ rũgendo-inĩ monire mathĩna matangĩgera, nĩ mũndũ wĩ thĩna ũtamwe na Ngai, nĩkĩo ngũcũthĩrĩria ona ndona thĩna, tondũ nĩ thĩna ngũiagena ndanina rũgendo nginya mũciĩ mwega, na nyonaga nĩguo magathira, ngaheo gĩkeno umbo nguo njerũ, ndũrekenaga mĩndĩ arĩa marigĩtwo nĩ gũikara wega marĩ bũrũri nĩrĩo makamaka marĩre maithori matarĩ na kĩndũ, Jesũ mwendwa ũithũra nĩ ũndũ wake nikenai oihoyai arĩa aũgĩ mũthiage ũgĩ, tondũ nduma ĩkuona ũru nĩ mũingĩ, rũciaro rwa wendo thiage na nĩ mũtigetigĩre mathĩna kana mũtigĩre ũgĩ wa Saitani, gĩtũmi mũrĩa maningĩ nĩ wa goro, nĩ mwananirio na Mwathani wanyu, nĩkĩo mũhoyaga bũrũri ũyũ, ithe wa mwatha akamũthikĩrĩria, ndingĩaga gũkena akorwo mahoya marĩa niĩ igũrũ nĩngũcokia ngatho ngoro ĩkenete, ngiugaga nĩ wega Mwathani, nĩ wega mahoya makinye, nĩ wega
menya irumwe nawe niguririkana ciũra ciaku iria weranĩire narĩa marĩ mbere mathĩna angĩũka ng'aragu wĩigĩe nĩ njũĩ igama ndũgatiga wakunyonaga mathĩna ndĩ bũrũri ingĩciria kuma igane na mĩthĩno ndariri kana mathĩna monirwo nĩ arĩa marĩ rũgendo-inĩ monire mathĩna matangĩgereka nĩ mũndũ wĩ thĩna ũtamwe na Ngai nĩkĩo ngũmĩrĩria ona ndona thĩna tondũ nĩ rwa thĩna thiage na thĩna ndanina rũgendo nginya mũciĩ mwega mathĩna nyonaga nĩguo magae kana ugo duwa jero dorani nega gineginya amede aramari to nego ikara vega bare orio nera maka bare rama ori matare na kedo jesu madai odakonata odo akeni kenai iya ya mwena ogo mogiage oge tadodu aekuona orude moitwe osiarara da mogiage eda motiye tigere madena made kana mwetigere oge wasaitani getomimo reamani gemoreagoro dewa anirio na mwathani wanyumbe kyamoheaga bũrũri-inĩ ithe wa mwathani akamũthikĩrĩria ingĩaga gũkena korwo mahoya kane igũrũ nĩ gũcokia ngatho ngoro ĩkenete yumaga nĩ wega mwathani nĩ wega mahoya makinye nĩ wega ndamenya tũrĩrwo nawe nĩ gũcokia ngatho ngoro ĩkenete ngiuga nĩ wega mwathani nĩ wega ndahoya mahoya makinye nĩ wega ndamenya tũrĩrwo mwenao. Thank you. Ngai amũrathime kidogo. Ngai amũrathime athuri nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria gũtungata Ngai. O toguo twerwo tũikare twĩna ũgĩ tũthiage na ũgĩ. Mwathani agocwo na mũtigetigĩre mathĩna ma thĩ ĩno gĩtũmi mũrĩ agoro nĩ mwahananirio na mwathani wanyu Jesũ. Koguo nĩ ingĩenda kũhoya wĩ mũthuri ndũkaga ngwatanĩro ya athuri nĩ tũkaga Friday tũkarara gũkũ tũkĩhoya hamwe na atumia arĩa mokaga na we mũthuri na ndũrĩ watema itemi. Koguo mĩtego no mĩingĩ na kũu kũngĩ nja. Mwathani agocwo. Mĩtego no mĩingĩ na kũu tha. Ũka tũtungate Ngai nĩgetha twatungata Ngai nakĩo kĩheo nĩ muoyo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũtikorwo na maũndũ maingĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria harĩa twaragĩrĩria o cia Jesũ ũrĩa tũgũtungata kĩgongona kĩa Ngai. Koguo we wĩtigagĩra tũtiaragia ũhoro wa biacara cia kĩ kana kĩ twaragia o ndeto cia Ngai. Ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ mũke tũtungate Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Pastor Lucy ndũkĩarie kiugo tondũ wa athuri. Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru gũkindĩra o ũrĩa ndungata yaku yaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. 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 Rathimoi reke itũkĩre na igũrũ tũrathimane. Haleluya. Tũkĩre na igũrũ tũrathimane. Tũrathime Archbishop John Gethire na Bishop Rachel Wangari. Nĩtũkĩrire ithuothe.
Bishop John Gethire na Bishop Recho Wangari, Jehova ro mũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova ro tũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova ro mũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Tũrathimane. Tũrathime kĩgongona kĩa Ngai. Tũrathimane, rathima mũndũ, rathĩra mũndũ maũndũ mega. Kĩgongona gĩa Theophilus Church Jatha-inĩ, Jehova ro kũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova ro tũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova ro gũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tũrathimane. Tũrathime Theophilus online members. Tũrathimane, rathima mũndũ, rathĩra mũndũ maũndũ mega. Theophilus online members, Jehova ro mũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova ro tũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova ro mũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Jehova ro mũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova ro tũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova ro mũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Caria mũrata mũrathĩre maũndũ mega. Rathĩra mũndũ maũndũ mega. Tũrathimane, rathima mũndũ, rathĩra mũndũ maũndũ mega. Na kũmenyagĩrĩre. Jehova ro tũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova ro gũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen, amen, amen. Amen. Jehova ro kũrathima Amen. na kũmenyagĩrĩre. Amen. Atũma ũthiũ wake ũkwarĩre Amen. na gũkinyagĩrie wega wake. Amen. Jehova ro gũtirĩra gĩthithi gĩake Amen. na atũme ũgĩage na thayũ. Amen, amen, amen. Tũrathimanĩrio hamwe ithuothe. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tũrore ciana citũ hĩndĩ ĩrĩa ci holiday. Tũrore tũirĩtu twitũ. Haleluya. Atumia tũrore ciana. Tũrore tũhĩĩ twitũ. Haleluya. Nĩ tũrore ciana citũ. Na nĩ kũrĩ twana tũheirwo njanjo. Koguo ĩkwambagio ũmũthĩ nginya thikũ ciho na nĩ mokire maherwo gũkũ. Na nĩ kũrĩ twega tũkũnjĩraga tada mimi nilipewa jana. Koguo Ngai amũrathime mbũgu andũke na mwĩke wega. Tũririkanane tũhoyanĩre na kwĩna gĩkombe gĩa cai mbere-inĩ itũ. Ngai arokĩrathima kĩagĩrĩre mĩĩrĩ itũ. Tũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ tũkĩnyua na tũkĩrĩa kĩrwagĩrĩra mĩĩrĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen. Mwathani agocwo. Kwenda rĩu tũgĩcire cia mũciĩ. Kwĩragwo cia mũciĩ tikĩ. Ngwenda tũkĩhorerio kamera nĩgetha tũkĩaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ na tũkĩmenye na kũrĩa tũrorete ona kũrĩa tumĩte nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Thengio njokere o rĩngĩ ũguo Pastor Lucy oiga
aria matakoretwo mena itambaya mamuone. Mwathani agocwo. Ngakena nĩ ũndũ wa kũmuona na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ gũkorwo nĩ atũhete kĩheo kĩa muoyo. Mwathani agocwo. Nĩ aingĩ mangĩenda gũkorwo me gĩikaro-inĩ gĩkĩ, no nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte haha na harĩa matihotete gũkorwo makinyĩte. Rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ithuĩ twĩna ũndũ wa kwĩrahĩra Ngai witũ. Mwathani agocwo. Ndikwenda kũmũnogia kana njoe ihinda rĩanyu inene ngwaria o ndagĩka igĩrĩ ithiĩte mũno igĩrĩ. Mwathani waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Mwathani waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũthiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũthiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũthiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũthiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Na nĩ mũkoretwo mũgĩtũhe matũ manyu na mũgathikĩrĩria ona mũkoya ikinya rĩa gũtũhotithia gũkinya hau mbere. Nĩ tumĩte haraya na rĩu ngwenda gũtangathĩra kanitha atĩ thitima itũ rũgĩtema makĩtaĩkwo, maina na ihenya mũtingĩhũgũre. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, maina na ihenya mũtingĩhũgũre. Umai mwĩthare, mũthiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũthiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, Ngai akĩra Loti, wĩna andũ a mĩgũkũ, gathonia kunarataku meremethare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ a mĩgũkũ, gathonia kunarataku meremethare. Umai mwĩthare, mũthiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũthiũke twĩthare, tũcokanĩrie kwa ndagĩka nini ũrĩa tũgwĩka nĩgetha kabirũ gaka kehere na tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ tũrenda rĩa gwĩkĩra tokeni, na nĩgetha tokeni twaririe atĩ tokeni tũtiĩthimagĩrwo, tokeni tũtiĩkuonaga mũndũ wa Kenya Power tũtoĩ rĩngĩ kũrĩa umĩte. Mwathani agocwo. Rĩu tokeni nĩ gũkorwo ĩnjega harĩ ithuĩ, gĩtũmi nĩ tũrĩhota kũmĩkora. Mwathani agocwo. Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũthiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũthiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, Loti nĩerahire erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũrirwo. Loti nĩerahire erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũrirwo. Umai mwĩthare, mũthiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũthiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ũrĩa thiaga kũrĩha mũthenya wa Friday athiĩ arĩhe na atũkĩre na fomu ya kũ-apply token. Kana hau nĩ atĩ andũ a Ngai mũkwenda tũcirie atĩ mũndũ ethũkie aigue kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, muge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo,
tugarũrũkaga umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai twĩthare umai twĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai twĩthare umai twĩthare mũtioke twĩthare tondũ he wĩra wĩtĩre itũ ũngĩrũngĩrĩria gũkũ thĩ ndio kaũndũ tũrenda twĩke gũkũ thĩ he kaũndũ tũrenda twĩke gũkũ igũrũ he kaũndũ tũrenda twĩke na rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tũkĩhoya kĩrĩa Ngai egũtũhe kĩmwe nĩ gĩa gũka kanitha na kĩngĩ gĩgĩthĩ gĩtikĩrĩ gitũ ithuĩ tũkĩera ũhoro wa ibuku rĩa ni Maraki 3:10 nĩguo rĩu githĩ gũtiaheo thiri ya kũhingũra ndirica cia igũrũ nayo Agalatia 6:7 ĩgatwĩra atĩa atĩ kĩrĩa gĩothe ũhanda nĩkĩo weka atĩa ũkagetha nĩtũkwenda na rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ mũthuri wĩ haha nyendete ti Mr. Kahũra ta tũteithie tũgwĩka atĩa